ore unduria ukumakayo kinyire tahindi adugata yangai ayufu no engai we mushokereria we wina uhoti wa gwika maundu mothe mufango wakundo gigiririo ngai turathime turikabe ngai turathime turikabe Onaga, onakoria kurikumono, onako one wateirona ogethiko wehinya. You are recoverable. Natono when weka imushokereria, chokereria hemeya igwete. Gai dondeka, korea nyunange to, gai deha. Shesheni hakuhe nawe uri muturathi ukurite urorete na iguru nikuo muri waitimo nukuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana.
kore hindi ongiurwo ninya ta uyu kwithitie ithe tete mwihoko no ukiri muoyo menya hari gitumi warigai uture we kumari umbiro ihaga ikiumo ndugakwe ngoro witire ithe ndwegeirwo ngami aririri ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendene ngomi we wagutherema wana we menya we mutoria ndukana kwengoro nongiukirorarire nigukiaga utariukia noririkane ati rithuaga na nduma rikarathana utheri wa Ngai ihaga ikiumo tiga gukwa ngoro witire ithe ndwegeirwo ngami ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangirwo ndungitoria tuyumiririe tutwikanie tuyumiririe tutwikanie tuyumiririe tutwikanie tuyumiririe tutwikanie kama timoe nonie nangai na nyarari cia mumbi nonie kuri thayo ithe ndwegeirwo ngami ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangirwo ndungitoria nä rwä mbo rwa kwame regina nä njå kwä ra må thenya tå gwä kuma tå kä nyihia hwaä profesa karibu sana Thank you. tamba å cenjerio maikrofoni ä yo tondå rä tondå gwä kaga å guo kwä na andå marutaga wä ra wa kå haragania maå ndå metagwo gä konyore na kamonde na wakarä ndä na Jomwanya thira icio ciake nä tå ratigire tondå akorire å ho wake nä å kinyä te gwakwa ndä rakora mwanake wakwa wä tagwo aci ena tå nyå waku ta imagine atiriri Jomwanya agithukitie brand na njira nene aguthekagia guku agacoka akarehe tunyuru gwaku arathi ndio no aritie nake aramenya turageririo rugiri ni uhoro ucio ni horo actually ni njikitie kuga nyumba 10 etuirie atiriri turorura gwaku ndakwa tuhingire na tondu turi gwa chifu tukenete muno kai ekuhana kagwa ngoro ngui ciake ciaria ciukaga gwiteithiria kwa mami muci ene prof karibu sana professor Peter Mureo uri okuo nye ndiri okuo jamba hena mwanake ndenda guteithia witagwo macaria Simon tukao nake uko ko admin ndamuria atiriri Simon riu ni ngwenda ucoke cukuru wi tondu na tora unyua thakame twacemania ukahiha uge ni ngwenda uthio hero uge kuria kwagiriire na riu tondu kuria the University of Nairobi hege grade tutoyaga ri nurona maratathi make no ajika riu reke ngoi tukare maratathi make tucionora riu ndona kuria ngumuherithiria
kumuherithiria maratathi ii ndimurie muthuri wakinyitie ku ii na niguo degree ya mbere athomeire ku ona kira gwika ngamuhe namba yakwa tondu ndikwenda aconoke ndiho ndikimwire ni ndigirwe nda guthambia kana maratathi makinyana nduyo na ndindi ni okire guthambiria Nairobi ni arathambirie no ni mundu mugitone na ahire degree igire cia masters ya KU no choke umwe na ndigwita mwana eke ngutume mundu kuna honorable ndindi nyoro mwire atiriri oke tukere ka kimuri ndwe ni ndage na ni ndibati gutinda ngithi na gutinda ngimwita ni ndi mwarimu wake ri ndage akunjigua acoka PhD kurehero haha acoka PhD umuguithi unit imwe ucio ndangigwa ona kono nyende ni mugia karema oge ucio ndurona tumirite kiharu nginya Samu Atandi munene wa budget committee na Juneti Maraima Migori guthi kurora CDF ingiruta wira ndakwira marathi muranga kiharu ni horo munene muno ino karibu sana Professor Peter Muriu ndero wakinya no ageithio ni King'ang'a University na mundu muru ukoragwo ari very active etagwo mheshimiwa John Kagucia ni mheshimiwa mubunge wa Mukurweini ni aratuthikiriria ni akwirwo one ngeithi ciake ndacia mukira Professor Peter Professor Mwenja Ndagitari Stephen Gashie Ndagitari David Kafata mheshimiwa wa Ndeto na ndiramenya niki we mheshimiwa Joyfrey wa Ndeto kai wakirakari ona ndaragia King'ang'a ndiramenya niki atiriri turakiugire ni uri huraga wita vice chancellor no agire kuhura andu penalty magikira muno he muthuri witagwo Ndagitari Peter Mbae uyu rugamaga na Ikuru thina wa Ndagitari wa Peter Mbae aturaga emurakaru na ndonire ta koragwo acuritie ruthario ngingo kongigicuria ruthario ngingo no rakare turi by the way na only na ngocia they are not even more than 10 implantologists amagego implants bururi uyu witu ti Kenya Africa King'ang'a ina Ndagitari Gakonyo thini wa King'ang'a University twina mundu witagwo twina resources twina Ndagitari no ni thibitari yake yanereirwo muno itagwo Ndagitari Kinuthia Njenga ni akoragwo thini wa university ino Ndagitari Kinuthia Njenga no ngamumennya wa kuria Gatundu no thina ni ati ndamuri ndiguthie tondu enda kunyinamania one mwago agithima prostate atiriri one mwago ai kuinamania imagine ihi Ndagitari ndangikuira undu rege kirega atia ta imagine ati Ndagitari tondu ndamuragia atiriri kwina ithimi cia thakame cionania ni batie kuinamania meka PSA tondu aiko PSA ndironania thina ri urenda kunyinamania niguo niki riu kuguo twina bara ngani hari mwago twina bara ne muno ndamuria atiriri ureke undume ngo riu ndenda guthie kuri Professor Mugai Professor Mugai apa Hiro Medical Center tondu cio ntafava kana murwanyi no mura maituria mathomana akio next month yanjirire ngathi Professor Mugai riu ndaheo report ri ngatwarira Ndagitari Kinuthia ndimwire thikiriria wika ithimi cio ingi ciothe no ri ithiri ici ni cia Mugai koguo ni ndukanyinamania haba Hiro na ni andu ingi muno tungenda kurecognize Professor Peter Kagwanja no twende kurecognize Dr. Mike Mushiri by the way acio ithi matikire King'ang'a University Dr. Mike Mushiri ni expert wa computer ICT nyamu yake ni hindi yarikia doctorate ya computer science maundu macio na ICT twina muthuri murata witu mwendo witu Gige Ngugi ucio akorwo thina program cia Citizen ni turi muthuri witagwo Engineer Moses wa Karanja no ngamumenya ari oho kwina Njathi wa Kabui ekuria gwa Donald Trump ni twacokie turaingiria mundu ari PS witagwo Irungu wa Nyakera
Are group thiini wa university ya King'ang'a na kirite ki ndari araria ni mundu mungi nigetha riri ni kwaro mundu ambaga gathia gathoma arenda kuya revo ini no menye riri rules of engagement twina muthuri tako Professor Karanja Kabare athomithagia kule Joy KUAT iyo cio ni turiga kwapia nake guku gwa Citizen. Twina Professor Ngugi wa Kamau akoragwo USIU. Yes. Twina Dr. Purity Gina o munene wa commission ya gender. Yes. Ye. Twina Dr. Gitoga Samuel Nora is our youngest doctor. Na now biologist. Twina ST Wainaina RGM family. ST ri tuko tu alumni a university mwenake na no twina the University of Birmingham kuria Ngeretha. Ni no arikitie ni agaderio primary. Ningi twina riri wakiri wa homo wa Gikonyo. Twina ni munene wa Gen Z kuri mundu ingi recommend gwitagwo George Waciuri wa Optiven. Ni akiendagia ithaka na ni akiendagia andu a King'ang'a na ni arari horo wa stable coins. Ni horo wa stable coins na actually ona ndeto icio muno irario ni ndagitari David Kavata wiriga gutuma Singapore ndia mutumite na concept igiri na ni ui M-Pesa ni mararikirie gwikanirira kirore na UAE ni undu wa stable coin nigetha mahote gutambia to niyo mena infrastructure nene thiini wa Africa. Niwega kwira andu atete une makagia muno maceria Simon tondu akorwo guku thiini wa admin tondu stable coin irabakwo ni dola nikio iratuika ni njega. Twina Patrick Bataru athomithagia horo gi sustainable development kura KU. Twina wakiri Mathenge Gujua Mathenge is a Gen Z wakiri agicoka agikura agikiria miaka 35 ngakiruga mukiro ucio. Twina ndagitari wa dawa ukienda ndagitari yothe ni muthuri witagwo Daniel Macharia Kanini. Ugicoka uthie twina ningi wakiri Rehab Mwathi. He muthuri ukoragwo ari principal kuria Gicugu thiini wa TVET. Kundu guku ni tukoragwo twina manager umwe wa bengi region ya kuma Kajiado uthie Kambari yothe kuria nginya kwi Konza etagwo Karuga ni manager kuria KCB bank. Twi one of aria moyo horogi AI na ni areka gucia PhD etagwo Betty wa Mwaura akiriude tukiri na wakiri John Kagucia. Twina uria muikariri giti wa kungania mbeca cia bururi cia igoti etagwo Governor Nderitu wa Mure. Of course twina ndagitari Stephen Gachi. Twina muthuri gwitagwo George Kiptaram. Yes. Is an expert in edutech. Yes. Twina muthuri witagwo Wabugu tutaga nake wira guku. Frank Wabugu acoka githie ho geitiganite. Twina Esther wa Mayo ucio nake ni neurodivergent inclusion consultant. Twina ndagitari Bugwa Mugai uyo atuthomithagia kirira inororo ya Kenyatta. Ugithie uguo ni ukukora andu aya ni aingi muno. Dr. Dan Irungu. Dr. Dan Irungu nake athomithagia kuri Amref University. Wagui Kamuhu nake athomithia mundu maingi nutrition kuri Kenyatta University. Niguo wade utawa wira Safaricom atanathia maundu matiganite na Professor Peter Muriu na nadu ingi muno hena nginya Professor Gateve. Nake Gateve wira wake no akunyuguta rockets utawa wira na Pentagon. Do I see riu ri no igua ndakomakia university gwitwo King'ang'a ri gutire university igana ta thiini wa Africa andu acio the wagweta nyambe nditamburukie njuge njitwo Professor Peter Muriu na ngoragwo University ya Nairobi ndi professor wa finance na economics ni maundu makoni mathabu na maundu makoni ucumi na ngeithie andu aitu me kuria Karatu aria maratwirorera na ngeithie andu akuria kwanyu Gakanga Kameada gwitagwo Kameada Gakanga tondu kwina miti ya mianda miti ya gwitagwo Kameada.
na njoke ngeithia andũ aitũ me harĩa kuri na harĩ mũndũ ũratwĩrorerai na etagwo James Mũkũi na nĩ wa kũrĩa Kurotoni na njĩra andũ a Kurotoni rĩ Kurotoni ũgĩthiĩ Kenyatta Road acio rĩ me live on air makwĩroreire na harĩ ũndũ ũngĩ nĩarũmeka nĩ atumia nĩarũmereke ngwĩre harĩ ũndũ ũngĩ anjĩra itarenda ndiganĩrwo James Mũkũi nĩ manager wa New KCC na njĩra ngwĩre we na Mike Njenga ena mbũri me yanyu no rĩrĩ muge rĩrĩa mũrenda kũmĩrĩa ũmwĩre kĩndũ oro kĩmwe tu ndina thĩna wa iria wĩna thĩna wa iria turanyuaga arĩa mũkũrũ-inĩ ndĩire distributor agĩtiga ũmwĩre tu niĩ nĩ ndĩrĩhaga we nĩ ũrĩrĩhaga no naniĩ andue kĩonereria ngari yake icici ĩkarũgama nja gwakwa ĩkabokorwo iria rĩgoka hũthĩre ngatuĩka invoiced ona harĩa angĩenda kũigua rĩ nĩ hau auga nĩ ũrĩrĩhaga ona rĩa mũkũrũ-inĩ ndĩire kwa mũthuri wĩtagwo Mũtahi-rĩ ndĩkũmũcaria etagwo mũhĩka wa Mũtahi we mũthuri chairman wa mũkũrũ-inĩ ndĩire wĩtagwo mwĩrĩ ũcio nĩ wamweheria rĩu ĩndũ arĩ MP by the way arĩ mbere arĩ nĩkĩo wonaga ngĩcokeria kagucio tondũ mũhĩka Mũtahi arĩ mũmbunge mũkũrũ-inĩ nĩ ndamũĩ Kabandũ no mũrata wakwa Rafael Kabandũ wa Kabandũ na ningĩ ona mũthuri wĩtagwo Mũtahi wa Kagwe koguo kagucio gwĩ gũkũru mũno nĩkĩo wonaga ngĩmwĩra ũrĩa ndĩmwĩraga Kĩng'ang'a na kagucia nĩendaga mũgakena mwĩ hamwe kagucia kĩtĩũguo mũgĩkenanĩrĩra mũno macoka rĩrĩa twarĩkia cukuru kĩndũ thutha wa mĩaka 10 mena ndĩndĩ mathoma tũrĩkĩtie gũthũkũ mwamahũra mũno no rĩu thĩna nĩ ũndũ wa itĩ ciao magakorwo matarĩ na gĩtĩo na ithuĩ rĩu koguo ti andũ matikenetie rika haiya matiramuhe gĩtĩo ĩni ta rĩu wakiri-rĩ ũrĩa wa graduate na ndĩmĩtwo-rĩ akĩrĩ ũgũraga cai na indo iria cia kũhũthĩra ndangĩkĩgũrĩrwo nĩ the seniors no rĩu gũtigĩtuĩka anake matonga marĩa makaga gĩtĩo na athuri matikwagĩra nĩ ndagũtũma ũmere mahe anake na nĩkĩama nĩ ngũkinyia na rĩu gũkũra ndũmĩte wĩra mambatha-rĩ wiki nyuma nĩ riboti ndĩramĩona metha-inĩ nĩ gũkinya metha-inĩ yaku gũtanakĩa nĩgetha ndũgakĩae gũkĩhũra mũcarica njuge nĩ tũrakenire mũno nĩ ũndũ wa ciana ici citũ cirekire kĩgerio gĩkĩ ya form 4 kairĩtu gaka ka my brother karetwo message by the way ũthondeke iruga kau no gĩa tũgakũngũĩra ithe tuwega mbũri ĩkomere ndara atĩrĩrĩ na we ũinũkie mwena ũrĩa no mũrũ anyũkwa ĩtuo ciarĩte mwana ĩni tũkamũhe mwena ũrĩa ĩkomaga naruo nĩguo akarĩa nĩguo ndũĩ ĩkomaga mwena ũrĩa ĩkomaga ĩkĩgucagia ikambĩ kĩu no kĩo gĩteo tũngĩka nĩkĩo tũngĩka na noguo twekire by the way na rĩrĩ na mwanake wa Peter has a platform ya marketplace thĩinĩ wa Africa ĩtagwo GoBeba noguo twekire na mũriũ tũgĩthiĩ harĩa tũkĩhurũka na tũkĩaria nake na mwanake ũcio nakeni mũno akiuga haiya koguo baba nĩ arĩ arata kairĩtu wa ka my brother karagĩire kĩkwanja karagĩire A 84 points ĩtikuga ke namba ĩmwe Kenya kathomaga cukuru ũrĩkũ Loreto High School Limuru akĩrĩ okarĩ namba ĩmwe Loreto High School nona Jeff Mugaithera atwarire mwarĩira Loreto ndũkĩmwĩre rĩu nĩ araceteirwo standards ndũĩkĩra tũgwĩka rĩ Muga behave rĩ nĩ ngũmũconnect nĩguo maria na kairĩtu no arehe mũrangano gatagatĩ-inĩ aga kũbehave ndĩmũte arehe mũrangano na harĩ kĩmwana kĩa my cousin kĩrekire na kĩo mang'u kĩmwana gĩkĩ-rĩ gĩgwĩtwo Joda wa Njehia wa Kamau-rĩ ithe Savia Kamau no wa baba mũkũrũ nĩ kĩa harĩa kuri nakĩo kĩrarũma Mang'u High School o ndũgamu nĩ ũhoro mũnene kĩrarĩ na hinya ndũgamu na ithatũ cia A-. No yagĩkwa average ĩgoka ndũgamu ithe ciana icio citũ itigĩtũkenetie wa mbere mũthenya ũrĩa ũgũthondeka rĩ ngwĩciria Kĩng'ang'a kĩna capacity ya kũrehe ndomba ti thenge ndomba
iriena tuciaririe na o uria twikaga tumathukire kindu na riu ri uhoro utuma naguo mucemanio muthenya ri utanathie umenye turathikiririo ri o ndaikoro imwe na ninjui Gordon uragethio ni muthuri wetagwo DK Karanja ni muini na DK no wa introduce ha uhoro ingi Ndova Ndova imwe enayo ina kilo 120 imwe ndurume egero ratiri ikagutha kilo 120 life weight ti tatha yo ni life weight 120 kilos na by the way na tutofa ri ndungirarira ono watu chelima negenda gukwati akabatira na mbia atemati na bithi ndakwira gwenda demonie muthenya mune ngeta DK totaru gikoina tutofa tuciaritwo tunari turi ni kindu 15,000 turi tuna ni 60 na mundu arihe acoke eterere karikie gutwairia akoina 15 kugu gikoina tunari ni 60 ni mwana uri kutangitwara nginya ara ni ugutwara riu gwenda niguo tutonye thinu wa debate itu amuthiri ni urathikiririo ni athuri me haha na ni gwenda uthikiririe no ni atu one Nderi Tumurithi gavana wa kuria Laikipia tondu niwe mungani wa igoti niwe thakayo KRA ni arenda kuigwa ndeto iria tukuri andu acio othe tukuhura muricha Zakenothia andu acio othe twagweta king'ang'a ni maraguthikiriria Zakenothia ni ngwiraga ari murutwo wakwa wa ushumi maundu ma ushumi au ni hega andu othe ndagweta ni maraguthikiriria umenye we muthikiririe ri no athikiririo ni PS Alex washi wa thitima na ni ageretie last mile gutambia thitima mundu ajira geithia muthuri ucio tukenaga ririo kainoro wacoka wageithio ni PS wa defense Mariru mumenyere ukandakaria tondu Mariru ni ngamwitia ibaro niwe ukoragwo akugitirite ni muno mugirehe ithero no ibaro na nduri wangunyira hau no gukira na ningi wa gatatu etagwo Mary Muthoni ucio ni wa public health ucio tutiakire nake kuria the gri wacemania nake wa muico ri aretwo Kimotho fantastic Kimotho no irrigation ciona kana PS na guthikiriria ma PS acio me mutandao-ini ni metereire tuhure ici cia budget tondu ni njui ni mari gukora handu hana ni undu wa githomo riu ri tutanatonya thini wa debate ri he kaundu ndatinda ngirumirira na umuthi kuma na presidential tour kuria mwena wa Samburu na Laikipia kune ndahirwo wiro ni turona Jeff Munga ni karaga akiupdateaga ni maundu mariku mabata tungira andu na ni njui Gordon ya kirora maundu maya umuthi the fifth disbursement ya 103.9 million business startup ya Nyota umuthi milioni 103 turuma kenda ni heirwo ciana citu muigana wa 459 young entrepreneurs kuma Samburu, Isiolo, Laikipia and Marsabit. Of course gukira mwe maundu matiganite okuria makiuma wacoka kwarugurio construction of Romuruti Modern Market Laikipia County eukoro iki accommodate traders 750 ria muico ni ati muigana wa ciringi milioni 260 investment ya kwandika andu mawira kuongerera biashara opportunities maundu maya mothe in total thoko 14 ni igukorwo igiakwo thiini wa Laikipia County na maundu ma ndakorwo ngikimenyithio ni muthuri murata wako witagwo ndagitari Patrick Mariro no PS defense toni akiuma kuo of course ukuma na tongoria no maundu agithi na mbe tukiraga president akiuma kuo deputy president uma kuo na tongoria na tukera andu atiriri kuria muraigwa kwina ciringi mutarari hari vi mugani yuthi mwaru mu apply ini tondu na mwako apply ta ici ni 50,000 kwi muthenya ndigwita
tura ni ciringi 50,000 ingikate cingikate no hau tuka congratulate iyo yuma visit ntwaitire cianyire na kuria kuki na ndacokia ngatho muno muthuri TPS ndagitari Patrick Mario toni akimenyeria maundu ma mothe maria magitinda kuria mwena wa Nyau wa Laikipia na nindi gutwara handu ha muthuri mwata wakwa Gurumuruti town ungihituka ugithii uguo turathie kuria kwa na Laikipia State Lodge he muthuri mwata wakwa urugaga nyama ekahia kaundu ni egucina tore ujinagira riria uthinjagira no yage ukinya tere urathinjire ri nduyo ikiria professor na ndigukendo kinunde irathi no kira gwikaga nete the economy ri gudera gwa ya Rumuruti one day ni horanagia ciringi milioni 200 kuma mekirirwo ramihiria marehaga mburi muthuri akendia ndoba akendia ki ng'ombe na ki agekera kindu 200,000 akanengera maitu 20 kana igana wanake agatigwo na cingi akauga riu thikiririai nie njitagwo ng'ani andu acio ndona ni marahota kuhorania mbia riu ri maundu maya ri tondu I think kwena hindi ndigwita twike nyamũ itagwo social enterprise yes ndonia muthuri turigainie nake kuria matura-ini ena nguku igana no nguku itene irekagia matumbi mbeca icio cia economy cia gicagi ndu andu maticiikagira mathabu wega na no wiyuria andu acio macavaivaga atia na mari oho riu ndirathakire tondu we mwene tara mathabu itumbi ria kienyeji ni ciringi 20 itumbi ni kipagu ena nguku igana no muthenya ri irekagia ite nguku irarekia ni ite 20 no ko itire itie no rukari wa kuigana mutina matandatu muthenya muthuri ucio ri ena ng'ombe ithatu ni atigagirira igire na irakamwo ya gatatu angikorwo ina muruke koguo nendagia kilo either 30 or 45 akagurwo na 50 kauro na 50 icio ni mbeca agendio na minimum lita 30 na 50 ri ni mutena matano haya no turathi koguo muthenya umwe ri riu ena miti 3 na igana mundu ucio ndacemania na ndeitu wa murithi na ni arima itikio koraga kundu kukura tofucha ri tondu icio itakire nenge igoti riu ri icio gucenjia kinya 1,000 itiko ungicihura na riri tahura maita ungicihura na thiku 30 ri mundu ucio ena 93 na ndanonana na ndiritu wa murithi 93 ri na mundu ucio ena subsistence farming ri kindu araruta mugunda gya kuria ri na ndarari ha rent ri mundu ucio thida na tubeca twega muno ini riu ri ngugwitiire maundu matiganite professor guciga mana mangi haho muthenya ri mucemanio tuma naguo nawe ri na professor Isufu ri na no ni project ira turahirwo ni ERC ya guthie West Africa mabũrũri manana ma West Africa ri tugeke uthuthuria wa Interbank ucio niguo project area ngakorwo ni imwe ya uguo tureka na project iyo nikenetie ma professor ala mayo mucemani ucio muthenya ii na makenire ni uria we no tauku wa maundu ma mapengi na niguo twakiaragiria haha wiki thiru na ngwiciria ni mahotire guthuthuria na makeigua ni uhinyitie riu asante we muhinyu wa gutwarwo West Africa mabũrũri manana uthiurore uhoro wa liquidity ya Interbank ya mapengi macio na nega project ukurihwo na dollars ni ERC ithe nduona riu ni wakira gikiro riu governor ri muragio uhoro wa kurima mainafu maridi ugakimuria kana hari undu ngimuteithiriria na kure muhatiririku na njorogera yake akiendia buruti maguta na ninga ndio na dollar uradire na dollar ndege ri hagwo mbere kana stable coin na kuria ri tondu ri thia na business class ri urikoraga ukiamukirwo airport ni Machis cars no gagitwarwo mekawa turada kuria Uganda yeni tore nyamukagirwo Uganda washuka kote divori
tondu menye Cote d'Ivoire wa mbere ni ku headquarters ya African Development Bank thini wa mabũrũri macio manana ri mabũrũri merĩ ri ni middle ni lower middle income Senegal na Cote d'Ivoire mabũrũri macio ni kumorura ni ukumamenya Deke. Tajira tereri. Samare ya mucemani cio tuma naguo. Tondu nigura muturi akinjetha no nginyagia tungiakirikia. Haya muturi ndakumenya kira kiragiria wa mukire thimu. Nduge mukiriro wi mucemanio haire guo. Tondu ndikora kuheo disco. Findings tondu tukoragia horo wigie ki interbank indi tondu ni urari horo wigie interbank ni ki urari horo wakio urari horo wa riri fegi cikaga guo na ni twaririe wiki muthiru na tutiahinyirie tondu no twaririe nginya horo wa Kensonia ino irokire bururi uyu riu niguo mafegi marabase interest rates gombo na rabire kuruta ira December na mundu wina runi rukuru ri rukwambia gutarwo na mweri wa iri ni kuga atiriri fegi no iwaiga mbeca yoya igakombithia wauga ni depositors money depositors money ri fegi ndiri bia ciayo ndiri no building yehinguraga no kugo not a supermarket eni not a China Square yes okay riu tondu uigaga mbeca ciko inetwo ngiri ungicirokera fegi korwo ina thina wa liquidity ri ndiri nacio ri fegi ni ikomba gwi fegi ingi iyo niyo itagwo interbank lending na niri tutari mafegi maria assume KCB yes na Equity na Family ona ici ciita ya 3 NCBA ona CDN ino ita ona CDN ino haha ita ya 3 tondu icio wagweta no ici tier 1 so there is tower 1 ni na gwita gigi utuma makomba ni kuga atiriri hari fegi itari na thina wa liquidity ni kuga atiriri fegi ina mbeca cia kuhorania na njira ino ndui fegi no ikioe depositors mbeca andu moka kuiga ri na maruni ineane na njira nene muno gukorwo utiri kindu giatigara nawe tondu uigaga mbeca ri na we muhuri wa biashara ri ungikiga mbeca umuthi na rucio cibatare no tondu renda kunenehia biashara wathie ri fegi ona ndingienda umenye ndiri nacio tondu ungiandika thiini wa social media ati wathi fegi yaku wakora gutiri andu mangiroka kwara line yothe marute bia ku makiwa yo ni kugweragwa na niyo iragwo na githungu riri panic withdrawals yes kahinda kangikinya ta kau ri fegi tengagira gwi central bank fegi ya nene thiini wa bururi gukomba yo ndio itagwo overnight lending iduna no maundu ma no ahinyire maundu ma uhinyitie kuhinya kuma wacoka overnight lending na niyo itagwo central bank as a lender of the last resort ate mageria muriu ne uga inywe njoherai murigo wakwa ni njoherai murigo na matiri makwera muthuri turokere rucio eni makahura central bank ona matiri tiro ucio mahura thimu hindi iyo mahura thimu central bank ri no iciko wayo through electronically wira guikara haria weterere no kahe kwaja do very we corporate bank ni ndukwirwo nyuage kahua riu ri central bank ikawaya mbeca icio ya waya ikawaya na ni riri interest rate no riu ri tondu mbeca icio cirihagwo no cietwo overnight lending niki tondu irihagwo na mathaa 24 haya ugikomba central bank irihagwo na mathaa 24 tikiretwo overnight lending riu fegi ciikaga uwe kamenya atiri reke ngombe kwi fegi ingi tondu fegi ingi ri ndugwitio no tuku ni kuhe ihinda ni ukuhe ihinda riu iyo niyo itagwo interbank borrowing na ni ri interest rate yayo itagwo interbank interest rate riu fegi hĩndĩ cirakombanĩra muno ri ni kugia na liquidity fegi tiri na thina wa liquidity yes na riu uri igatuika vibrant market ithoko nene haya mabũrũri mara matongu muno ri ucio ti undu ko wi thina Africa ri mabũrũri ma West Africa ri he fegi tambite muno kuma na kuria Morocco
nicio cihurite West Africa. East Africa naguo ũkoraga bengi iria itambĩte rĩ nĩ cia kuma Kenya. Yes. Ũgakora bengi iria yumĩte nja rĩ nja ya Kenya na no ya Africa rĩ nĩ ta Ecobank ya kuma Togo, nĩ ta Access ya kuma Nigeria, na nĩ ta Absa kuma South Africa. Kana rĩrĩ Stanbic ĩyo nĩtwo nĩ Standard ya South Africa. From South Africa. Rĩu rĩ West Africa rĩ Interbank rĩ ti vibrant uguo muno. Rĩu tikio tũragĩthiĩ mũcemanio ũcio wa ũmũthĩ rĩ tondũ tũkĩrĩ nginya he mbeca cia gwĩka ũthuthuria rĩ ĩtikio tũragĩthiĩ kũrora ya West Africa rĩ mabũrũri macio rĩ ĩrarega gũkorwo vibrant na nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha mabũrũri macio rĩ ũndũ ũyũ hinye na ũkinyanĩre. Tajate professor. No tũratũmĩte Professor Victor Morinde. Kĩng'ang'a nĩ ĩramũtũmĩte Kĩng'ang'a kũrĩa acemania na Mahama. Ni president wa Ghana. Nĩkĩ mareka? Rĩu matirakĩrora atĩrĩrĩ president Mahama rĩ nowe wa approach think tank ya IRC akĩenda kwĩrwo atĩrĩrĩ na no akaũtũra IRC nĩkĩ? Africa Economic Research Consortium nĩ ũthuthuria torĩa tũrĩ Kipra Kenya na nĩ tũrĩ Kemuri na nĩ tũrĩ Kari cio thuthuria no ĩno ya IRC rĩ ĩgakorwo nĩ ya mabũrũri 54 ĩrũgamĩire Africa ng'ima. Rĩu mũthuri ũyũ president rĩ tondũ nĩ arenda kũhingũra rural areas na gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩ nĩ arenda gũteithio na ũũgĩ kĩrĩa ũrĩa angĩhota kũhingũra rural areas kũhote kũgĩa na kũrehagĩra andũ arĩa maikara rural areas mbeca ũrĩa China yekire. Rĩu tikio Kĩng'ang'a aragĩtũmĩte mũthuri ũcio na nĩ ũnjĩrire atĩ ndĩmwĩre riboti ikorwo mande metha-inĩ wabici gwaku wabici niĩ nĩ ngũmũkinyĩria ũmwĩre Professor Victor Morinde na nĩ wega kuga Professor Victor Morinde nĩ Ugandan gũciarwo but a Briton nĩ Mũngeretha gũikara tondũ na mĩaka 39 gũikara Ngeretha. Thank you. Tukwamba wikiri hani twina Professor Peter Moreu tugicoke tukurora uhoro igie budget statement tondu twatigaria thirikari ino ekuo undu uria munene muno ni kumenya by June mwaka ri wakorwo githira ni tugathomerwo budget hindi yo budget statement ne game ya githurano marikie twamita budget policy making statement financial year 2026-2027 tukuthie tugayanie tuthie nginya June tucoke tuge irwe gigathomo kuna kindu gitagwo teretumagano treasury itagwo ata monetary policy ikoragwo riki monetary policy ri iyo ni ya bengi nene central bank ikoragwo riri uhoro wa ku manage money supply na interest rates uguo ni kuga riri mbeca iria irorura bururi na njoherera cia gukombithia no ni kuri fiscal policy iyo nayo niyo ya treasury fiscal policy ni urogoti no tumiri wa mbeca wa thirika koguo tuna committee ya budget na ya finance ini igiri na tuna ruhonge rwa wa igoti KRA witagwo KRA maũndũ macio ndũngĩ maigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte ũhoro ĩgĩmainie nĩwonire nĩ ngũtũmĩire document ye hau iyo ya kũrĩa kuma treasury tũkuga key themes and pillars fiscal consolidation better implementation ririkana ĩno yarĩ continued core pillars agriculture ngũcia professor warwa hau transformation MSME economy housing and settlement healthcare and digital superhighway udugeto gukorwo tukirora ni ati the economic objectives wa mbere ni ku reduce cost of living, eradicating hunger, job creation, expanding tax base and improving forex balances. Ewege Professor Dalwa ne ndona ni fiscal projections. Financial year 2026-2027 revenue are projected to into 5.0% to 3,487 billion including grants. Expenditure projected to
increased by 8.4%, 8.7% to 4.641.9 billion. Assumptions here to real GDP growth ni 5.3%, inflation nearing 9%, revenue rise 17.7%, GDP expenditure contained by 21.5% of GDP. Nituko kutukiro implementation kwa kilogitako medium term fiscal framework supporting better. Ewe gena ni co-prioritize ministries, departments and agencies within resource envelopes. Ugera kuthoma maundu maya tondu mati maundu tu na professor mako igirira. Tonya thiini wa the Kenya National Treasury of the National Treasury of Kenya official draft budget policy statement kana KPMG Kenya budget briefs. Maundu macio ndungi maigua kundu kungi otiga thiini wa tabarira ito ya gukera either kana twikure mwana wake muri kana tabarira ito ya Kenya twikirie tu professor ambia kude tumae niguo tukorwo kira tu atutekithuru kuma haha guthii nginya June guthii nginya githurano kuhana atia na tondu ciana ni imwe ikihingite ire ikire cukuru na kuria kungi by the way mwarimu principal maka wona manda guthikiria igura maheka ready as long as matirehia tondu ni moigwa maundu maria turaria mundu ukiri ona ndake kumakia stablecoin maundu maria stablecoin dia dai no uhigite na ni urohiga na njira ya na ihenya gucoka thukuru ni kwega ningi ndakurire kira ya kuninira minogendo ya maira ma motuku no kuongera githomo ucio ni professor akwa tuikirie tugicokera kahinda gatari haraya tugicokereria uhoro egie budget policies statements 2026-2027 Israel boy Alem Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti ya mwovu na upende kuwa
mwenye haki. Ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, manapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua yangu maneno, ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Nawapenda. Mwambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Mwambieni wacha waone tuna mambo mengi ya upendo. Alitukuta tukigagaa dhambini, akatutoa, akatuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Ninajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku kuzijazo. Nawapenda. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye. Waambieni wajao, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukigagaa dhambini, malengo ya Mungu maundu macio ndungimigwo kundu kungi otiga thiini wa tabara itu ya ukera na tugikinyia riu hau ningi tutonya hari uhoro wigi ugihe muthuri wa nyandikira njira ati Chege akorwo kuria Pentagon kuria kwa DT Donald Trump. Haya twashidana nake Githweri, mwashidana nake Githweri. Mwathomithagio ni mwarimu Gaburieli mwatha wa Mbugua. Nozio no Githweri muno. Na Mr. Bogo. Na Bogo. Mr. Bogo atuheaga assignment ya mathabu magana mana weekend. Na Githweri mukerwo muthome kaburi bila msalaba. Tigo uguo ithu twathomire shetani mashetani. Mashetani. Negitwetaga Masai tukana Masai wetu kuchero tiaririkana na kisima cha Geningi. Negetagwo Shambara wa Nyama. Na concubine. Iyo bani no tharia. Ajo maundu mare riu ri ndenda tugukira tondu murimu ambiriria ri tukuda kwira andu atiriri ni mahitia muno muturaga mukugaga na mwitike ndi mwiri uguo gutiakagwo bara no niki tukiria na muthuri wetagwo Kuria wake mani aranjirire kamete yake na ni ciururaga thiini wa bururi kurora mawoni mandu mubunge nake waku akaneana project iria arenda niguo itugathie budgeted. Nikio retwo budget statement, policy statement. Riu kiuria ni atiriri we mubunge ucio waku ni atwarite maundu maria macio tindaga ukinegana na twina njega twaria andu atiriri undu tutageka necio mamurakaragia mwicie tukumuteithia kurakara to muri andu agima muthura ona mwehetaga muno mukira kumathura ona uno guo mureheta muno mweri 10 tuka yes good no riu mwina mweri 19 mundu ucio urariho mushara arute wira uria mwamwandikire riu professor this for academics no githomo turathomithia andu tondu hai kaundu ndakwirire ndekire uguo niguo utwanya hari maundu macio Degoto ngeura kiendoka haha tuko ndaikara thiri ria ndagitari SK arathikiriria nona ta kuri ru ndiroiga ngwirago ri mwita rimwe haha tunanire njungu
no kugera kuga atiriri kana engineer Moses Karanja kana muthuri murata wakwa muno etagwo Bashiri Mburu akoragwo hanu our finance director kana mwana engineer nonga mumenya kana mwana ketwa nake kirathi kimwe etagwo Evans Nyaka niwe commercial director niwe ndo mangiona ta de mundu mukigwirira tigo uguo coaches tumeta nake kien WW no MD na andu angi njemanagia nao guku aingĩ makaja tuguthikagiriria na andu acio nimahotire kundeithia muno kuga ati ugiuka ni ukubatie gwika utuiria hanini ndukoneka we mukigu na niwe riu iguru reke tuga niwe oraria ni ngari ire irima tondu ndurehaga teti marehe huhi na andu aitu ri mathina maria menda andu aitu kuria icagi grassroots ri mokite ni undu wa teti kureha huhi na kumahenagia bethe twandikirwo ni jo Muraya kusadikika kare okade riu ri tutware thino wa budget policy statement ri nyambenjeria andu aria othe maratuthikiriria na aria me haria gicagi ati to nginya tugeka budget twambiririe hau no menye to nginya tugeka budget ri hindira Gen-Z magũithirie budget ya 2024 ri bururi wekire atia bururi wacokire he budget ya 2023 niyo yathire na mbere kuringana na watho koguo twambe twire andu aitu atiriri to nginya tugeka budget na nigetha njuge guo ri watho wa VAT urorogotaga magoti wathi supermarket kana haria wagura kindu giothe ukerwo he igoti rito VAT ri watho ucio no mwaka wa 2013 na nducenjagia ona ria tureka budget nducenjagia kahinda-ini gaka ri turatumira budget iria yathomirwo mweri wa 6 mwaka muthiru budget iyo no andu aitu matiyo atiriri budget yarikia guthomwo ri yabagia gutumika mweri imwe mweri wa mugwanja na thutha wa mweri umwe ri budget ya mwaka uyu ngikambia no ungiuria andu aitu nginya kuria icagi ri megukwira budget ni ya mweri wa 6 na kono uririkane njamba ya wira ri tugikura ri andu ni mahitha mitu na andu metereire budget ira uke guthomwo mahaicie no riu katiba ka mwaka wa 2010 goka ri nikaugire budget riria bagia na andu muingi urekagwo urute maoni taru budget iyo hatukire ri riu ni mieri turatarethire kira twagire gukorwo tugiciria ri ni budget ino engi igathomwo mweri wa 6 no andu aitu matiui ati yambirie mweri 30 wenana na katiba yugaga atiriri thini wa mweri 30 wenana ri cabinet secretary wa twina keriu etagwo John Badi waziri wa fedha ni arutaga circular kana marua kwi wizara ciothe na maparastato makambuni ma thirikari na thirikari cia matura nicio cietagwo county government agaciira tambia ikuhariria budget ya mwaka tuthiete koguo horo wa budget ri ino igathomwo mweri wa 6 ri andu mamenye yambirie mweri 30 kurogotwo na gucokaniririo mweri 30 wenana mweri 15 wa iri ni mweri ututhiete niguo waziri ucio John Badi agirire kurehe bunge budget iri igathomwo mweri wa 6 koguo ni thiku turatara budget iyo igirirwo metha-ini kuria bunge katiba yacoke kauga atiriri budget policy statement ino yarehwo ni waziri kuria bunge ri yagire aririo ni bunge thiku 14 koguo mweri 28 wa iri ihatukio na andu aitu mathikiririe na mathikiririe wega ati budget ino riria kurehwo bunge mweri 15 mweri tuthiete ni magire kwambia kuruta maoni mao makonie budget ino na andu matiagirire gukarira mweri wa 6 mauga ni twahaicirio kina na mweri uyu wa iri matiroga kuruta maoni na haha niho mundu agire uria mubunge wake atiriri tondu riu budget ni rathie bunge ri ndagika ino turaria
orie mũmbunge wake amũhũrĩre thimũ amũrie tondũ rĩu budget nĩ ĩrathiĩ mbunge rĩ kĩndũ kĩna gũkũ gwitũ nĩ gĩgũkorwo thĩinĩ wa budget ĩyo. Budget ĩyo ĩkoragwo na kĩ? Budget ĩyo ĩkoragwo maũndũ ma ũrĩa thirikari ĩkũrogota mbeca nĩyo revenue. Budget ĩyo nĩ ĩkoragwo na ũrĩa thirikari ĩgũtũmĩra mbia. Budget ĩyo nĩ ĩkoragwo na ũrĩa thirikari ĩkũrĩha mathirĩ marĩa twĩ namo. Na katiba ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, mweri 30 wena rĩ, makadirio kana mahũthĩro marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa budget ĩyo rĩ, nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtirihwo mbunge. Na judiciary rĩ nĩ rũhonge rwa magoti, na rũhonge rwa mbunge nĩ magĩrĩire hĩndĩ ĩyo gũkorwo nao makĩneana mathabu mao marĩa magĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa budget. Kũrĩa nĩ kũrĩ kamĩtĩ igĩrĩ. He kamĩtĩ ya budget yatongoragio nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro, nehera rĩu ĩtongoragio nĩ Sam Atandi. Na kamĩtĩ ĩno rĩ, ndĩrĩ ũndũ ũngĩkaga tiga gũthondeka matũmĩro ma thirikari, na nĩmo twĩtaga na gĩthũngũ expenditure. Na nĩ macokanagĩrĩria bill ĩtagwo appropriations bill. Appropriations bill thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mahũthĩro rĩ, nĩyo ĩrĩcoka mweri wa 6 rĩ, ĩsainwo ta watho ĩtuĩke act. Appropriation rĩ, act ĩno rĩ, nĩ ya ũgai wa mbia. Atĩ inyuĩ mauga mwĩ thĩinĩ wa wizara ya ũrĩmi nĩ mwareheire mathabu maya, icio nĩcio mbeca iria mũragaĩrwo budget ĩno ĩroka. Inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa waziri ya gĩthomo nĩ mwarehire mahũthĩro marĩa mũngĩenda mekĩrwo thĩinĩ wa budget, ici nĩcio mbeca iria mbunge ya mũgaĩra. Kiugo to appropriate rĩ, nĩkĩo ĩretwo appropriations bill na appropriations act rĩ, na gĩkũyũ nĩ kuga ũgai wa mbia. Ta rĩu budget ĩno ĩrĩga kũhatũka rĩ, kwahatũkirio budget ya tiririoni 4.3. Macio nĩ mahũthĩro. Katiba ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, budget rĩrĩa ĩgathomwo mweri wa 6 rĩ, budget rĩ ĩthome mahũthĩro rĩ, nĩ ĩgacoka ĩgwete nacio mbeca cia gũtũmĩra rĩ cikuma kũna na kũna. Na nĩyo ũhoro wa kũrĩa mbeca ikuma rĩ, ũrũmbũyagio nĩ kamĩtĩ kangĩ ke mbunge getagwo ga finance. Kamĩtĩ ga finance rĩ, ndĩgĩtongoragio nĩ MP wa kũrĩa Molo, Kimani Kuria. Rĩu thĩna wĩ haha Kizungumuti, na haha nĩho ngwenda andũ aitũ mathikĩrĩrie. Watho ugaga atĩrĩrĩ, atĩ budget yathomwo rĩ, mahũthĩro rĩ, atĩ nayo finance bill rĩ, ĩna thikũ 90 mĩeri 3 ĩhatũkio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mahũthĩro nĩ masainirwo nĩ president matuĩka watho, Appropriations Act. Yes. Thikũ na ite thutha rĩ, kũngĩgĩa na inegene rĩa Gen Z rĩ, mauga ithuĩ tũtikwenda kũhũrwo magoti maya rĩ, na mahũthĩro kũrĩa nĩ matuĩkire watho rĩ, nĩ ũrona the mismatch? Ndona. Ithe ti kuga ambunge nĩ magĩrĩire gũikara thĩ, nĩkĩo ndindangiuga atĩrĩrĩ, tũrorage nĩ andũ arĩkũ tũracagũra tũgatũma mbunge, tondũ kũrĩ mangĩ nĩyo nginya budget ĩyo ĩ maremwo nĩ gũthoma gĩthũngũ kĩrĩa kĩho. Angĩ mauge nĩ ũgũthoma document ĩno ya page makĩria maigana, tondũ ambunge nĩ magĩrĩire maikare thĩ mauge atĩrĩrĩ, Appropriations Act rĩ, watho wa kũgaya mbeca rĩ, ũrĩa igũtũmĩka rĩ, nĩ wĩkwo hĩndĩ ĩmwe na watho ũyũ wa kũrogota magoti. Nĩgetha rĩrĩ, ambunge makiuga atĩrĩrĩ, gĩthomo tũrakĩhe bilioni 600, nake ũrũgamĩire kamĩtĩ ga kũrogota rĩ, Kuria haha kauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩhota kũrogota ici, tondũ mathabu ma KRA ma mwaka ũcio ũrathirire rĩ, KRA ĩrarogotire mbeca ici. Koguo rĩ, tanyihiai mahũthĩro. Na njuge na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ thĩna ũrĩa mũnene rĩ, ũkoragwo arĩ gũtũmĩra mbeca.
njuge atiriri tondu tutionete kiria gi thiini wa budget na tukuona mweri uyu ungiri mweri 15 wa iri gwete ati ona mbunge itu magithondekaga budget ni atia tungihota gwika tuongerere mapato tutekugutha mwananchi na makambuni na biashara igoti thiini wa budget no turathondeka ni atia twagire gwika tuhote kurogota mbeca nyingi no tutikae kuongerera igoti ona rimwe twina thina umwe na thina ni ukoragwo tukuite ta bathi tax avoidance ni kuga atiriri he biashara na hari andu mehagirira kuriha igoti point yake riri ni ati ni gukorwo na uici munene thiini wa thirikari koguo na mbeca cia rogotwo ri ciagire gutumwo mathukuru ci capitation ri cikaga to ni irairwo point ya gathatu ri ni ati kuri andu mathiaga KRA ugathi ukahaka mundu uruta wira KRA akuguithirie liability yaku ya igoti ugikorwo no kwaire kuriha KRA igoti ria milioni 100 ri ukamuhe milioni 2 akandika wagire kuriha milioni 10 wanyita milioni 10 ithe mbeca milioni na itaitiorira ndakwira bribery ya KRA officials turwa tax liability point ya kana ri ni maparastato mawonaga ni turu kwaririria kambuni ici cia thirikari na kambuni ya thirikari cia thirikari nigetha mundu uria wi haria gicagia menya ni tairi guturagweta ri ni ta Kenya Power ni ta KenGen kambuni cia thirikari ni ta KRA ni imwe ni ta NTSA ino ya uhoro wa kuheana number plate na ma license ma ngari ni ta ni ona KCC no kambuni ya thirikari Auditor General mwiki wa mathabu ri etagwo Nancy Gathungu erega gutwira mbeca ni irora kuri uguri wa indo cia thirikari niyo twitaga procurement inflated procurement ni kuga atiriri bairo iria yagire kugurwo itumike wabici na ndora mararuta ira gwa thirikari ri handu iguru kibaa wikandikwo ni ciringi 200 ni kuri ghost workers acio ni andu makorwo thiini wa payroll makioya mushara mweri no aingi matiri ho ni makuire na angi matiri maruta wira na ni gukiri kundu kungi munene wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu augire uhoro wa off budget expenditures ni kuga atiriri he mbeca iratumirwo cia thirikari cithari thiini wa budget ugakora ni gwatumirwo mbeca no itikiritwo thiini wa budget tukigweta uhoro wa maparastato ri na tutikwaria muno uhoro wa cito ni turiga kwaria ri heana muhiano Kenya Power eno ya thitima ri mwaka wa 2023 ri yageire na hathara ya bilioni 3.19 yagĩa na hathara ri hathara yo yaikĩirio hathara yo yaikĩirio ma biashara na makambuni na mundu wa kawaida thitima cikiambia kuhaicira hau kwa andu ni marora token magura mbeca cigana na hau niho Kenya Power yokiriire tondu ngarama icio cia hathara ciraikirio biashara na andu wa kawaida ni tuwe horo wega wa Kenya Airways ino ya ndege tariu Kenya Airways maregwatia hathara iria mwathire mwaka wa thira ri kuharuruka kwa kabaita monete mwaka ucio ngiri ati ni tondu ndege ithatu cietagwo Dreamliner ni ikomete umenye ndege kambuni ya Kenya Airways iko na ndege kenda icio cietagwo Dreamliner ni ndege ici nene cihotaga guthie thabari cia kuraihu ikorwo na ndege kenda no ithatu iraruta wira icio ni ndege ya kuma guku gathira London ikamahe gathie New York ikamahe gathie Amsterdam riu tutege turia mena tu turaruta wira ni ya Embraer wa 90 ino yuma hae karuga ha Entebbe Arusha kana gathi Mombasa kana gathi Eldoret na ni umenya ndege icio citawa Embraer wa 90 cithondekagwo Brazil bũrũri wa Brazil haya uhoro wa parastato nigetha citigae kuheo mbeca cia murihi wa igoti tondu gutire kindu irarehera thirikari ri na no parastato cina mathire manene na nitukuna thiini wa thiri uria bururi winaguo mathire manaja 39% ni maparastato 2.11 trillion thirikari uhoro wa parastato hatire njira ingi ni guciendia
heana muhiano wa hingo ya Moi. Ni ukumenya mwaka wa 1997 ri niguo Safaricom yaciarwo ni kambuni itagwo Telecom. Telecom yaciara Safaricom 1997. Mwaka wa 2000 mweri wa 5 ri Moi ona tukinegenaga uhoro wake ri endia gicunji kia 40 enderia Vodafone ya Ngeretha na mera ona uhoro wa management ni nyumuri rugamagirira. Kibaki oka mwaka wa 2008 ri endia 25% gicunji kia 25 ya Safaricom enderia raia kawaida. Riu ngia gicunji kia 40 wongerere 25 ri ni kuga ni 65%, thirikari yatigwo na 35%. Nikio rona na hindi yo yendirie mwaka wa 2008 ni ahotire kurogota bilioni 108 billion. Na icio ni mbeca ciahotire gwika ma projects hingo ya Mugathe Kibaki handu ha kuongerera andu igoti. Tungirora bengi ya Kenya Commercial Bank 19.76% hakuhi gicunji kia 20 ni thirikari. Thirikari umuthi ngiuga ni kwendia KCB shares icio ri digitinde kiongerera andu igoti ni kuona mbeca. Na reke njuge riria thirikari ehera thini wa makambuni maya ni matuikaga more efficient, ni magiana na uigiririku na makaruta wira wega na makona mabaita manene. Na thirikari hau no ho ingionera igoti nene. Igoti ririku? Igoti riria rihuraga kambuni na igoti riria rihuraga andu aria mandikitwo ni kambuni icio. Na riria ciehera moko-ini ma thirikari ni ihotaga kwandanduka na kwarama na ikandika andu aingi. Na ndaheana muhiano mwega, Safaricom ko ndiendirio gicunji kia 40 mwaka wa 2000 na gicunji kia 25 mwaka wa 2008 ndigikinyite hau ikinyite no ko ngiagwire tene. Hari bengi iko ya thirikari etagwo Consolidated Bank, hari bengi etagwo Development Bank. Mabururi maria matongu ndungikora kundu thirikari irahura biashara na bengi. Bengi icio cingiendio tondu ti bengi cirathondeka baita. Thirikari ni kuona mbeca undu itegubatara kuongerera andu magoti. Na njuge ati uguo president arauga endie parastato ici iyo no njira iria njega. Na andu aria marageria gubinga ni andu mena vested interest. Na ni njirega ha kuheana muhiano wa bururi wa Mozambique niguo endetie parastatos muno thini wa Africa, ukendia parastatos 1,200 nigetha biashara cihote gukira na ciandanduke na cihote kuhe thirikari magoti ri mbeca cia igoti na ihote kwandika andu aingi. Budget ira turarongoreria ino irarehwo parliament mweri 15 wa iri ri ni ati agirire gwika. Na ndirauga nigetha mwire abunge anyu mathi makaheane mawoni na to abunge ni gugukinya handu mwananchi wa kawaida wothe rwathie kaheane mawoni ni twagirire kugwithia magoti. Na uthuthuria othe wikitwo thini wa thi gutiri uthuthuria uri wonania ati bururi ni utonga ni undu wa kuongerera magoti. Heana muhiano, bururi uyu witu makambuni tumaguthaga igoti ria gicunji kia 30 heigana. Bururi wa Misiri niguo Egypt ri igoti riu ni 22.5%. Bururi wa Ghana na wina mathina maingi gutukira igoti riu ni 25%. Bururi wa Cote d'Ivoire ni 25%. Bururi wa Zimbabwe ukoretwo na mathina maingi muno igoti riu ni 24.7%. Bururi wa Mauritius yo guko Africa na Botswana igoti ria makambuni ni gicunji gia 15. Na bururi wa Mauritius andu magura shares kana thini wa kambuni ri ni muheagwo kindu gitagwo dividend. Dividend bururi witu ni tugutha igoti ria 5 gicunji gia 5%. Mauritius gutire igoti. Na bururi wa Mauritius ni uri zero import duty, ni kuga makambuni maria mathiete kuigirira thini wa bururi wa Mauritius mangenda kurehe raw materials cia guthondeka indo matiguthagwo igoti. Bururi uyu twina thina wa multiple taxes. Multiple taxes ni kuga atiriri kambuni ni irariha magoti maingi. Heana muhiano wa kambuni wa Defki. Defki ni irathire ha tororo thini wa Uganda na president yari kuo magicamania na president wa Uganda Museveni. Kiganda kiu kia Defki gikihingurwo. Gitumi kimwe giatumire kiganda giki kiume Kenya gukiri kiria gi Kenya no ni kingira gikaririo gugu Kenya material icio cirauma tororo Uganda ri cirehwo guku
steel tondu ni kambuni ino ya Defco ithondekaga cuma cia steel ri ithondekere guku yandike andu aingi kira kiratumire thi ni tondu riri yakiuga ireherwo materials kiuga guthondeka steel wa iron kuma Uganda ri heigoti ringi ria 17.5%. Ungenda guthondeka kambuni ya guthondeka maratathi guku ri raw material rehe ni kuguthwo gicunje gia 10. Ni turari uhoro wa kuhanana na mabũrũri ma Southeast Asia na ni turagweta muno uhoro wa Singapore. No mabũrũri macio ma Southeast Asia nigetha mahote gukiria biashara ri na ikuru kiandika andu aingi ri ni ati igoti ta riu VAT ri bũrũri witu Kenya ni gicunje gia 16, bũrũri wa Singapore ni gicunje gia 9, bũrũri wa Thailand ni gicunje kia 7, bũrũri wa Vietnam ni gicunje gia 10. No essential goods indo iria mwananchi wa kawaida atumagirwo muthenya ta mugate na mutu VAT bũrũri wa Vietnam igikorwa ri gicunje gia 5 igoti riu. Bũrũri wa Malaysia igoti riu ria VAT tugo marita sales tax ni 10%, service tax ni 8%. Sales tax ri ni riria wendia indo uthondekete iganda-ini cikahurwo gicunje gia 10. Service tax ri ni riria wathi taru kwirorera nyamu kuria National Park igoti riu rigakorwo ri 8%, no no aigua guku ni 16%. Bũrũri ugwitwo Brunei ri mabũrũri ma tureta Asian Tiger twegerekanagia namo turauga ni turenda kumakinyira ri Brunei gutire VAT ona hanini. Mabũrũri ma me Southeast Asia maya twithimaga namo bũrũri uria wina igoti ri iguru muno ria VAT ni Indonesia na Philippines na ni gicunje gia 12, ithuĩ tu 16. Haya budget ino turathondeka ri ino roka kuigirwo bunge mweri 15 ri maoni maria twagĩrĩire ningi kuruta wananchi na makambuni ri ni uhoro konie jua kali. Sekta ya jua kali ri taru mwaka muthiru ri irathondekire mawira 700 ma twendi na andu aria maandikirwo mawira ma wabici mwaka mugima ni andu 78,000 78,000. Koguo jua kali yandika 90% ya andu. Njuge andu aria andike Kenya othe ri ni milioni 20. Thini wa milioni 20 ri andu aria marihagwo mushara mwisho ri ni milioni 3. Koguo andu milioni 17 makonjua kali. No ta wiyuria niki kiratuma andu a milioni 17 ri marehaga igoti ria bilioni 18. No andu aria marihagwo mushara ri mwisho ri marihaga igoti ria bilioni 600. Koguo korwo thirikari no ihote kuingiria metha-ini wa jua kali aingi maingire mawira maririhagwo mweri ri thirikari no ihote kurogota igoti na nene. Thina wa jua kali sector ri na nikio thirikari yagire kugeria biashara cia jua kali cituike formalized ri ni ati cikorwo cia regulated. Biashara nyingi cia jua kali itiko registered itire license na koguo ri gukagia na increased cost ya tax collection urogoti wa igoti ukarituha muno. No riu ri what do we do? Twagire gwika atia thirikari yagire gwika atia thini wa jua kali nigetha bilioni 18 irogotaga mwaka ri cikiongerereke. Ni yagire kugia na unique tax identification number. Tax identification number ri oni undu wikitwo bururi wa Ghana. Koguo na bunge itu ri no mathi magathome bururi wa Ghana uri uhoro wekirwo na Ghana yekire uguo mwaka wa 2022 ikinyitana na National Registration Bureau tari guku gwitu Kenya kuria ibande ciumaga. Koguo ri biashara yothe kaheo na mbeo yaheo na mbeo ri gutiri undu ingihota kuruga igoti. Bururi wa Ngeretha ni uri NI number, National Insurance number, biashara yothe geraku. Biashara istuta SMEs ri ni ata cingiteithio ni kugia na threshold ya tax exemption. Ati ka biashara gakarorwo atiri karoragwo na assets kana fighter akarona gakamenyoka kagire kuguthwo igoti gakinyia ha na kana ni kagire kuheo tax breaks kuma kambiriria ri no karekererio gwa kahinda gate kuguthwo igoti. Undu uria ungi twagire gwika tutekuongerera andu magoti bururi uyu ni gutumira digital tools
he kindu tureta na githweri akiriunde na githungu niyo yitagwo artificial intelligence na ni yageire gutumika thini wa urogoti wa magoti ni undu wa ku detect fraud kurora ni amataretikira kuriha magoti technology iyo ikuo na no heana muhiano wa bururi wa South Africa. South Africa ni thiete thabari cigonona hetwo wira ni thirikari ya bururi ucio. South Africa Revenue Services mwaka wa 2023 maratumirire artificial intelligence ino igoti rirongerereka na gicunji gia 16. Hakiri makambuni twitaga multinational corporations ni kambuni ici nene muonaga citari cia bururi uyu witu na njira nguhiri ni kambuni teriku Coca-Cola ya thota, East Africa Brewery ya njohi, kambuni ya thimu itao Airtel, Jumia no yendagia indo online na nituki uhoro wa mafegi ta Absa, Standard Bank, macio ti mafegi ma Kenya. Nitui kambuni ta Neso, nitui kambuni cia Feturu ta Toto, Rubies na Shell, nitui kambuni cikuria migunda-ini ta Delamonte koragwo Thika, na nitui kambuni ta Kakuzi. Kambuni icio ri bururi witu mbeca nyingi muno ni ciura ciagire kurogotwo magoti-ini he kambuni icio na ciura na njira iriku meka kindu ta base erosion and profit shifting. Makambuni macio maugaga atiriri kambuni ikiguthwo igoti ri ni ehagiririo mbeca iria irariha he maruni. Koguo kambuni ikauga atiriri kuria tumite kambuni ino tandu Delamonte ni America ikauga kuria headquarter gwitu ri ni twakombire roni rwa bilioni 10. Koguo he faite no twathondeka bilioni 11 ri eheria bilioni 10. Koguo no iguthirwo igoti ria bilioni 1. Nona makahithania kana maeka kindu ta transfer pricing. Iyo ni kuga atiriri export value under reporting. Okorwo ni kambuni ta Kakuzi na ni rendia makorofia, ndirauga Kakuzi ni muhiano ndiraheana. Okorwo ni rendia makorofia nja wa bururi ri na irendirie makorofia ma bilioni 5 ri ikandike irendirie ma bilioni 1 na ndurathi guthuthuria kaniguo kana maundu twita double tax agreements makauga reke tucainania na thirikari tondu ithuĩ ni tuguthagwo magoti kuria tumite ri tutigakiguthwo kuu na mutuguthe guku. South Africa na Rwanda ni masainite na bururi wa Mauritius no mwaka wa 2013 magikara thi makiuga ca reke tucenjie twandikaniire. Bururi wa Zambia mwaka wa 2021 ikiheria horo ucio wa double tax ikiuga ungikorwo arutira wira Kenya urihuragwo igoti ria Kenya. Twagire gwika ati horo wa makambuni macio manene tugie na ruhonge thiini wa urogoti wa magoti kuria KRA hatiri undu ungi rureka tiga kumurika makambuni macio manene guthia kuria mararutira na kurora mathabu mao. Undu ungi tungika tutekuongerera andu na mabiashara magoti ri thiini wa budget ino irarehwo bunge mweri 15 ri ni kuga ati kambuni iria nene na itanga mehagiririo magoti. Kambuni nene na itanga mehagiririo magoti. No ngenda kumenya ri mwaka wa 2019 fegi ya NCBA ndiarihire igoti. Cianyitana CBA na NIC matiarihire igoti. Orocio ratwarirwo igoti-ini na igoti rirauga ni magire kuriha igoti. Koguo gakora atiriri tondu itanga ici ri high net worth individuals itanga agene politically correct koguo ni politically sensitive kumagutha igoti makahithania na gukagia na kindu ta weak enforcement uhoro wa kurumiriria kana ni mane marariha. Koguo ri twagirire gwika atia tareke tuthome no horo wa Uganda. Bururi wa Uganda na wa South Africa na wa Mauritius ni magire na ruhonge gwa KRA yao kuroraga tu itanga atwitaga itanga mathondeka mbeca nyingi na makeherera magoti kana ta kambuni to ya NCB urekire kehera magoti. Uganda yathondeka kaundu ga KRA ga kurumbuia itanga theriri makirogota milioni mwaka wa 2015 mwaka umwe tu urogoti wa igoti kuma he itanga icio ri ukiuma 13% uka 78%. Koguo makirogota milioni 715. Naguo South Africa mwaka wa 2023 mathondeka ruhonge ru rwa kuroraga itanga iria itarariha magoti macio mathutha makirogota bilioni 18.9. Itondu acio ni mathia ni maramenyana na minister na ari angi makauga ithui tigana ithui
hari kindu twitaga IFMIS. IFMIS ni kuga atiriri, Integrated Financial Management Information System. Ni kuria ni mutandao wokire wa uria mbeca cia thirikari ri tumagirwo na uria indo iri guragwo, na mutandao no wa kunina ungumania na kana mbeca gutumirwo uru. Thina wa mutandao witagwo IFMIS ni umwe, no menye wokire na watho wa mwaka wa 2012 niguo 2012. Ni ati mutandao nduhotaga kunyita embassies ikuria tukoragwo na maembassy maitu Ruraya, gukorwo na ambassador, na mutandao nduhotaga kunyita maparastato. Kugu gakora maparastato na cio ri ni mareka wasteful spending, unregulated single sourcing, overpriced contracts, ni kuga uguri wao wa indo ri na kuheana makandarasi ri tondu nduragera mutambo-ini ri wina ungumania wi iguru muno, mbeca nyingi ikorira ku. Tungithoma atia? Tungirora bururi wa Rwanda ri, Rwanda ni yarehire e-procurement na president ni arumite kini uhoro wa e-procurement, no abunge na magavana matirenda tondu makoretwo makibenefit through the traditional system, na president agire arume kini e-procurement irute wira na mbeca iria cia muingi ituraga ciuraga ciarihwo magoti, mbeca cia muingi ni gutiga kura. Bururi wa Rwanda ukigia e-tender publication portal, ono muthio wathi thini wa mutandao wandike e-tender publication portal ya Rwanda ni ukuona uguri na wendia. South Africa makigia na Central Supplier Database ni guthuthurio makambuni, magathuthurio makambuni maria magenda gu supply kwenderia thirikari indo, no kago wiongedia na kiwiongedia na kiwiongedia, othe magekirwo mutandao-ini irefere mwe bururi wa South Africa. Koguo ria thirikari yatua kugura kindu ni iramenya atwekirire ha irebe-ini tukugura hari uyu. Budget ino turiga guthondeka ino ya mwaka ino iratumika kahinda gakari ni twagwire ni tugwika zero budget, no tiguo tureka. Zero budgeting yugaga atiriri, tukoretwo tukirora budget ya mwaka muthiru tukauga indo garama indo ni igite riu iguru na gicunje ga 10, tukoya budget ira nguru tukongerera kindu iguru na turongerera kindu iguru wa ungumania, tondu mbeca nyingi bururi ucio ciuragira na ungumania, ciuragira haria budget irathondekwo ati njikira kina budget ni na wikire ni kia mbeca ici. Kindu twita traditional line item, ati ugithondeka budget urauga atiriri, ni tugubatara thiini wa ngari, ni tugubatara ngari 10 cia kuruta wira, ni tugubatara turamu 1000. Uguo niguo twagire kweherera tugeka program and performance budgeting. Program ni kuga atiriri, ati budget ira turathondeka mbeca ciraringithanio na kindu gigekwo na kindu gigathimika, ati thutha ucio ni guguka kurorwo kina kiria gekirirwo budget ri ni twagire twina mubango wa free primary education, guthomithia kana free secondary education, ciana cia secondary ithome tuhu. Mubango ucio ri tareke turoro raruta wira, tukiuga arutwo ni 10,000, tukiuga murutwo tukumuhe 5,000, ni ucio ni undu ungicoka uroreke kuroro ni ma arutwo 10,000 ni monire mbeca, ni mathire kirathi. Iyo niyo twitaga budget based on impact, tiguo tureka. Uguo niguo twagire gwika thiini wa budget ino iroka mweri 15. Ni hari kindu twitaga public debt, thiri wa bururi. Thiri wa bururi ri niguo ratuma tugie na mathina thiini wa budget, tondu kiria KRA yarogota ri gicunji kinene muno kirathi kuriha mathiri ma guku na mathiri ma nja. Tariu njuge atiriri, thiini wa mathiri ma nja wa bururi ri nuthu tukombaga na commercial sources. Commercial sources ni kuga atiriri, urathi gukomba tari bengi ya kawaida, handu uthi gwi bengi ta World Bank na Africa Development Bank iria cigukombithia miaka 40 no riha gicunji kini kia njoherera. Thina wa gukomba tari Eurobond ri nete Eurobond iko ya kahinda kanini na njoherera iguru, no thirikari riu cia Africa cienda bond iyo tondu mutiuragio murathi gwika atia nacio. Koguo gakora atiriri, mbeca icio citiratumika wega
na iratwarwo gwĩ poorly selected projects ya iratwarwo rĩ ona ti projects iria cingĩcoka irehe impact atĩ ũndũ ũcio nĩ gũcoka woneke ũrĩa wekirwo. Parastatos ici twĩ nacio rĩ thĩinĩ wa thirĩ ũyũ wa nja wa bũrũri rĩ, tondũ thĩinĩ wa thirĩ wa nja wa bũrũri twĩna tiririoni 5.5, no thĩinĩ wa tiririoni 5.5 rĩ tiririoni 2.1 rĩ nĩ mbeca ikombetwo nĩ maparastato. Thirikari ĩkoragwo ĩ garanta, maparastato magakomba. Haya, koguo ikombete 39%. Nĩ harĩ thirĩ ũrĩa wa bũrũri ũrĩa tũrakomba gũkũ thĩinĩ na nĩ tiririoni 6.5, tondũ thirĩ wa bũrũri ũrĩa twĩ naguo nĩ tiririoni 12. Thĩna wa gũkomba mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũmwe, atĩ twakomba mũno rĩ thirikari rĩ makambuni na biacara ciathi gũkomba rĩ bengi nĩ iregaga kũmakombera, cikaga kũmakombera tondũ cikauga atĩrĩrĩ handũ ngombere Kamau na gĩcunjĩ kĩa njoherera 25 rĩ ndikombere thirikari na gĩcunjĩ kĩa 20 tondũ ndikũrũmĩrĩria thirikari, no mbeca cikangora thutha wa mĩeri 6. No Kamau no nginya ngarũmĩrĩrie biacara ĩrĩa athi kũhũra na biacara ĩyo no ĩgwe. Koguo thirikari ongĩkorwo mabengi mbeca ciothe maranengera thirikari rĩ biacara cikaga gĩa gũkomba cikũre na ciandĩke andũ, nĩkĩo mũrona andũ aingĩ matarĩ mawĩra bũrũri ũyũ. Na harĩ kaũndũ tũngĩgĩka handũ ha gũkomba kwĩ mabengi rĩ thirikari no ĩbũrũti diaspora board, newe ĩkoragwo arĩ board ya andũ arĩa aitũ mararuta wĩra Saudi Arabia na America na Ngeretha na kũrĩa kũngĩ rĩ thirikari ĩbũrũti board na kũyuga nĩ andũ acio mena kũunja, na nĩ ũndũ wa patriotism kuga atĩ reke ndeithie bũrũri witũ gacunjĩ, atĩ bũrũri witũ ũngĩkonjoka nĩ ngauga nĩ mbeca ciakwa rĩ andũ acio magakombera thirikari na njoherera ĩthĩ mũno. Koguo thirikari ĩkehera gũkomba gũkũ, bengi karigwo igwĩka atĩa na mbia cikambia gũkombera mabiacara na makambuni gũkũ na rĩti ĩthĩ na njoherera ĩthĩ. Kaũndũ kangĩ twagire gwĩka tũtekuongerera andũ magoti thĩinĩ wa budget ĩno tũrathondeka kuma mweri 15 wa ĩrĩ. Budget nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekwo, ti atĩ ndĩkoretwo ĩho, yambirio gũthondekwo mweri wa 8, no njugire mweri 15 wa ĩrĩ nĩguo ĩraingĩra mbunge andũ mambie kũruta mawoni. Thirikari nĩ agire gwĩciria ũrĩa ĩngĩona mbeca na nani tax revenue, ũguo nĩ kuga mbeca citakoniĩ magoti ona kuongera magoti ona hanini. Na njuge average ya Africa rĩ non tax revenue rĩ ita ratio ya GDP utonga wa bũrũri rĩ average ya Africa nĩ 5.8%, Kenya twĩ 2%, bũrũri wa Ghana wĩ 11%, Rwanda wĩ 7.7%. Mbeca icio citakoniĩ ũrogoti wa magoti rĩ nĩ takĩ, nĩ ta mbeca iria irehagwo nĩ rũhonge rwa utalii, mbeca irehagwo nĩ rũhonge wa utalii. Nĩ njĩrĩga kuga haha atĩrĩrĩ kabũrũri kanini ta Tunisia rĩ nĩ karahota kũrehe atalii milioni 12 mwaka. Morocco ĩkarehe mwaka ũcio ũrathirire atalii milioni 17, ĩrũmĩirwo nĩ bũrũri wa Misiri, Egypt milioni 16. Kenya tũrarehe atalii milioni 2. Mabũrũri ma metagwo South East Asia ta Singapore na Thailand rĩ na Indonesia na Malaysia rĩ akĩrĩ mabũrũri marahota kũrehe tourist o mwaka milioni 25 gũthi na igũrũ. Nĩ twagĩrĩire gwĩciria kaũndũ kangĩ kũrĩa mbeca thirikari ĩngĩonera mbeca ĩtekuongerera magoti na nĩ gũkĩria iganda na njĩra nene. Bũrũri wa Ghana rĩ ũngĩkorwo ũgĩetha gĩtĩ gĩa president rĩ ndũngĩkĩona ũngĩkorwo ndũragweta atĩ nĩ ũraka kĩganda o district. Na nĩkĩ tondũ iganda nĩ cihotaga kwandĩka andũ na nĩ heanaga mũhiano mũno kũrĩa gwitũ waima Karatu na hau rũgongo handũ hetagwo Kuri harĩ andũ aitũ. Kuma rĩrĩa hagĩire factory ya macani ĩtagwo Darugo Tea Factory nĩ andũ aingĩ mũno mandĩkirwo hau. Ona ũngĩkorwo andũ acio amwe cia kũu gwitũ aingĩ rĩ andũ acio magũraga indo cia kũrĩa kũu gwitũ, andũ acio makomborete nyũmba cia gũikara kũu gwitũ, na andũ acio rĩ kĩrĩa mathũkũma thĩinĩ wa factory ĩyo rĩ igoti nĩ magũthaga, thirikari nĩ magũthaga igoti na ĩkona mbeca, na no ĩcokaga ĩkagũtha kambuni ĩyo ya macani factory igoti
sessional paper namba kenda ya mwaka wa 2012 ĩtagwo National Industrialization Policy. No nĩ twĩciragia ũhoro wa iganda tondũ ta rĩu rĩ kĩndũ kĩmwe iganda manegenaga mũno rĩ nĩ kwaga mbeca cia gũkomba, no korwo nĩ ironeka rĩ magakombithio na njoherera igũrũ mũno. Tũngĩka atĩa? Bunge no ĩhatũkie thĩinĩ wa budget ĩno ĩroka mbeca cinengerwo Kenya Development Corporation KDC, tondũ nĩ Development Finance Institution, yanengerwo ĩrwo atĩrĩrĩ kombithia iganda na gĩcunjĩ gĩa thĩ wa 10 single digit. Iganda rĩ ciandandũka rĩ na cia kĩrarĩ cikwandĩka andũ aingĩ mũno. Nĩ tũrĩ thĩna ũngĩ kĩrĩa twagetha rĩ twendagia na nja gĩtarĩ gĩkonyore okorwo nĩ kahũa. Thoko ya kahũa thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ nĩ bilioni $460. Thĩinĩ wa thoko ĩyo rĩ Afrika hau no bilioni 2.5. No bũrũri wa Germany nĩ ũthondekaga bilioni 65, no Germany ndũkũragia kahũa. Na nĩkĩ? Tondũ ithuĩ twendagia boni, Germany makoya magakonyora makendia kwa add value. Okorwo nĩ cotton twarĩma rĩ mbamba rĩ tũthiũrũrũkagia rita rĩmwe nĩkuo gwĩtagwo kũjini na tũkendia. Tũtikaga spinning, tũtikaga weaving. Koguo rĩ twendia na kũu nja rĩ arĩa magũra magathi magaprint rĩ magoka magatwenderia t-shirt icio ciumĩte na nja. Njĩra ĩngĩ tũngĩũkĩria mabiacara rĩ nĩ gũcihe stimulus. Stimulus nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩ Central Bank rĩtirĩ tũmĩikũrũkia gĩcunjĩ gĩa 9 nĩgetha nacio njoherera cia bengi cikũrũke biacara ihote gũkomba raithi. Harĩ kaũndũ kangĩ getagwo cash reserve ratio. Icio nĩ mbeca waiga thĩinĩ wa bengi rĩ. Bengi watho wa Central Bank kuga mbeca imwe cithi bengi nene nĩguo bengi kona mbeca nini cia gũtũmĩra. Na no tũkĩrehe tax relief ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtarakinyia ngiri ta 30 ndakarĩhe igoti. Andũ acio mekwambia gũtũmĩra mbeca, mambie gũtũmĩra mbeca ciambie kũrũra bũrũri, mambie kũgũra indo iganda okorwo nĩ cirathondeka indo icio cithondeke nyingĩ, thirikari yone kũrĩa ĩngĩona igoti. Ũndũ ũngĩ harĩ kĩndũ twĩtaga pending bills. Icio nĩ mbeca cia andũ marutire mawĩra na matirĩ marĩhwo kũrĩa county government na thirikari nene. Nĩ kwĩrĩga gwĩkwo verification gũkĩoneka mbeca 268 billion itiarĩ halali na gũgĩtuĩka bilioni iria ingĩrĩhwo nĩ 526 itikĩrĩhwo mbeca ciambie kũrũra. Na mbeca ciambia kũrũra rĩ thirikari biacara nyingĩ nĩ igũkĩra na thirikari ono ya kũhũra igoti. Njuge atĩ twĩna mĩaka 63 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi, no tũtirĩ na food security. Irio no kũgũra tũragũra nja. Tũratũmĩra bilioni 550 mwaka tukigura indo nja. Tutigiake dams twambie gũthondeka irio gũkũ nigetha mbeca icio cirathi na nja igĩtige gũthiĩ na nja. Ngarama ya thitima bũrũri ũyũ igũrũ nĩ njĩrĩga kuga atĩ ĩmaita mana ma bũrũri wa Egypt. Koguo biacara nĩ ikoragwo cinjikarĩre mũno nĩ ngarama ya biacara tondũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 20 thĩinĩ wa mahũthĩro marĩa mothe thirikari igĩkaga. Harĩ magoti mokire matararĩho mbere ta SHA. Harĩ igoti rĩtagwo NSSF tũrĩhĩte 200. Harĩ igoti rĩa manyũmba twĩtaga housing levy. Magoti maya rĩ tarĩu housing levy rĩ itinagio mũndũ wandĩkĩtwo tinagio mbeca harĩa gĩtingĩ-inĩ na kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte nayo ĩgatinio. Tarĩu ũngĩoya ithabu rĩa andũ arĩa othe maratinio nĩ kambuni ĩrĩa twambe tũtige kũrora cia mũndũ kĩũmbe tarĩu iria ndĩratinio. Tũrore kambuni yandĩkĩte andũ 1000 mbeca iria kambuni ĩyo ya kũrutĩra igoti rĩu rĩ ũngĩcituranĩra rĩ nĩ mbeca kambuni ĩyo ĩngĩandandũka na yandĩke andũ aingaingĩ na thirikari yone ũrĩa kũruta magoti kũu. Na njuge thĩinĩ wa NSSF kũrĩ andũ aingĩ mũno makona NSSF private. Tarĩu niĩ nĩ ndinagio mbeca nĩ NSSF ya university mũnyandĩki nĩ ndinagio makĩria ma 30,000 mweri.
ngaigirwo cie pension ndiragicoka gutinia ingi ciake. Haya riu ri ni kuga atiriri magoti maya me matatu ri ni manyiheirie mbeca cia muhuko. Okorwo he indo ndaguraga he kambuni ithondekaga ri ngaremwo ni kumigurira, kambuni iyo karemwo ni kwandika andu kana kwandanduka. Njamba ya wira ni turaritie muthenya ungi uhoro wa president yauga ni arenda kwararamia kiwanja kia JKIA gukagia na inegene. Ndiyo kana uronire bururi wa Ethiopia ni uraka kiwanja kia makiria ma trilioni 1.6 1.6 trilioni nikio gukorwo gikinene muno thiini wa Africa. Ndege cingituika riu ciriumbaga Ethiopia citiriumbaga Kenya gugacoka kuya tunini twa kurugia andu. Mbeca iria thirikari ingiona ri ithiti athi Ethiopia. Rwanda ni maraka kiwanja kinene muno kia ndege gukira giki gitu. Ithuĩ twatigwo ha. Ethiopia ni 1.6 trillion. 1.6 trillion. Ureciria kiwanja giko kigana atia? Riu ithuĩ ri andu ni matige kwira president. In fact kiwanja giki gitu kia ndege ri ni kiahire gukorwo na terminal ingi na runway ingi miaka 3 mithiru ti riu. Ugithi mabururi mangi ugwaga iwanja ukeyuria atiriri hai na tuga twi kiwanja haria Nairobi tutiri na riu uko ni turenda matuarist ri itutegwa turona matuarist milioni 2 na Tunisia milioni 12 South Africa milioni 9 ukorwo ni turenda matuarist mokage ri no nginya tunenehie kiwanja kia ndege ni horo munene muno. Riu maundu macio mothe twagweta ri andu kuma mweri 15 uyu tuthiete ri ni mathi makaheana mawoni macio bunge mekirwo thiini wa budget to maundu maya ri ni maundu mangikwo na gutikaye biashara kana mundu ono mukuongerwo igoti. Ni horo munene muno. Ucio ni Professor Peter Mureu na Professor ningenaga tondu ndagukaireria ni witikagira guka na tugakorwo tukiaraniria nawe o muthenya o riria wakioneka. Hihi ndukiuge horo Professor? Ngiugaga horo he mundu wa njira ngugeithia retwo James Ndungu wa Njihia ati ageria gukoma remwo ati aranjira tageithia Nderitu no mwire debate o muthi ni njega muno na nui niki andu aitu matiui ati budget ni yambirie guthondekwo mweri wa 8 moi budget ati gathondekwo mweri wa 6 na hindio niguo moka kuga kaikina kia haica no no maigua mena mweke wa mweri wa 2 koguo ri ngiuga horo nguga andu aitu metikire guthi kuheana mawoni na to nginya utume mubunge waku no witware na no wandike email bunge utumire bunge ni makoro na email maheanite ha website uge nie mawoni makwa ni maya no tigwetagirira riria waigua ati ni athomwo. Ni horo ni Professor Peter Mureu thiini wa Economics and Finance na Development Studies kana Sustainable Development itago Department of Economics and Development Studies thini kuria ndakwe kuno kwandu mauka guthambiria degree ciao cia gacana gukuja twacokia ngatho muno Professor nijue ona muthenya ucio ngi ona Tuesday wona mweka no tukaria every day ni turegeragia muno kwaria maundu matiganite. Riu ri cio wetha fethi karibu sana uri ho ndio kwa rini tithwa God sinedake na kuona Professor tweregaine mwaka mukuru Professor Professor ndumwirega mwaka mweru ko tutieregaine na riria njirega wa Isafethi ndiagikuonire na ngigitiga twakihagira rwipo rini ni horo munene muno owe toka rwimbo no oranyitirire etago karwimbo mukurino orari guko etago kasong twetaga kasong mwaka mweru ndikuonete riu ni ndiracokire ira kayurageire na mutindo mweru wa kuharukia ngufia ni maundu gucenjia mwaka mweru ndurahundura na thutha riu ona ni ukurigite 2026 ri maundu no makahora okay mundu ndenda gutura uria arari
au gabere o muthenya na ikereka ria o ruhia muthenya na ikereka ria ruhia Gordon ni wakimwirire indo cia thuri akeherera ndamwirire horo wa ona to guo gutangirira gutangirira kio nikio kimwe mundu uria tongorire tucio ni andu eri gikonyore na karwipo na thina ni ati na magaikario ni wakarindi akamaikaria magitangirira wakarindi uyu muonaga na niguo nyonaga wa nguvu kairi karitare irakari atiri megutangirira ta kamuthoniwe karia gakwanjua kaguthwo ngongo ire uraria breakfast riria ndiratheca the 5 course meal ya breakfast gatigo ke kaharukie moko ukijua beetroot juice nginywa beetroot juice tukanetio na carrot endi ndio ro twakicokia ngatho bro professor by the way ni ngenaga muno ya turaria andu magakorwo magithikiriria tariu karuga wa kuria KCB anjira ati ahanie tari kumagara haya karuga wa KCB uciugire andangithama ndanathi toro na andu angi nao makorwo makiungania news niguo magachihura thera muthenya wa rucio ni ndagitari Stephen Gashiye na muthuriti ST Wainaina tonyo twina muthenya wa rucio nio mararoka kimuri kuria kimukugio no ni matahia no na ukinganga nikiutite ndondo ire no university ni imwe wacio makire university tukire university ya King'ang'a nao ati ndo wathi ugithire professor Peter Mulinde ningukinyia Isa professor Yusuf Somari na riri na muthuri uria ungi umite kuria China ura ina kiritwa pani na uchonge wa ikaingo uchonge no ariri SOAS University of London good Dr. Alexander ni adu cio the mere chifu ni amageithia chifu ni geithi ni nginya igukinya asante sana shumete gwe chifu o githio kigeithaniri kinya mucii ni njokagia ngatho ndagwita ugetekerio ni madam umugeithie muno mutumia igwete ni weri hatire ndoki umuneanagira rwaru rugima rwa mburi ndakwira anjiraga ururia ikomaga naru anjira thaa ni ithire muno uma chomoka ndugacererwo wina jamu thank you for prof tumatoki manake o ta mutugo na tugaitiri hana kiugo kia mwathani ndoge gutire heru tare thomaga kiugo kia Ngai yes Aroma 12:12 eroiga atia ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe ni kiugo kia Mwathani tucemania muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira itu ya kimuri na Gordon ni aruta wira mwega no akiona nginya tukoti turia aragikira Gordon ni gukihana ate no nawe muhote ntoro ndona mutorie nirudi yake menyete mathama motuku ni magaro ngucire he ukorwo hena riri hena kwihia kwa mweri umwe no mweri niguo mundu acoke ati itago reset to reset ringi asante good night kwena boro wa David Ekene greater tomorrow and good night. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, no matter what comes my way, no matter how I cry, one thing I know, that's definitely my tomorrow.
Don't cry. You gotta dance in your tomorrow. Wipe away your tears, my You brother. gotta testify Yeah. your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know, my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. I just know one thing and it's Tomorrow must be greater than today. Please don't cry anymore, anymore. You gotta Yeah. sing in your tomorrow. Weeping and just for the night, joy comes in the You gotta dance in morning. your tomorrow. Don't cry anymore. You gotta yeah. testify your tomorrow. Say one thing I know, one thing I know, yeah. Hey, my tomorrow, greater. Oh my, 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 my tomorrow. Must be greater than today. No matter, What I face, no matter, no matter what comes my way, comes my way. no matter, How I cry, one thing I know, one thing I know, yeah. definitely in my heart. My tomorrow, Tomorrow must be greater than today. say my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. Let me hear you say no matter, no matter, What I no matter what comes my way, comes my way. nothing, nothing, nothing. How I cry. One thing I know, one thing I know, definitely in my heart. My tomorrow must be greater than today. My tomorrow. Tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. I can see a open haven, pouring down blessings in my life. I can see, I can see. Oh yeah, so she tumwetaga David Ekene. Rwimbo rwitagwo My Greater Tomorrow. Na rwimbo rũu nĩ rwega. Nĩruo rwatwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twatigĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Derito Waihũra mena Professor. Oh yes. Rũgĩtwambĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Nĩ tarĩki 14 mweri-inĩ wa Januari 2026. Nĩ wega kwĩtĩkia na ũkera Ngai my tomorrow is greater. Yes, tondũ nĩ twakĩambĩrĩria tomorrow ĩrĩa ti ũraugaga ira, rĩu twĩ tomorrow. And so uga my today is greater, yes, than yesterday. Na Ngai nĩ egũtũtwara wega, nĩ egũthiĩ tũkinyanĩrie na nĩ egũtwĩka wega nĩ tondũ etagwo Ngai hĩndĩ ciothe. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Karibu sana thĩinĩ wa racũri ya WCW. Na nafurahi sana. Oh yes, 22989. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Na ngagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarithanie twĩ hamwe wega. Thank you mũndũ wothe wĩrĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Mary Michael ndamuona nĩ anjĩra we are good. Anjĩra twĩ mĩtambo-inĩ. Makadams Nyaga wa Gĩcobi ndakuona mũnene. Ona mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch mwenyewe onake aranjĩra mĩtambo-inĩ nĩ atũthikĩrĩria wega biũ. Thank you very much. Tito Waitito Mũthee arĩ kũrĩa Gĩtambuci onake akauga maũndũ nĩ mega na nĩ ũhoro mwega ũcio. Good morning, good morning, good morning, good morning. Yes, nitoigera racũria officially, nitoigera rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria na nĩ wega ũnjarĩrie, nĩ wega ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ pande gani, no ũnjarĩrie kũgerera kũrĩa kwa SMS kũrĩa kwa 22989 no anyita 22989 ũngĩthiĩ ũnyandĩkĩre SMS yaku hau nĩ ngũkuona na nĩ ngũigua wega mũno, nĩ ngũigua ndacokwo nĩ thayũ tondũ nĩ ngũkĩmenya mũndũ ũcio arĩ ohoi no aratũthikĩrĩria nĩ chonjo. Amenya ũgĩũkĩrĩte ũgĩcoka ũgakora mũrataguo nĩ mũndũ mwega, rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkĩigua nĩ ũgũkoragwo wĩna thayũ.
no handu ha gugiukira ningi agikora murata guo ucio angaki ndaraigua wega undu ucio ni wikiraga mundu kieha no ri we ungijira kuri uratuthikiriria uri uhoro ucio ni ukungenia muno sawa kwa karibu sana muthenya wa ladies Wednesday na muthenya wa mapenzi tunaweza sema ni siku ya mapenzi kwa ukoro wina mundu waku by the way no mwire ni umwendete kana umutamburithie reke amenyeke to guikara oro uguo ni gutwira mundu ucio etagwo atia ndenda gutambura nyina wa ng'ania etagwo atia ndenda gutambura wakwa wa ngoro wita mutumia waku na ciuga njegega kidogo mundu ucio igue wega mundu ucio igue very nice aigue ni atamburikana na igue ni acokwo ni thayo sawa kwa karibu sana ni ndakunyita ogeni na ngehoka maundu ni megwikorwo memega tugikorwo tukiaririria maundu megie kihiko kwambiriria thaa 8 na tugukorwo twina mutungatiri wetagwo Reverend Paul Mwangi tugukorwo twina ake nigetha twarie tumenye atiriri kihiko giskoaga kana max cia kihiko ciumanaga naku tondu hena andu maranjuririe atiriri andu ndirari na ndirarigwo muno ni kiuria kiuria manjuri ati mundu amenya atia kihiko giake ni kiega na kana ti kiega ndikano no ujire ndikano no uhote kunjokeria kiuria kiu mundu amenyaga atia kihiko giake ni kiega kana ti kiega ndikana wana urio kiuria ta kiu ni mundu ukamba ukarigwa riu uyu aranjuria atia riu uyu arenda ndimucokerie atia aya ni ndiroritie na ndirauga ni ngoragwo ndi mundu mugi muno ngoragwo ndi mundu uramenya ni atia tondu ni unginjuria kiuria ni na ni ndikirehagira muthikiriria ati parameters kana kiria ungiuga githimi kia kihiko ni kiriku githimi gia kihiko kiega kana kiuru gikoragwo ari kiriku aya chemsha bongo guko tukiaria ndeto icio wega kihanda thaa 8 no ni ngukuhe kamweke kwambiriria thaa 7 nigetha unjire kana giaku no uge ni kihiko kiega kana ti kihiko kiega sawa karibu sana gukuri kwa Inoro ndina bia ndina cio ndio kuhe shiringi 10,000 na ndenda ngoro gikinengera mundu umwe na umuthi ndeciria njike kaundu ndeciria nengere andu eri shiringi 5,000 ndeigwa ta ingienda kunengera na 5,000 hekuringana na uria mukuingira kuria gwa Changamkia Chris ni ngorora uhoro cio menye kana no ngorwo nginengereria andu eri shiringi 5,000 uhoro cio ni ngucuthia wega menye angikorwo ni mugukorwo muingirite wega kuria gwa Changamkia Chris no riri ambe wingire oro kou wahota gukorwo wi umwe wahota ni ngukorwo ngimenya kana nguheana 5,000 kana ngunengerana shiringi 10,000 cia hamwe sawa koguo karibu sana uyu ni muci wa tugina otana guku ni kwa Inoro ni nani njitagwo General Shohi wa the Fedi na twethaini wa tabarira ya racoria ni kiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithio uyu wa racoria tukuria ngai atwarane na kwambiriria thaa ici ginyagia thaa 10 cia kiroko nani Januari ndio hii imeingia lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya lakini usitense, Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 789 hash. Nikurida na rekinyagio ni Ngai. Ihinda ria kwaga gwetha maguta ithia. Ihinda ria kwaga gukomba gandu. Iro gukinyĩrwo nawe ũmenye gũkena.
kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Nĩndĩrona Jesu, no ajetereire, ĩkĩerwo ene na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kabu-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwethaga, wendo mũndũ wa kũmwongithagia, kũmwendia kĩrehe mami wao,
Uteigwirire kwa jethoro uria kihinga kiahereire ona nithoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihinga kiaya mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihinga kiaya aundu mothe nimekikaga wega kwa andu aria mehokete Ngai akuoneke mutino urie Ngai abakae nduraga ndi nyiki musona mundu wakihurwo akiuraga na tini ngweririe wamenyeka kiurira Midiani gikuo kihinga kiahereire nĩndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani nĩndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Monanire na Ngai Jakubu akiria indo ciothe Jaboku akiria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika akĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli wega nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩrega tũgondu twa Jethoro akĩona kĩhinga kĩambia kũira akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho Ngai tũhanĩra theru atua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Oh yes. Kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Oh yes, na nĩma Ngai nĩ atũtwarithanĩtie o mũndũ nĩ arĩ harĩa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire. By the way, kĩhinga kũhĩa nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku manyitanĩte. Rwĩmbo rwega mũno mũno rwa Naomi Karanja rwĩtagwo Kĩhinga kana tumanĩtie kũraihu. Gũkũ nĩkuo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro thaa thita rĩu ĩna ndagĩka 31
muciĩ wa ũtugi na ũtano ũyũ ngathie na mbere na gũkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo General Shohi Waitha Ferry. Good morning. Thengiũ mũno rĩo rathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana team online, asanteni sana arĩa maratũbuatĩrĩra marĩ kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page. Ngai amũrathimage na mwĩkage wega. Ndakorwo ndona kairĩtu keho karetwo Shiro ke mĩtambo-inĩ mũno kanjĩra nĩ karatũthikĩrĩria, na thank you very much. Ngũcirie kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ndamũikia ritho mũndũ ũgwĩtwo at Shiro. Nimemuona vizuri sana, ndakorwo ndamũikia ritho na ndamuona agĩkĩnjarĩria na ũhoro ũcio ndawĩigua wĩ ũhoro mwega. Hivyo salimika sana. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ ndakuona mũno. Thank you very much. Wĩ kũrĩa Kĩbĩrĩgwe na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you Pastor Masharia arĩ kũrĩa Waitha nake ndamuona. Mark Adams Nyaga wa Gĩcovio nake nĩ ngũkĩmũikĩtie ritho. Thank you na karibu sana. Haya, noge itarĩ ndĩratambũra kũrĩa gwa 22989 kũrĩa gwa 22989 ndona mũndũ gwĩtwo Mwaura wa Manchester arajĩra wa Manchester Mwaura wa Manchester wa Mountain View arajĩra mĩtambo-inĩ mũno. Moses Kĩgara aka Mose wa Kamwangi, thank you very much. Ndakuona mũnene onawe ndagũikia ritho. Hena mũndũ arajĩra etagwo Gĩtaũ aja atwendetheria thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno kĩa Ngai. Wow, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhoera thayũ mũndũ wa Ngai. Onawe thayũ ũcio ũrokwambĩrĩra. Hena mũndũ ũranjĩra etagwo Mwangi wa kuma Thiriva aranjĩra mĩtambo-inĩ nĩ atũthikĩrĩria. Thank you very much. Shohi kwerwo atĩa? Thank you for the show and the good topics. I have my story about my ndoa. I just request you call nikupe my story. Play my season wale ya maina. We Kevo nĩ ngũgũcaria. I'll make sure nĩ ndakũhũrĩra nĩgetha ũkĩnjĩre nĩgetha ũnjĩre nĩkĩ your marriage yagĩthire na mbere. Ngũkorwo ngĩgũcaria na pole sana. Kĩrĩa gĩathire na mbere rĩ Ngai arokũhe hinya wa gũkĩkũpa. O mũndũ nĩ arĩ karũgano gake karĩa hihi tũiguaga karitũ no ngaigua tũngĩhea andũ maremwo nĩ kana mage gũkũ understand no ndũkanaigua makĩte wĩheage hinya no kahoya Ngai hĩndĩ ciothe ũkamwĩhokaga nĩguo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Baba Chris kũrĩa Makombo kĩranjĩra tupo sawa. Ithe wa Faith aranjĩra niko ndani. Happy New Year. Geithia mashabiki othe Inooro FM mwaka ũyũ mwerũ. Njĩtagwo John Mungania na gwitũ nĩ kũrĩa Meru kũrĩa Igembe North Sub County. Thank you. Shohi nĩ ndakuona ndĩkuo area mũno. Cũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndegwa aka Waru arĩ harĩa barabara-inĩ rungu rwa Mũtĩnya Macaki Primary. Thank you. Hi Inooro niko ndani ya show. Njĩtagwo Mũnyua wa kuma kũrĩa Ngatho Gĩtambu. Thengio mũno Mũnyua. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Nyamatamu Products na Butchery kũrĩa UJ Mebre Ruiru ona kĩranjĩra mĩtambo-inĩ. Mũrĩthi Cema ndakuona guka digital wake Mũtwĩra Kĩrĩnyaga aranjĩra nĩ aingĩra ona kĩrĩ hĩndĩ arakinya. Panuel Wainaina arĩ kũrĩa Karatina University aranjĩra mĩtambo-inĩ ona ndona mũndũ gwĩtwo Baba Chris wa Makombo. Kĩngeithĩria mũndũ gwĩtwo kada ihoitagwo kada kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa ena kada itagwo te ya kũrĩa Makombo etagwo atĩa kada ya kũrĩa Makombo sawa. We Baba Chris mũgeithia nĩ njũ nĩ ũramenya nũ ndĩrenda kũgeithia nĩ Bob Mwatha kada ya Makombo geithie mũno kada ya Makombo 22989 ndauga atĩrĩrĩ by the way atĩ ndĩna mbia iria ndĩnacio nĩ cia kuma gwa Changamkia Chris na ndĩreciria he kaũndũ karanjĩra heane mbeca ici ndĩcigayanie maita merĩ nĩgetha o andũ aingĩ magĩteithĩke na ndĩrenda ngorwo ngĩnengera andũ erĩ ciringi ngiri 10 na ngũcigayania maita merĩ. Ngũnengera mũndũ wa mbere ciringi ngiri 10 na njoke nengere ũngĩ ciringi ngiri ngũnengera wa mbere 5 na wa kerĩ 5. Ndenda atĩrĩrĩ thaa 8 gĩthiĩ gũkinya rĩ ngorwo ngĩcarania na mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ngiri 5,000 Kenyan shillings.
Ndikano wanyita ngorwo ngicaria muhotani witu wa mbere wa ciringi 5,000 ikiuga ni kwihanda thaa 8 nake muhotani wa keriri tumucarie thaa 10 igithie gukinya thaa 9 na ndagika 50 so acio megukorwo mari ahotani igana megukorwo mari ahotani eri so geria thaa icio thie kuria gwa Changamkia Chris na ndiragigutaririe ndakwira guthie gwa Changamkia Chris ni na njire hana atia ni kuingira uraingira haria uthiaga kuhurira thimo ni ta thimo-ini yakwa hetagwo phone haria wikiragira namba mundu angikuhe namba yake yakwa ni 07 yagaki haria uthiaga kahinya namba yaku hau niho ndiragutuma ndenda waona wathie hau hinye *236 *2 mwisho wikire *236 *2 *236 *2 ucoke uhinye kau ga kuhura nigo kurehera kiuria rutani ya njira atiriri no urehaga tafarira ya ngogoyo kwa Inoro FM thaa 7 cia miaraho nginyagia thinacara cia hwaini muthenya wa kiumia. Option 1 yandikirwo GVN Kamau wa Kang'ethe, ya keri ikandikwo Njuguna wa Wairimo. No urehaga tafarira ya ngogoyo thiini wa Inoro FM cihanda thaa 7 nginya thinacara kiumia kwa Inoro FM. Option 1 GVN Kamau wa Kang'ethe. Now option 2 ni ndaheo Njuguna wa Wairimo. Aja ukiri nayo GVN Kamau wa Kang'ethe. Wedio iworio kiuria kiriko ndinamenya kiria worio we no ni njui ni kiuria uyaja sawa sawa. So kireni ndenda wikeri ni uhinye *236 *2 *236 *2 thie hau ndenda thaa 8 ikiuga ni kwihanda nengera muhotani witu wa mbere ciringi ciake 5,000. Muhotani witu wa keri tukumunengera ciringi 5,000 thaa 10 ikihanda. Toiguithania nginyagia hau bata no ukorwo wingirite *236 *2 *236 *2. O ni mucio wa Tugi na Otana guku ni kwa Inoro na ni mucio wa Changamkia Chris. Hetukana bia na ndukariganirwo ati kiroko giki bia ingi irio kuo ona wakarura wanyu tumena mundu gwitwo Wanjiru wa Foster magiuka ona umari na bia. Team Hagaria igiuka ona we na bia ugitigwo thutha niki *236 *2. O ni mutukani wa DJ Mac George Musapere. Toto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Wewe watora oja pete nginyare natasia kwa wasitire mokinye wekinyage onge dokeria letoa oja pete kondo gwa the joya oja pete kondo gwa the joya tioro uga tioro Inoro's finest DJ Mac George Musapere ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Musapere.
rugamia icera ria gwakwa urage mutumia iromo ihana kirima na ndorireria inyenjere ndeto iroti nivyo gukite kuhura makara oi kiwe makara mawinoke na pia ciaku nĩ ndaigania oi kiwe makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. nawe ndaga ndimute nguikie akagatuka ingĩkaingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrare mũciĩ rĩmwe nyonaga ndĩkahinganie mĩcebu mũciĩ wakwa njũrano na inegene oi kĩwe makara mawĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩwe makara ingĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia kaithĩria toni wa Bada State kawanyoi kĩna ngobu wanyendire kĩainya kĩremwe gwĩtirĩrĩria wanyitire njohero wĩhũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu tũrenda gũkua wanyitire njohero wĩhũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu tũrenda gũkua ndekia guoko tundari nĩnyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo nginya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke Nafil wanyu nĩ kwega ina ngovu oceria Kamau Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. ndũgakorwo wĩhitie ĩrĩa ĩumbaga rũaro ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ ndekia guoko tundari nyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo nginya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke wakinya Gatũndũ Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Muno sambiki wangu sana wendo naguo nĩ bande wanagia andũ na makĩũaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekia guoko tundari nyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo nginya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai Toni wa Karomo Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Ogwa Lele nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai nĩ mũndũrũme njamba nyanake na tondũ mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke ndigaconoke nyanie no reke twĩke kĩonereria
teithia rume na njiarwa ciakwa mwaki uyu ndakia ndukae kwihoria twike kimuri kia njira ciakwa twike kimuri kia njira ciakwa nahoya Ngai uhe cia kuigana na uhe hinya gucikenera ndikana menwo ni undu kiugo mbeca utonga nima igari manda ciana ciakwa itigatirime thina nwanga munini gucicanura nwanga munini wa gucicanura itigatirime thina kwago tikanyita itemi uhinyiriria muthini mukea ndikana inokeria ciana kirumi uria mathaga o muthenya gwakea uria mathaga o muthenya gwakea ngona waici ndigũciĩrahĩra wĩra wĩ moko fatano igeria kĩo gĩakwa weo gĩtemere njĩra kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha nahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga munini wa gucicanura nwanga munini wa gucicanura itigatirime thĩna ndeithia kwĩima ciaiyũria ngwatĩro ta mũndũrũme nĩ ndĩ mathĩna mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũrĩ iondo negana nĩ ũru na ndĩona itena negana nĩ ũru na ndĩona itena ndĩona itena gemia ndaigĩirwo ithano ndaciarwo ndikanorĩre na maitũ angeke ndigatũre thĩno itarĩ maciaro nderemia mwene nyaga nyoneke nderemia mwene nyaga nyoneke ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma tigari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini gũcicanũra. Oh yes. DJ Mac George Msapiri. Atirio dogi ucio nĩ mũtukanio mwega mũno wa DJ Mac George Msapiri na nĩ rwĩmbo rwega rũu kwanja rũu rwa mũico atĩ ciana ciakwa itikana turume thĩna tiga ũrĩa tu mũnini wa gũgacicanũra. Ndakĩigua rwĩmbo rũu nĩ roka wega weka ũndũ na nĩ ngũria George rwĩtagwo atĩa tondũ no nyende mũno kũmenya atĩrĩrĩ ndakĩigua hau kaũndũ kau goka kaũndũ kega mũno. By the way, ciana ciaku nĩ irabatara gũkorwo cikĩrĩa gathĩna kanini ndũgacikirĩre oro ũguo atĩ ningĩ atĩ ũreke atĩ ugage atĩ ciana ciakwa itirĩ ciarĩa thĩna nĩ ciendaga igacama gathĩna kidogo nĩgetha igakorwo ciĩna kongocete ya gũgĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkanaikare ũguo ũtu atĩ ningĩ atĩ ciana icio atĩ nĩ ciana cia kũrerwo wega pole wewe gathĩna kanini nĩ gatũmaga mũndũrũme agatuĩka mũndũrũme wega. By the way, ũtarĩ wararĩra kana ũtarĩ warĩa gathĩna ũtarĩ warĩo rĩngĩ nĩ gathĩna fulani no ũkorwo ũkĩnyara na maũndũ mũũru mũno ona ũgakinyaga handũ ũkarigwo hapana. Gathĩna kanini nĩ gatũmaga rĩrĩ gathĩna kanini nĩ gatũmaga ona inyuĩ mũkagĩa na ga problem mũkona ũgaikaraga ũguo nginya onawe mwenyewe ũgagĩtũmaga Ngai ũgakĩhoyaga Ngai ũngĩikara wĩ freestyle onawe no ũkinya handũ uge niĩ ndigwĩciria kwĩ Ngai. Angĩkorwo ndũrĩ warĩa thĩna nĩ ũgũkinya handũ ũria kana nĩ kũrĩ Ngai.
ini tondu we wi mundu wa gugikara wi mundu muhoreri nduri gathina wokira wenda kuria kiri uraria ni uraria so nigetha ugaikaraga uguo kamenyaga ati ni kuri Ngai matu-ini ri no kamenyaga ati mundu ni agaga ri no kamenyaga ati mundu ndagaga ni kwenda nikio gathina ni kega gathina ni mwarimu ukoragwo ari mwega muno gathina gakoge kega anyway thank you muno we urathii na mbere na gututhikiriria wi kuria guothe uri guku ni kwa Inoro no uyu ni mucii wa Tugi no Tana thank you muno we uratwamukira asante sana ni gucagura Inoro thank you muno we urathii ugitwaragiria wi haria hothe uri wewe ni mtu ya nguvu sana we love you sisi tunakupenda sana na tukwendete muno haya good riu ri ndakondona mundu gwitwo Mahinya wa kuria Gereti Factory ndona ni ageithia aranjira Racuria WCW edition ndiramenya niki mutaragitambura andu anyu muraga gwigitambura ma babies niki muraga gutambura andu aku niki Baba Gathoni wa kuma kuria Igegania tambe unjire uyu ona ni mwega arauga atiriri na salimia bibi yangu kutoka Gakoe etagwo atia bibi yako anaitwa nani? Anaitwa Mama Gathoni. Haya ni sawa. Shohi, vipi? Mimi niko fiti, jitagwo Ras Eric. Happy New Year. Imagine bro, ndoa yangu ilisha last year October bro. Sahi hata sio haja ya kuoa tena. Nafikiria vile natengeneza maisha bila bibi. Shida ni kuwa home na kwenye na tafutiwa njia zote nitaondokea home tu. Kedho merege. Shohi vipi? Jitagwo Ras Eric. Happy New Year. Imagine bro, ndoa yangu ilisha last year October. Sahi hata sio haja ya kuoa tena, sina haja ya kuoa tena. Nafikiria tu vile nitatengeneza maisha bila bibi. Shida ni kuwa home na kwenyewe natafutiwa njia zote nitaondokea home tu. So advice. Dinanyita message ya Ras Eric. Unatafutiwa njia zote za kuondoka home ama za kuoana. Siget. Dinanyita mani. Dikane ni gikurite kane atia no dinanyita. Haya he mundu ajira Shohi ni ndi mumaku ni undu wa mubunge wa Kiharu ndi Nyoro ati ciana ire thomaga na ciringi 500 niguo njiguire taarifa-ini onani kai guthiaga ati onani ndirorio guo. Sami wa kuma kuria Naikuru na watakia blessed year. Asante hata pia wewe Sami. Maura wa Manchester ndakuona raja de muhere pole kuri mundu gwitwo Steve Touch ni gutigwo ni mami wao. Ajira mathikone ma muthenya wa Arambithi mwena wa Githumu. Yes, Ngai andeithia ni ngakinya mathiko-ine macio mamu wa mundu gwitwo Steve Touch. Ngai aromuhurukia wega. Mwaka mpya ndio niko ndani. Rose wa Ng'arua, thank you muno Rose of Ng'arua, salimika sana. Ni Ng'arua ku Rose wito. Aya sawa. Mwadha Bob tago Mwadha Bob kadaya Makobo kisalimika sana. Mwalimu Muigai wa Mwangi ariko uri athofiri arajire mitambo-ine, thank you geithika muno mwalimu. Johnny Ngari wa Hema kuma kuri Kawa West. Shohi Jesu ni murithi thakira rumwe noe wiki Ngai rwa njamba ya matanya ona ndaruona naitwa Kafogo na salimia Adibera kutoka Gakoe. Thank you Mwai wa Kamara ri rajire miteta kuria Ng'arua Kinamba. Welcome sir. Miteta ni na hau handu hariganitie na handu twitaga Tandari barabara ke hau uguo na no thie umire nginya Mahua uguo ugereire Kagata na kou andu wega ndamona. Thank you very much. Asante sana. JM Menges kuria Mlima Totally Molo nimekuona. Thank you very much. Daugatiriri thamu gwajari wetigetie ndagika 4 na ndenda riri ndenda thaa 8 ikiuga ni kwihanda saa 8 thaa 8 2 am ndenda tuko tukinegerana besha cia mbere na ni cia muhotani witu wa mbere wa ciringi 5,000. Ndenda ngoro nginengera muhotani witu wa mbere 5,000 Kenyan shillings kuria gwa Changamkia Krisi. Dona atiriri handu hakwe mundu umwe ciringi 10,000 reke tunengere andu eri 5 hakiri kaundu ngika na icio 5 itiguo no hote gwika kaundu na ciringi 5,000
no korwo no uhote gucenjia muturire waku na njira imwe ona iri ingi sawa sawa. So ndenda wikare oro hau wambe uthie hari uhuragira thimu yaku wona wathie hari uhuragira thimu yaku ri hetagwo ni hakwa hetagwo phone na ne hodi tha ici by the way turaria nawe ndi hau ha phone uhihinye star 2 3 na 6 shoke wikire star igi shoke wikire 2 no rikie na hash ushoke uhihinye kau gakura ndakora ni star 236 star 2 uhinge na hash star 236 star 2 wikire hash shoko hinya gakuhura wona wahinya kau gakuhura kiuria kiroka immediately na kiambiririe na Inoro FM no rehaga tafarira ya ngogoyo kwa Inoro FM shihada thaa mugwanja ginya thinashara cia hwaini kiumia kwa Inoro FM. Option 1 daheo GVN kama wakang'ethe. Option 2 yoka Njuguna wa Wairimo. Wene uyaja ni riko ndiwe worio kiuria kiriko na ukorwo worio kiuria tofauti kungira riu ndenda ucokie wona wacokia anja yaku riu tariu haha ri gucokia GVN kama wakang'ethe ni option 1 ndamihinya njira please enter your M-Pesa pin on the prompt yona ni yoka ni weno ajuria do you want to pay 100k gekira pin hau pin ni siri yako mikire wona wekira send wekira oguo immediately hari ha message yaku ni haroka message ya biriria na kiugo congratulations gukwira ni wegwatira point igana cigana igana rimwe riu ri point icio ni cio igugutua muhotani ni tondu ikiuga ni kwihanda thaa mugwanja ndenda thaa inyanya taici ni thaa mugwanja koguo twina ithaa igima kiuga ni kwihanda thaa inyanya ndenda kwamba gwika draw ya ito ya mbere tunengere muhotani wa shiringi 5,000 5,000 Kenyan shillings hau itihega tobe tunengere mundu 5,000 twetereire ucio ungi tumunegererie thaa 10 itigetie ndagika 10 goko tikoge ni kwa Inoro ni muci wa Tugi na Otana umothe ni tukwaria uhoro wigie mithingi ya ihiko ndugaikare oro hau Masaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagira hingo ciothe tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragĩirwo ngahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ria ingĩgũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matire mawira na ni mabatairio nigya kuria kunywa onaga kwihumba ni aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matire mawira na ni mabatairio nigya kuria kunywa onaga kwihumba tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragĩirwo ngahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku
nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre thababa kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre thababa tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciuthi no igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297
Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no ajetereire, quiero na moko na njĩra. Kuamukira rwimbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtara.
mucio wotuginotana. DJ Fatso. Asaishishiti konyo njarumi Dero makeni ndetere ando akae Tondo ando akane waka makaga Na magage tulerera toana Chuge buka na jaki ya kangora Nigetha rumia dhiko ishi maigwe Mara umanja matare mofango Tuthaine makariria ndoa othe Tigaindera ruta maetia Wamumwe koro nini ingiorio Ingiuga mundu akinderie gwake Ahetia kumanja hinjie kaga Ongetwe koguma hinjie kaga Gutire mundu rume ongiumanja Ngehitukaga karora thi Tondu nio yafuata no ikereka Ona nie njurie kiuria mucokie Njira induru mendeirwo ki Na waigua wathie njoga kunderia Maya ugathia kane agwereire Tingai ndiraruta maetia Wamumwe korwo nindie ingiorio Ikiuga mundu akinderie gwake Ahetia kumanja hinjie kaga Muturi mena semeregete Kuriho mbeca ciao cia mweri Makera na turuge mambatha Makinya kuo makienjia ombani Sene akihutirie wa muru Kiroko athie gwiteithia gikaga Gacokire akinya kwa muhunjia Hau niho atuhereire ngano Tigai ndiraruta maetia Wamumwe korwo ninie ingiorio Ingiuga mundu akinderie gwake Ahetia kumanja hinjie kaga Berera nyingi cia rume Kenya Cingihite ni undu wa umbani Tinie wa mbere guteta ni uguo Ona kiarutara ni murime Uringenda kumwira tarume Reke irugicoke mukaro Tuni atumia itu ni tumenda Na hamwe ithuĩ tukirere twana Tigai ndiraruta mahĩtia Wamumwe korwo ninie ingĩũrio Ingiuga mundu akinderie gwake Wahĩtia kuma nja hinjie kaga Ikauka he Ikaria kamumwe Ũrĩngĩ kuo Ndoiga kuo Ate kuo Rwĩmbo rũu nĩ rwa DJ Fatso rwĩtagwo Injie Kaga. Injie Kaga akoragwo akĩheana nĩ muonere wake akauga kũringana nake kũringana na ũrĩa ekaga ati arume nĩ maumaga nja mũno na arume mauma nja rĩ rĩu kĩhonia gĩake nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ nĩ mauma nja karung'o kaigana ona gagakorwo nĩ kaga. Ndiraria ũhoro wa ga kũgũrũ kaga guoko abana
gakũrĩa thĩ karung'o gakaga ũrĩa ũrathiĩ ũkiumaga nja tũrung'o tũgakorwo karung'o gaku gagakorwo gagĩkĩreduce rĩu atĩ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa arũme mangĩkorwo magĩkĩnyitwo nayo na makorwo atĩ mũndũ ũrũme nĩekũhota gũgĩikara na akindĩrie gwake na akindĩrie na nyina wa ciana. Ũcio no woni wake waku ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. No nyende mũno kũigua na kũmenya atĩrĩrĩ arũme mangĩkiuma nja nĩkĩ? Ũngĩkiuma nja kĩhiko gĩaku gĩkĩega no ume nja kĩhiko gĩaku gĩkĩega kweri? Nĩkĩ gĩtindĩkagĩrĩria mũndũ ũrũme gũkorwo atĩ niĩ ndakinya handũ ndauga hapana ndigũikara ndikwenda ũhoro wa mũtumia ũyũ wakwa rĩu reke ngethe gĩkeno na gũkũ nja. Ĩto nginya hangĩkorwo nĩ hakoragwo he kaũndũ keho aina fulani karĩa gacũngagĩrĩria mũndũ ũcio gũkorwo nĩ arauma nja. Mũndũrũme no akinye ũguo auge atĩ nĩ ekuma nja mwenyewe. Kĩu nĩ kĩũria ingĩenda mũno mũndarĩrie because ndigwĩciria na ndĩna ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũrũme ũngiuma nja gwake kwĩna thayũ. Ona mũtumia ndigwĩciria he mũtumia ũngiuma gwake nja gwake kwĩna thayũ gũkorwo atĩ nĩ arathiĩ na kũu agakorwo na kamũndũ na hau gwake kwĩna thayũ. That is unheard of. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ waigua. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩkorwo atĩ nĩ ũrawĩigua. So nĩ ndĩrenda mũno ona no nyende gũkena ngĩigua woni waku we mwenyewe. No ngene ngĩigua woni waku we mwenyewe. Ndĩrenda kuoya thimũ cigana ona na thimũ ici ndĩrenda kuoya ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kĩhiko gĩaku. Yes, ndĩrenda njoe thimũ cigana ona ciĩgiĩ kĩhiko gĩaku, your marriage. Kĩhiko gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Kĩhiko gĩaku ngĩrwo kĩhe max thaa ici rĩ. Ũngiuga nĩ kĩega kana ũngiuga gĩikaire atĩa? Ũngĩũrio kĩhiko gĩaku gĩtariĩ atĩa ũngiuga gĩtariĩ atĩa? Nĩ kĩega kana ona ndũĩ kana gĩtariĩ atĩa? Kĩhiko gĩaku ũngĩkĩhe max ũkĩhe max wambĩtie ha? Ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda twĩcirie nĩ tondũ nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩthingi ya kĩhiko kĩega. Mĩthingi ya kĩhiko kĩega, the foundations of a good marriage. Ũngĩmenya atĩa kĩhiko kĩa mũndũ ũyũ nĩ kĩega kana ti kĩega? Nĩ haro ĩrĩa ĩkũu, nĩ inegene kana nĩ ũrĩa monanagia wendo na kũnyitana moko magĩtembea gũkũ barabara-inĩ? Nĩkĩ ũngiuga nĩkĩo gĩkoragwo kĩ mũthingi kana gĩkĩonereria gĩa kĩhiko kĩa mũndũ kĩega kana kĩũru? Twĩna Reverend Mwangi, Paul Mwangi kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda twarie nawe tondũ rĩu twĩna ndagĩka tuge ta kĩndũ ndagĩka 30 ngũhingũrĩre thimũ ũnjĩre kĩhiko gĩaku gĩtariĩ atĩa. Na thimũ ya studio nĩ ũmĩũĩ no ĩrĩ ĩmwe 07 22 200 720. Angĩkorwo ndũmĩũĩ mĩandĩke handũ 0722 200 720. Ũngĩũrio nĩ mũndũ kĩhiko gĩaku gĩtariĩ atĩa? Ũngiuga gĩtariĩ atĩa? Nĩ kĩega kana ti kĩega? Kĩhiko gĩaku gĩtariĩ namna gani? How is your marriage? Kĩhiko gĩaku ũngiuga gĩtariĩ namna gani? Njarĩria. Kĩhiko gĩaku ũngĩũrio kĩhiko gĩaku cio gĩtariĩ atĩa? Ũngiuga gĩtariĩ atĩa? Nĩ kĩega kana ti kĩega? Tareke twarie andũ a Ngai, rekei twaranĩrie. No nyende mũno kũigua gĩaku ũngiuga nĩ kĩega kana ti kĩega? Haya, na ngĩiguaga rĩ, we ũririkane ithaa rĩrĩ nĩrĩo ndenda nyambe ngorwo ngĩnengerana mbeca ciringi 5,000 kwĩ mũhotani witũ wa mbere. Ndĩna hotani erĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndenda heane ciringi 5,000 ithaa rĩrĩ na heane 5,000 ithaa rĩa thaa 9 na ndagĩka 50. Koguo thaa ikiuga nĩ kwĩhanda 8 ndenda ngorwo ngĩnengera mũhotani witũ mbia. Nĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi, kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Star ũroya thimũ yaku. Ndĩatarĩrio ũguo na kahora nĩgetha ũgakorwo nĩ wanyita nĩ atĩa ndĩrauga. Ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa phone, harĩa ũhũragĩra kana harĩa wĩkĩragĩra namba,
ukahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ugacoka ukahinya kau ga kuhura ugatumirwo kiuria kiambiririe na Inoro FM ukorio kiuria giaku ugacokia kiuria wona wacokia kiuria ugaikirio prompt oro hau anyita ugaikirio prompt immediately ukero please enter your M-Pesa pin to complete the entry to changamkia Krisi igacokia goka prompt iroka immediately gakore do you want to pay 100 to changamkia Krisi account number ukakiheo nene ugacoka ukaheo enter M-Pesa pin rewe ugagikira ndakora no nginya uthie hari ha star 236 star 2 hash ndina ciringi 5,000 na cigoka kwi mundu umwe oro riu ni ndarikia hau wina ohoro ni thaa 7:23 twina ndagika nini ngwenda kuhura thimu iyo itigite ta ndagika 5 ihande thaa 8 star 236 star 2 hash tarekere ujoe thimu yaku njigwe kihiko giaku ri ungirwo kihe max ri ogiuga ni kiega kati kiega thimu iyo ni 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, jambo. Salama Salmin. Yes, onani de salama jetagwo shohi wewe itagwo uvava itu. Ijetagwo Kenyaji wa mwalimu wetagwo Mr. Johnson wa Shamata. Ni kundu gwitagwo Ruadaya. Kundu gutari thitima bara nitwahenirio ni Ruto we. Aya, tutigane na icio. Tareke tuke cia kihiko giaku. Kihiko giaku ri. Ungiuga ni kiega kana kihana atia? Ti kiega tondu riri. Ni kuma corona yoka ri. Ni twatiganire na mutumia. Niki munene. Reure. Riera nario rigithukana uria ndabangite. Mukuru nake akirwara. Riu ri. Mwatiganie na mutumia niki wekire tondu mutumia ndangiukira uguo agutige. Ate? Micii nayo ni ndogo. No nginya ungikorwo he kaundu wekite nigetha ndogo yume munene. Acha mutumia ucio ni ahetwo mugunda kwao. Riu nona ekwao ri. Ndui no arenda guthie na mbere na mugunda wa egwaku no arenda guthie na mbere na mugunda wa kwao. Na bado nona mugunda ucio no magairwo na aria nyingi. Okay. Riu Kenyaji wa mwalimu ni agithie. Niguo kuhete rugano rwega. Okay. Hena mundu ajira shohi nie ni nyumaga nja but ni style. My wife ni askari na mara mingi yako kazi hata usiku. Mimi ni mwalimu naitwa Ali na niko Mpeketoni. Ali ni aumaga nja but ni in style. How high in style ni hode hali gone hali ko hau. My wife ni askari na mara mingi yako kazi usiku. Mimi ni mwalimu naitwa Ali na niko Mpeketoni. Igienda udaririe wega hali hau. He kaundu igienda gukuria kiuria. Jaramuga tondu thengio muno. We ni kiki gituma umeja. Ni kihiko kiu giaku ngiuga kireka ate. How is your marriage? Hello Inoro. Sahiwe mwega. Ti mwega muno mundu gwitwo wa Gideon. Wa Gideon ni mwega ai. Corporation ni hega. Corporation ni hega gwi thayu. Karibu sana. Ni mwaka nituraonirio wega na turi hega biu. Ni Ngai munene. Niguo. Riu tanjira atiriri baba witu. Kihiko giaku ungitua gukirora uguo ri. Ni kiega kati kiega. Yukirora. Kihiko giakwa no njugire ni kiega ai.
tondu nie nä njigaga oro wega ndä kä hiko-inä gä kä rä u nä ndirakinyirie mä aka 28 kä hiko-inä gä kä. Koguo wega wa kä hiko kå ringana nawe å taragwo na mä aka kana ti mä aka ä taragwo tondå no magaikare mä aka mä ingä no korwo mä aka ä yo å tå rä te kä hiko-inä kä u na kwä hinyanä rä ria no niä nä njugaga niä ndikarä te kuo na kwä hinyanä rä ria ngwatanä ro yakwa na må tumia wakwa nä yo ä tå tå ragia kä hiko-inä gä kä na niä nä njugaga kuma rä a ndahikirie må tumia å yå wakwa kuma rä a twahikanirie rä ndirä nderira na ndikerira tondå nä tå tå ranä tie oro wega gä tikerora atä arä jesu kä hiko nä gä koragwo na kwambata na gå ikå rå ka no andå nä makä gä aga na ihinda rä a gå kä aranä ria marä arä na magagä cobu mathä na marä a meho to icio citå rä a twoka rä andå nä maikaraga thä makaranä ria na magagä thira ni tondå andå magoragwo mathenwa mengä andå kå matiagaga gå komorania koguo ona må ikarä te mä aka ä yo yothe no må thiaga rä mwe må kahä tania no nginya må hä ngä cane no kå hä ngä cana tikiuga atä må gå gä tå ra oro hau mwahä ngä canä ire wagwo nä å kagä ra no gathiä na mbere na thabarä titigwo atä tondå nä wagwa rä u å gå ikara hau wagå ä rä ire atä tå rä oro hau nä kå rä gå kä ra na gå thonga mbere nä kå heanagwo rä ngä na nä kå rä gå thiä na mbere rä ngä thengio må no asante ũguo kä hiko andå nä mamenya atä rä rä kä hiko ona å rä a kä agå ire rä nä atige kå iganä ra nä guo kä agå ire nä akä re na mathiä na maranä ri na mathiä na mbere nä kå rä gå thonga mbere tiguga atä tondå nä kä agå ire atä rä u gå ikara hau kä agå ä rä ire nä å gokä ra å kehura na å kambä rä ria thabarä eni no gathiä na mbere kaä gå tå ra hau atä tondå nä wagå ire rä u tå rä hau å kayaga å rä raga å cakayaga nä kä agå ire nä kä agå ire kå rä gå thongani nä gå kä ra å thongete eni nä gå kä ra na kwä hura na gå thonga mbere na gå thiä na kwambä ria kä rä na gå thiä na mbere na kä hiko thengio må no wa Gideoni reke twambe tå kinyie hau nĩgetha tå kä igue må ndå å ngä hau tiga må ico thank you asante wa Gideon å cio ätagwo Gideon wa kå rä o thä rå harä a corporation arauga kä hiko gä ake nä kä ega tondå nä aikarä te mä aka mä ingä na mä aka 28 kä hiko-inä kuma hä ndä ä rä a hikanire kå u no kå geria no ndä akä å ria atä rä rä å menyaga kä hiko nä kä ega nä å ndå wa mä aka ä rä a andå maikarä te nä kä exactly å ngä ra må ndå atä niä gä kä hiko nä kä ega gä kä nä kä ega hello Inoro we mwega jambo we mwega nä å kå horia redio yaku nä getha tå iguane horirie nä horie nä ngå igua good rä u rä karibu sana wä tagwo atä a njätagwo Njoroge karibu sana gå kå nä kwa Inoro gå nä kwa Inoro yes na njätagwo Cohi rä u rä kä hiko gä aku ngä tua gå kä rora å guo må nene rä ngiuga nä kä ega kahatirä handå kä rathiä kä u Njoroge ndikä å kaa nä gå gä tigä ra igua kä hiko gä ake amenya Ngai ndahå ra thimå na må tumia haha kwaga kwaria ma Njoroge gakä make all in all we kä hiko gä aku ngä kiuga gä tari atä a kä hiko gä aku ngiuga gä tari atä a kä hiko gä aku unaweza ipea max gapi hello no ndiracoka o rĩngĩ karibu sana Cohi no ndacoka o rĩngĩ karibu sana mũndũ gwĩtwo Kĩnyanjui wa mwarimũ rĩu Kĩnyanjui atĩ mũtumia mwagianagĩra ha twagianĩire rĩrĩ ena kamũgũnda kwao na magairwo na sister ciake nĩguo rĩu thĩna waku warĩ ũrĩkũ hau thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩna resource ndĩna mũgũnda mũnene of which she is not cooperating with it nĩkĩ atekaga na mũgũnda ũcio waku
ndiateithanagia mawĩra-inĩ mau yani ndaraiganĩra she was not patient enough ĩni aya ucio nĩ mwena wa mutumia we nawe nĩkĩ ũtekaga tondũ no nginya hangĩkorwo ndũngĩkorwo no mutumia arĩ mũru ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mwega 100%, but actually from my side I've already done it well tondũ ũngĩona nĩ njĩkĩte wega rĩ nginya harĩa rĩ ciana no ciũkaga kũrĩ niĩ ingĩriganĩrwo nĩ niĩ nĩ ahikire right now she is married and got one koguo nĩ athire na akĩona mũndũ ũngĩ we nawe I'm still struggling with life. You are struggling and you have told us wale okay, you had resources. Yes, because I don't want to tamper with them. Let them do what the kids belong to me. Koguo wewe sawa na ciana icio wagĩte warĩ na cigana? Ĩno sawa na cio nĩ igĩrĩ tu. Okay. Na rĩu rĩ wĩciragia nĩ ũrĩcoka kĩharo rĩngĩ wethe kamwe? One time I'll come back to my senses and get another one. Hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka meciria-inĩ maku. Ndabada from tondũ no nginya ciana icio ciambe ithome. Mũikaranĩtie mĩaka igana? Mĩaka mĩingĩ. Igana? Gũkũ tũikarĩte nake mĩaka ĩnana, but we had been together for some other years. Koguo mĩaka 8 mũikaranĩtie nake kuma rĩrĩa dad apasire. By the way, dad called me from Sudan. Your dad agĩke atĩa? Anjĩtire ndĩ Sudan, niĩ akuire ndĩ Sudan. Your father akuire wĩ Sudan, pole. Niĩ ndakinyire gũkũ mathiko make. That was on 2013. 2013. December nĩrĩo twamũthikire mweri 2. So sorry, pole sana. Rĩu pole sana na Ngai agĩkũhe hinya mũnene. Nĩguo. Na we ũngiuga nĩkĩ kĩrũgamagia kĩhiko? We mũthingi waku kana kĩrĩa foundation ya kĩrĩa? It's love. It's love. Yes. Of course. O nginya mũkorwo mwendanĩte na mũkorwo mwĩna same target. Same goal. Mũkĩhiti target no nginya mũkorwo mũtarĩ parallel. Mũkorwo mũgĩthiĩ one on one atĩ mũratwarana mwerana ĩka nĩguo mũkũfocus. Na mũreka ũguo mũrĩ inyuothe? Ni mũkakumbana na maũndũ mau mũrĩ inyuerĩ atekũgĩa mũgayũkano. Ithuĩ twarereirwo kĩnyũmba kĩarĩ kĩa nyeki. O papa e mwarimũ. But nĩ atũthomithĩtie tondũ ona atigire kairĩtu karĩa karĩ kanini ka university. Good. Thank you mũno mũno, nĩtwakena ũgĩtũgeithanĩrie Shamata, nĩguo? Nĩguo nĩngũgeithania, nĩtũgũthikagĩrĩria mũno. Inspires them and also I like Inolo. Thank you very much. Ona ndakenaga mũno hĩndĩ mũkĩte Aberdare. Good. Yes. Thank you very much. Nĩtwakena mũno mũnene ũkĩgena. Thank you. Haya, na mũndũ ũreta Jim Kihen arajĩra marriage sio mĩaka. Wawerũ Burundi nake akanjĩra niĩ cia ahiki cohi niĩ ndiaragia. Yes. Niĩ cia ahiki ndiaragia. Na Wawerũ Burundi ũtige kamũthako kau ũrathaka tikega. Yes. Ndakona kamũthako kau gakũnyandĩkĩra atĩ wĩtagwo Ari wĩ Mpeketoni acoka ũkandĩka wĩtagwo Wawerũ Burundi. Tiga ũkora bujanja. Wacha. Namba nĩ ndĩramĩona wacha hiyo maneno. Sawa? Aya. Ndoria atĩrĩrĩ. Na nĩ kũũria ndĩroria na ndĩroria wega. Kĩhiko gĩaku ngĩũrio nĩ mũndũ gĩtariĩ atĩ ũngiuga gĩtariĩ atĩ. Hello ino. Hello. Wĩ mwega? Hello. Seda twarĩria.
aya ndenda kuigua kuma kuri we 0722200720 na ngeigua kuma kuri we tafadhali ciatigara riu ndagika itanyiheire kana ndagika ta 20 uguo ngorwo ngicaria muhotani witu wa mbere ni ciringi 5,000 ngukorwo ngikimune ndenda ndimunengererie 5,000 Kenyan shillings kuma kuria gwa Changamkia Chris ni ciringi 5,000 ndenda ngorwo ngikimunengereria hari ha Changamkia Chris *236 *2 hash uthiete hari ha kuhura thimu hari ha phone thie hau wikire *236 *2 hash *236 *2 na hash wona weka uguo uhinye kau ga kuhura wona wahinya kau ga kuhura ni gugutumira kiuria wona wacokia kiuria giaku ni ugukorwo gitumirwo hari ogwikira pin ya M-Pesa ni ugutinio 100 wona watinio 100 nawe ni ukunengerwo points 100 icio nicio iragutua muhotani ni ngukunengera 5 na ngunengera andu eri wona ndarikania na hotani aya kana andu aya ciringi 5,000 mundu ri riu kumania na hau mundu gwitwa Njiro wa Fostomena mundu gwitwa Karura wa Nyuto ari o handu hariko meguka mundu gwitwa kana team Hagaria ni gukorwo eri o haha koguo ona no mari kunengera indo na points icio ciaku iratigara hau undu ucio ni urabatara kumenya points icio ciaku iratigara handu hariko iratigara oro hau koguo ni *236 *2 hash ugacokia kiuria ndugetigire kiuria tondu ni kiuria kihuthu no igwa nie nguritio no urehaga ngogoyo na gutiri mundu ungi urehaga ngogoyo guku tiga mundu gwitwo GVN kama gwaka ngethe mundu wa mirau so aikorwo wi hau na ni urathikiriria tafadhali thie hari ha Changamkia Chris *236 *2 hash nigukorwo ngitanira ciringi 5,000 ikiuga ni kwihanda thaa 7 na ndagika 55 thaa 7 na ndagika 55 gukorwo ngicarania na muhotani. Hello Inoro, we mwega? Hello. Yes, hello. Hey, vipi? Jambo. Sio Simon Kariba kuma Moro. Ate wetagwo u? Simon Kariba. Simon Kariba, tabe wiki atiriri Simon. Yes. Uhorie radio yaku tiga gwithikiriria. Na anyita. Umihorie pio, ti kunyihia kuhoria pio. Nitoigua na nginya hau. Yes. Na riu mundu tocio, mundu urona riu wa kondu ngihota gukorwo gifuata mawatho na mitaratara ri. Ehereria ri angi kiria mugiano. Ito ndi andu aingi marakihura. Ndungihota kuhurira na ni urethikiriria. It is not possible. Ikani uranyita. Hello Inoro. Jambo. We mwega? Kayo urakiariria ndiramu munene tutirakuigua na hanini. Hello. Sio na ndaigwika. Sio ekora yuvio. Aya. Kehiko giaku ngiuga gitari atia. Ni kiegai kana gitari atia? Tajera. Oshio kabuda. Wenaida. Aigalima nienderaga ngaga mukiria. Duaroro ndeanga ndire monia Tarara idera na goro ndire mondaithia. Ane wajete ne ogatwika gekano giakwa Ira ni unyenda. Kana ni thao njiguagira maybe ni unyenda. Kana ni thao njiguagira sweetie. Kana ni thao njiguagira Otizikuine ne wageririe konyo nikeno. Rege mwehaka na keririria tugaturania Nake Ngai akiiguia rekwa akinjitikira. Ndeciragia ni ukagaroroka tuike murigo
ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Geithĩria Maina gaitũ Emwe orago gathiĩ ũkomo rĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩyo endingĩraga ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo reka ithabuka na wendo witũ tawathirire ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Itheria Jose wa Coolmart Supermarket harĩa Rwesambo Nemaige maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia na ngĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Freddy wa Forex Geithĩria Boni wa Forex maithori maya niĩ ndĩraga ngagamũkiria ruororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Geithĩria Maina we Afro Studio هل توقفت Oh yes, Kadeo ĩtagwo Kabuda mwene indo rwĩmbo rwĩtagwo njĩra nĩ ũnyenda kana no thaũ kĩnjiguagĩra rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwatũkinyĩria rĩu thaa ici thaa mũgwanja ndagĩka nĩ 45 nĩ kuga twatigia ndagĩka 10 ngorwo ngĩcarania na mũhotani witũ thaa mũgwanja na ndagĩka 45 na ndĩrenda njaranie na mũhotani witũ thaa mũgwanja na ndagĩka 55 hena mũndũ wanyarĩkĩra akanjĩra we Shoi bado hujanicall nikupatie story at least you can help to solve my problem si uniambie ni gani njĩra tu nĩ ĩrĩkũ problem ni gani tondũ haha ngwĩciria hena ngũri ĩngĩ itangĩhota kũmenya gũkũhũrĩra nayo itakuwa noma tondũ wa ũrĩa mathaa magĩikarĩte na ningĩ ũrĩa thimũ ciragĩũka cingĩrĩte so gĩkondo rĩraingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris ingĩra oro rĩu nĩ tondũ rĩu ndarĩkia haha ndoya thimũ cigana ona gũka nĩ gũcarania na mũhotani *236 *236 *2 *236 *2 kĩrĩa ũreka no gũcokia ciũria ciaku wecokia ciũria wega ona wacokia ciũria ciaku maũndũ magĩkorwo me sawa sawa *236 *2 *236 *2 kode nĩ niĩ we ingĩahũthĩra ndagĩka icio itigarĩte kenda ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka kenda ndĩcihũthĩre wega ngorwo ngĩcaria ciringi icio 5,000 na ndĩrenda nengera mũhotani ndagĩka ĩno na nengere ũngĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 koguo nĩ *236 *2 ĩkoguo niĩ ndakwĩra maũndũ marĩa me mbere nĩmo maingĩ mũnene wako reke njigue thimũ haha hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega ĩno kwega no nĩ Shohi tũraria nake njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth atĩrĩrĩ Shohi
Nĩguka wa cũcũ ĩ. Nĩndaigua nderetio ĩ sawa. Tahe ũhoro mũnene. Rĩu ĩ. Niĩ macio nĩ ngereire. Na rĩu ndĩkĩtie kũgerera rĩ. Niĩ ndamwakĩire nyũmba. Mũtumia rĩu. Ngĩmwakĩra nyũmba na ngiuga rĩu nĩ agĩikare kũu. Ndĩmwakĩire gũkũ tondũ ndĩna mũgũnda gũkũ Thubukia. Rĩu no nĩ mũgia na ikaraga kũu na no mũgianaga. Rĩu indo ndakĩregire. Indo ciake ndakĩregire ngĩkiuga na niĩ ndigũkĩenda gwĩkoma nake. No rĩu nĩwacokire ũgĩbanga nĩ wagĩire mũndũ ũngĩ. Aca niĩ ona niĩ ndĩ nyũmba yakwa nake yake. Haiya mũikaraga o mũndũ kivyake. Mũndũ ndaikare kivyake no ndiakĩmwakĩire gathingira. Na rĩu kũringana na ũrĩa ũraigua rĩ, ũraiguĩka rĩ. Ũrakĩiguĩka ta wĩ mũndũ mũkũrakũrũ ta wĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ. Niĩ ndĩ mũthuri niĩ ona andũ agima. Andũ akwa ndatigĩte me mawĩra-inĩ. No rĩu mũthuri ndakĩenda gũkĩhutahutia indo ciake tondũ nĩcio igĩtũmaga mũtumia akĩgũrwo. Rĩu niĩ ngĩkiuga rĩu nĩ agĩikare gwake. Ndamwakĩire gathingira haha. Na ngĩkiuga nĩ agĩikare o ta kĩhĩ kĩa mũciĩ. Na ciana nacio mwĩranaga atĩa? Ciana? Ciana niĩ itirĩ na thĩna. Tondũ ndakĩmerire o nĩ nyina rĩ. Gwĩcoka ndĩmwĩre ndikũmwenda ndĩmũingate agĩthiĩ nako. Twĩna kĩndũ mĩaka 2. Kuma mwauga mũtikwenda gũikarania. Rĩu ti akiugire ndekwenda tũikaranie. Rĩu gwake nyũmba yake nĩ ndamwakĩire gathingira. Rĩu nĩguo ngũragia rĩu ĩ. Tondũ mũtarani nĩ ndamenya no egũkĩingĩra rĩ. Nĩ egũka. Rĩu nĩguo ngũragia rĩu tondũ no ngĩende gũgĩthiĩ gũgĩtwara tũindo ndatigĩtie tondũ nĩ ndigĩtie kanyamũ kanini nĩgetha tũkĩrenge kĩande rĩ. Angĩgĩthiĩ atĩa? Na mũtumia ndũragĩkoma nake rĩu akĩrĩ o gwake. No amwakĩire gathingira. Nĩ guka wa cũcũ. Thengiũ guka wa cũcũ. Ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ndaũnyita. Tondũ rĩu handũ hangĩ mũingate rĩ. Niĩ ndũkuona nĩ thĩna. Nĩ thĩna ti wega. Ngĩkiuga nĩ ngĩmwakĩre o gathingira akaheane o ta kĩhĩ kĩa mũciĩ. Na niĩ rĩu ngĩkĩhinga mĩena ĩyo ngiuga niĩ ũhoro wa gũthiĩ kũmaramara na nja ndikwenda. Ndũkwenda ũhoro ũcio. Ona tũikaraga tũrĩ o erĩ gũkũ. To ciana cia taũni. Nĩ hakinya handũ ũkona ta hihi mũgakĩarĩrĩria mũthondeke maũndũ. Rĩu ona hatirĩ kwarĩrĩria. Nĩikare ta kĩhĩ kĩa mũciĩ. Nawe wikare o ũguo wĩika. Na niĩ njikare o ũguo nĩgetha mũthenya aciari ake makambatario nĩ niĩ rĩ. Ngĩmere rĩu mũtumia nĩ mũtumia kana nĩ kĩhĩ kĩa mũciĩ ndagĩakĩire hau. Haiya ndaigua ũhoro waku. Tondũ rĩu nona ndarwarire pressure rĩu kuma mweri wa 8. No ndawa ndĩramberia. Rĩu ngona gũingĩra maũndũ maingĩ mathũkie mũtwe. Rĩu ngakira o ũguo. Thengiũ mũno guka wa cũcũ. Ona mũndũ arugaga twake akarĩa. Haiya ndakũrugagĩra. Acha mũndũ nĩ aruga twake arĩe. Na gwakwa ndakĩrĩ na gĩa kũrĩa ngakĩmũhe. Koguo no ũmwendete. Rĩu ndũĩ mũtumia kũmwenda nĩ ũrĩa mũrakoma nake na gwakwa nĩ maũndũ mũteithanie. No angĩkorwo mũtiragĩteithania rĩ ũgũcoka wĩke atĩa mũgũtinda mũkĩgiana hau ningĩ ũrware pressure. Rĩu ngona ti hega. Rĩu mũndũ nĩ eikaria no nĩ tũkwaranĩria. O gwatuka mũndũ agĩkome gwake na akĩruga irio ciake. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ thikĩrĩirie. Asante. Nĩngũkũrĩria guka wa cũcũ nĩguo ndĩreĩta. Thengiũ guka wa cũcũ. Thank you. Haya taguo guka wa cũcũ ũcio. Na kai akĩrĩ na karũgano ĩ. Kwaita ka story bwana. Quite a story that one. Okay. We kĩhiko gĩaku ngiuga gĩtariĩ atĩa? Hello Inoro. Bluetooth now. Johi. We mwega. Ndĩ mwega ndacoka mĩtambo-inĩ. Karibu sana.
Unacho ni Saimo kuma mwena wa. Saimo wa Moro. Kuma mwena wa Moro. Aya tahe horo Saimo wa Moro. Ni horo ya gukuhere ugudio gukwira ateto. Jira tu uri okwenda. Miaka yako na kihiko ya raigu. Dirako duo ndarikia cukuru. No rudere tishire. Hello? Nĩ ndakuigua Saimo wa Moro. No tige gwĩthikĩrĩria nĩguo? Sawa. Nĩ wethikĩrĩria radio-inĩ na ndĩroka wega. Rĩu ndĩngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Ndĩna mĩaka 21 kuma ndarĩkia cukuru. Nona mĩaka yakwa na kĩhiko ĩrĩ haraihu. No rĩu ndathikĩrĩria ndereti ici nĩ cibangaga. Na hau gabere ũrĩa ngeka. Na rĩu ndikanekore tacio marauga ndekire tau ndathikĩrĩria icio wakĩire mũtumia gathingira amwĩta kĩhĩ kĩa mũciĩ ndĩrenda ngekora hau. Ndũngĩenda gwĩkora handũ hau. No hau ndathikĩrĩria ndereti tene yacaigua ica mbethi ona okorwo nĩ ũtukũ nĩ kũhe kaũndũ na kaĩndi ya ngeka. We wĩna mĩaka 21 we? Ndĩna mĩaka 21. Okay. Yes. Alafu rĩ tabete akaundu kangĩ kwenda gũkwĩra gũkũ Moro nĩ kĩanjĩtie kwania mbĩri njĩra jenzi gũkũ gwitũ atĩrĩrĩ tuige thayũ tutige mbu nyingĩ atĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Haya niĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we nĩ thaa mũgwanja na ĩna ndagĩka 54 ndĩrenda rĩu gũcarania na mũhotani witũ mũhotani witũ wa ciringi 5,000 nĩwe ndĩrenda gũkorwo ngĩcarania nake oro rĩu njaranie nake oro rĩu. Yes, tũcaranie nake nĩgetha wona twarĩkia ngorwo tũgĩcarania na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Reverend Paul Mwangi nĩgetha akorwo agĩtũnengereria kiugo agĩtũkorwo agĩtũtara mithingi ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko. Nĩ ĩrĩkũ mithingi ya kĩhiko nĩ ĩrĩkũ? Tondũ kĩu nĩ kĩũria tũkoragwo tũkĩũria na nĩ wega twĩyũrie ũmũthĩ, koguo ikaroro hau 22989. Rĩu ndĩrenda gũcarania na mũhotani nĩ hĩndĩ ndĩrenda gwĩka draw na ciringi 5,000 5,000 Kenyan shillings. Na ĩno yekĩka ũmenye no ũhotane nginya haha na ũkorwo no ũhotane nginya ĩrĩa ĩngĩ. Nĩtũgũkorwo tũtigĩtie game ciringi 5,000 ndio nataka kupeana. Sarania na mũndũ wĩtagwo Rispangena Oyo niwe wahotana shiringi 5,000 Rispangena. Tafadhali tuchukulie simu. Hapana, yani wenda kuja Rispa athakire acoka agĩkoma ye nĩ atia we? Hapana, goja Rispangena tuoneka nĩ kũingĩra no konde ndana kĩigua ya mbere. Rispangena baya kiabiria 0727 ekareka na 341 Rispangena.
What is going on? Rispa dokire. Anyway, ore ndirakimenya kana ni gugikoma agikomire utuku na rio ndungikimenya kana areciria hi no imaramari iracarania rake yatumia nao ni makiri maundu maingi. Anyway, Rispa ngena niwe wakorwo agithie na mbia citu cia mbere ciringi ngiri 5,000 Kenyan shillings niwe twanengera muthenya wa umuthe. Riu tutigetie muhotani ungi ucio umwe, tutigetie muhotani ungi umwe no uyu ngokorwo ngikimunengera mbia ciake ikihanda thaa 10. Ririo rigwa ni kwihanda irehanda thaa 10 tigetie ndagika o 10. Riu hau niho ngukorwo ngikunengereria muhotani ucio wa keri na ndirahoya korwa riwe na arikorwo niwe ngena ni agithie nacio Rispa ngena ni athie na cia mbere riu cia keri ndihoka ni wokuoya sawa sawa. Aya gicoka riu ngoka twina mutungatiri Reverend Paul Mwangi niwe gukorwo agitwariria uhoro wigie mithingi ya ihiko sawa sawa. Mithingi ya ihiko ntugukorwo tukiaria uhoro wa mithingi ya ihiko oro riu karoro hao. Yenengwe kayumenya ningenaga unonewe tondo neunje kagawe na ukanyenda ingosiove ilio siako iliandeaga maemalia nyuwaga onangu siako ihumba siothe nowe uheaga moyo naguo niwe waheire niwe ungi ragia ngwe ongethenge hinya wako ndingikara katha kamwe we muthenya ona utuko ni umenyage rira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindaku hoyo tumage gwende muno na nguiguage oe muthenya ona utuko ni umenyage rira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma nikio ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindaku oyo tumage gwende muno na nguiguage irio ciakwa iria ndiaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage gwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba tondu yonjekaga wega na ũkanyenda hingo ciothe na ũkanyenda hingo ciothe ona rĩrĩa ndamenwo na rĩrĩa ndanyararwo Baba ũnyendaga hingo
kionie nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe kwĩndĩngenagio nĩ maũndũ maingĩ no nĩngwenda ũmenyage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa rĩmwe nĩngĩmetarĩ nyama irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩ Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Ndirona Jesu no ajeterere quiero na moko na jera kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro Inooro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwega biũ, nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Edith Wairimu. Rwĩmbo rũrũ no nginya ingĩgũthakĩra, nĩ njũĩ nĩ rwĩmbo rũgũkũmĩrĩria, rwĩtagwo Nitasimama, rwĩmbo rwega mũno, nĩ ngũkũnengereria wega. No rĩu thaa ici rĩ, tuma kĩrĩko nĩ tũkũrĩkanĩire wega, tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri ngugĩte Reverend Paul, aca nĩ Reverend David Mwangi, ti Paul Mwangi. Marĩtwa macio nĩ mandĩcaga merĩ, no rĩngĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana, thaa inyanya rĩu ĩna ndagĩka inyanya, na niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndenda twambe tũnyitane na ndungata ya Ngai, Reverend David Mwangi wa CFF kũrĩa Kawa West mĩtambo-inĩ. Ndungata. Yes. Good morning, sir. Good morning. Uri okuo mwaka mweru, tutiigana kuonana mwaka uyu mweru kana kwani? Mwaka uyu Shohi tutiaranĩirie. Ndiguona no riu ni wega ni ndakuigua na ndaigua wina energy njega ya mwaka uyu. Niguo. Na ni kionereria kiega ati mwaka uyu Ngai ni egũgĩtwĩka maundu mega. Ni horo wa ma. Karibu sana. Uri okuria no urahunjia kuria CFF? No ndirahunjia kuria gwĩtagwo Kahawa West. Na nĩ tũragũcanga itonera gĩtũheire mwaka ũyũ mwerũ Shohi. Nĩguo nĩ ma. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ ti ũhoro wa kawaida. Kĩrĩ ũhoro mwega biũ ũcio. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ma. Kando na challenge na maũndũ marĩa maragĩkorwo makĩgarũrũka. Nĩguo. Ndĩraga andũ ngamera atĩ he indo itahũraga hũndi. Na itiendaga riboti ya mũndũ. Ta irĩkũ icio? Indo icio igĩrĩ ciĩtagwo kĩndũ gĩtagwo change, yes. Na kĩndũ gĩtagwo changamoto, challenge. Yes, Na nĩ cia bata mũno. Na gũtirĩ handũ itangĩũka. Na Ngai nĩ acihũthagĩra na ngoma nĩ acihũthagĩra. Nĩguo. Ona mũndũ nĩ acihũthagĩra. No nĩ ciũkaga gwaka Shohi. Rĩu ũguo tũraheirwo mwaka mwerũ no nginya gũkorwo kwĩna change na changamoto zake. Nĩguo. No Ngai arĩ mwena witũ nĩ tũkũhotana. Rĩu itikĩagĩte no tũthiĩte wega. Nake Ngai no egũthiĩ agĩgĩtwĩkaga wega. Nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Karibu sana, ndenda ũgeithie andũ aya tondũ ũmũthĩ tũrenda twarie ũhoro wĩgiĩ mĩthingi ya kĩhiko kĩega, the foundations of a good marriage. Yes. Na ngũcia nĩ ngũkũgweteire ũguo mũthenya mathaa-inĩ mangĩ. Nĩguo. Na ndoka haha ngũcia nĩ ndathikĩrĩria, nĩ ndamenya nĩ wathikĩrĩria, nĩ wakĩigua andũ Ngai twekire maũndũ maingĩ. Nĩ ndaigua hanini. Nĩ njũĩ nĩ waigua, nĩ ndamenya nĩ wathikangĩrĩria. Ndathikĩrĩria hanini. Na he kĩũria rĩu kĩu kĩrariga. No rĩu kĩu ngwenda tũingĩre hau ona wamba ũtũgeithie ũtwĩre ũtungataga kũ, na ona no ũgĩtũhe namba yaku hau mũndũ ũroya amĩandĩke o tene. Nĩguo. Nĩgetha kũngĩgĩkinya nĩ mũndũ nĩwe ũĩ bata wake na ũĩ harĩa angĩgĩteithĩkĩra. Nĩguo. Mũndũ no amĩandĩkage o tene nĩgetha tũgĩthianga akĩkwarĩrie gwa gĩthererũka. Noguo. Good. Karibu sana. Thank you. Nĩndacokia ngatho mũno Shohi. Nĩguo. O toguo tũrakĩaranĩria Ngai agĩtũhete ũgima wa mwĩrĩ na ũhonokio mwega. Njokere ndĩte njĩtagwo Reverend Mwangi. Na hunjagia na kanitha wĩtagwo Christian Foundation Fellowship. Yes. Rĩu harĩa tũkoretwo tũrĩ nĩ haha Rifaro, Kenyatta Rifaro hau. Mũndũ arĩkia bambu ciothe nĩ kuona handũ he nyũmba nene hau niho tũrathomera. Na tũkoretwo twĩ hau ihinda rĩtarĩ inene mũno tondũ nĩ kĩrabu kĩrarĩ hau kĩratũnengera tũragĩtua kanitha nĩ tũragocera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩguo nĩ ma. Rĩu mũthikĩria witũ angĩgĩũka hau egũka kĩrathimo tũkĩonanaga.
na no tukenere Ngai andå arĩa marekererie no na mũndũ hiũ gĩũkĩte hau rĩngĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa mũrimũ no oke tũkĩhoyaga nĩguo nĩma tondũ Ngai nĩ aiguaga arĩa mamwĩtaga. Amen. Rĩu ici ndagĩtambũrũkia wega mũndũ gwĩtwo Cohi. Tuhe namba nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũikara nayo amĩandĩke oro rĩu, na nĩ nderwo ngũgeithie na mũtumia wĩtagwo wa Kamano. Wa Kamano nĩ ndamuona nĩ thiangaga na hau he mũthuri mũrata wakwa tũkoragwo twĩ nake nĩwe ciamani wa kanitha gwitũ. Mariganĩtie nake hau no kwenda thita kũmũgeithia angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ nĩ ũndũ wa ngumo yake. Nĩ aranjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Karibu sana. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria hihi namba nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngũheana namba no njĩre mũthikĩria ndakahũre na ndakagerie kũhũra rĩu tũrakĩaranĩria. Tondũ nĩyo tũrakĩhũthĩra. Tondũ nĩyo tũrahũthĩra. Nĩguo. Namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332. Nĩ njega ngĩandĩka message kana muthenya hihi no tũkĩaranĩria no ndagĩkĩra ndagakĩmĩhũre nĩgetha tũtigagĩte mawasiliano na mũndũ gwĩtwo Cohi. Nĩguo nĩma. Rĩu ndiagĩkena mũno Cohi na mũthikĩria witũ arathimũ. Karibu sana. Na rĩu rĩ ndiĩ tũkwambĩrĩria tondũ kĩũria na kĩrĩa ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka we nĩ wanyitithania Cohi na mũirĩtu fulani, na nĩ wamera rĩu nao rĩu nĩ ndamũrathima mũrothiĩ mwake kĩhiko kĩanyu. Nĩguo. Nĩ harĩ kĩrĩa atĩ we wĩta mũtungatĩri ũngĩikara ũguo ũrore uge na mũciĩ ũyũ nĩ mũrũgamu wega, gũkũ kwa Cohi nĩ kwagĩrire, na ũrore gwa Cohi uge ũrĩ kai Cohi nake rĩ, mĩthingi ĩrĩa twagĩrĩire kũrora, mĩthingi ĩrĩa ĩrũgamagia kĩhiko, hihi ngĩũria kĩũria kĩu nĩ ĩrĩkũ na what is marriage? Rĩu thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩega mũno Cohi. Nĩguo. No njokie njuge atĩ mũthingi nĩ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩrĩrĩ, harĩa Thaburi 11 mũhari wa 3. Nĩguo. Ndikana wĩna Bible ya Gĩkũyũ hau thome okamũhari kau. Thaburi 13 mũhari wa 3. Thaburi 13 mũhari wa cigana? Wa 3. Mũhari wa 3. 13:3 ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova Ngai wakwa. Thaburi 11 sorry 11 mũhari wa 3. 11 mũhari wa 3. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ, arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ, andũ arĩa athingu rĩu nĩ ciana iria itarĩ innocent iria iroka thutha. Nĩguo. Mekwĩhotera kĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩ kĩhiko gĩothe kana nĩ andũ manyitanire mũirĩtu agĩkorwo akĩrwo oha nguo ikie na hau rũgiri-inĩ, na nĩ ngũgweterera mwena ũyũ kana nĩ kĩhiko gĩa kanitha, Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ mũthingi wa kĩhiko. Tondũ nĩwe waugire atĩ mũndũ nĩagatiga ithe na nyina nĩgetha mambĩrie gwaka mũciĩ. No mangĩgĩcemania mĩthingi ĩrĩa yekĩrirwo nĩ Ngai, mĩthingi kĩambĩrĩria kĩa mbere mũthingi nĩ wendo, na mũthingi wa mbere nĩ Ngai. Nĩguo. Mũige Ngai mbere. Na nyũmba ĩtakwo nĩ Jehova nĩguo maandĩko maugĩte amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Nĩguo. Na hau nĩho andũ mahĩtagia Cohi. Tondũ mũthingi wa mbere nĩ Ngai wambĩrĩria kĩhiko. Na korwo mũndũ wothe no hote kũiga Ngai mbere, na Ngai ndokaga kũndũ ataretwo Cohi. Ngai ndokaga kũndũ ataretwo. Aca tondũ nĩaigire nĩohetwo nĩ kiugo gĩake. Na acũthagĩria kiugo gĩake nĩgetha ahote gũkĩhingia Cohi. Ingiuga atĩ rĩu ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia nĩgetha nyonie mũthikĩrĩria witũ atĩ tũhĩtagia nĩ tondũ wa kwaga gwĩta Ngai rĩ. Jeremia 33 harĩa mũhari wa 3 oigĩte atĩrĩrĩ, njĩta nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ manene we ũtarĩ wona. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo Jeremia ũmenye nĩ kuohetwo. Jeremia nĩ kũgeragĩra maũndũ maritũ.
Riu Jeremia wa mothe agekira hau ri muthikiriria wakwa ri one aragerera maundu maritu tonda ndareta Ngai kihiko-ini nigetha Ngai oke to nyumba itakwo ni Jehova amiaki marutaga wira wa tuhu niguo marutaga wira wa tuhu cohi niguo ihiko nyingi sorry ihiko nyingi ithukite ni tondu andu ni maigire Ngai kando niguo na niwe mwambiriria niwe wekirira muthingi kuma ukiambiriria riu mundu kwenda kihiko kiagirire ri ni ekire Ngai mbere to niwe wari kiambiririo githoma Genesis ni wake wathondekire kihiko akiuga mundu ni agutiga ithe na nyina iyo ni Genesis 2 muhari wa 24 niguo uguo kindu kia mbere kiega muno ni kuiga Ngai mbere na Ngai igagwo na kumwita ucoke kwä roho mutheru watigirwo mundu witwo cio igutire mundu witongoragia mwanadamu ndombetwo etongorie niguo na ringiaria uguo ndiraria to nyonete ti kuma kirikaniro-ini ngona ati kuma mbere kanitha wa mbere wa weru-ini uria watongoragio ni Mutha cohi watongoragio ni Gitugi utuku gia tawa niguo na muthenya magatongorio ni Itu na andu acio Itu ria rugama makamenya Ngai matire ru mathina mbere tondu mehokete Ngai muthe utuku naguo Gitugi kia rugama gia tawa makarugama giathiaga mbere yao Yesu nakioka agikara na arutwo ake kanitha wa mbere miaka 3 akimarutaga agicoka atua guthia kiuga atiriri ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni gutuma roho nigetha mutongoragie niguo na roho mutheru turi ihinda ria roho mutheru riu thina uria munene muno andu ni mariganirwo makaingata Ngai family-ini ciao makambiriria kwiyakira nyumba na hau niho thina uria munene muno cohi ni ndanyita ndikandacokia wega na riria tariu ri ndihageria gwiciria tondu ni gukoragwo na mahitia na nikio angiko ni uthikiriirie thimu iria nguoyaga haha ri ni njiguire igire ta ithatu uguo ndi nguragia mundu atiriri we to ni urakiuga ni mwatiganie na mutumia we ni wekire anga mutumia ndekire anga wa mutuire kihi kia mucia ngandu ndaigua muthuri ucio wakete thingira yes we mahitia maku ri tondu mahitia namo matiaga gukorwo ni maraumira mutungatirire niguo ihindi ria muraikarania na mundu yes hakinya ni hau handu ha gutuithania tondu kihiko ti ati ni all after ati muturaga muthekaga throughout niguo kuri ni hakinyaga hau ni hari guidelines cia uria murabatara gutwarithania na mundu hindi iria you know kwina gathina how you solve those disputes nigetha mithingi ino ekirungare riu kindu kia mbere cohi thengi muno kiuria kiega muno niguo nigetha kihiko gikare na njira iria njega ri he kindu there is power in a communication yes na communication ni kindu kia mbere muno tondu ona ungithoma ibuku ria Isaia imwe mwari wa 18 ri Ngai we mwene ni endete kindu gitagwo communication mawasiliano kwaraniria mundu na uria ungi niguo no ngithoma Isaia yo ni andu ni mehitie hindi iyo na mehia Ngai akiuga ukai twaranirie ona ngikorwo mehia manyu mahuana ta miriaga kara kugutune hari ni ngumurekera twaraniria niguo iyo ni communication cohi na kiria gitumite ndikane uratuigua ndirakuigua ni cohi aha ni hega yes ndirakuigua reke nguhurire o ringi hena riri ciana network iraora kidogo okay no he kaundu iragamba nigetha itige kugamba uguo reke nguhurire o ringi ni sawa uria ringi cohi thank you ati turaria uhoro wigie mithingi mirumu ya kindu gigwitwo kihiko mithingi mirumu ya kihiko na tuna Reverend David Mwangi niwe turaria nake koguo anja yaku na kiuria giaku no njega na no ngene muno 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 ngiigua woni waku
nĩ tondũ ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno kũmenya ona kĩũria gĩaku ũngĩtũria harĩa nĩ tũkũkena, nĩ tũkũigua wega. Yes, ingĩkena mũno ingĩigua kĩũria gĩaku ũkĩũria kĩũria kĩu gĩaku oro hau, nĩ ngũigua ngenete mũno. Reke tũcaranie na mũtungatĩri na ũkĩririkane no tũrathiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi, no tũrathiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi, star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Tũcaranie na mũtungatĩri nawe tũrethana nake tũkũhope nĩ tũkũmũnyitia etha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Uririkana nĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Kau nĩ gwa Changamkia Krisi. Tũmũcarie o rĩngĩ. Tuoneka nĩ tũkũmũnyitia star 236 star 2 hash. Kĩũria gĩaku nakĩo ngũkĩona harĩa ha 22989 22989. Rĩrĩa kũigua kana hello. Yes, rĩu nĩ twacokereria o rĩngĩ mũtungatĩri. Thank you mũno. Ngwĩciria nĩ kanetiwaki gĩkwendaga gũkorwo gakĩrehe thĩna. Na tũthiĩ na mbere. Nĩ tũthiĩ na mbere. Yes, kĩũria kiuma disputes kana hĩndĩ ĩrĩa mũrenda kũrũmia wendo ũyũ wanyu rĩ. Na watũthomera watwĩra atĩ Jehova atwĩraga ona mehia manyu mangĩkorwo me matune ta mĩri ya gakarakũ. Ĩyo nĩ Isaia yugĩte ũguo. Andũ no mahĩtanie makorwo na mehia ta macio, o mũndũ ahĩtĩrie ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ gĩtagwo communication. Yes. Mũikare thĩ mwaranĩrie. Na mũngĩaranĩria no nginya honeke anja tondũ nĩwona Ngai we mwene nĩendete communication. Nĩendete nĩguo. Na nĩkĩo andĩkĩte hau akĩandĩkĩra mũndũ ona angĩkorwo we nĩ ũnjĩhĩirie. Tiga gũikara kũnene ũka twaranĩrie. Yes. Ikũra mũndũ oraga agathiĩ na kũu kũnene. Avana. Ngai nĩ gwĩtana auga come we listen together. Yes. Rĩu nake mũndũ kũngĩgĩa na conflict gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia tondũ auga atĩ ũtitũra kuma Januari nginya December mũgĩthekaga. Nĩguo. Bwana Shohi. Nĩguo nĩ ndanyita. Nĩ twĩ hamwe Shohi. Nginya hau nĩ ndĩrakũigua, nĩ tũrakũigua. Nĩ ũratũigua? Mũtungatĩri. Hello. Ngwĩciria netiwaki nĩyo ĩna thĩna. Reke tũmũcarie na njĩra o ĩngĩ. Ngwĩciria network ya hapa inaleta shida. Tũgũkorwo tũkĩmũcaria na kĩndũ gĩgwĩtwo na thimũ ĩno yakwa. Tondũ rĩu ndĩrakĩona harĩa hena shida, harĩa hena ga problem. Reke tũmũcarie na namba ĩno yakwa rĩu yakwa ya direct. Tondũ rĩu haha twathiĩ ũguo tũtirathiĩ wega. Pana haiendi mzuri hii na tupeleka bio, lakini wacha tumutafute na hii ingine ngetha maũndũ makorwo me sawa. Tagwo Reverend Mwangi, David Mwangi twĩ nake tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩthingi ya kĩhiko kĩrũmu, mĩthingi ya kĩhiko kĩrũmu, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tuthiĩte oro wega. Mĩthingi good twakũnyita o rĩngĩ. Reke rĩu tũthiĩ na mbere na ĩno ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩratũgũithia. Ngwĩciria kwĩna gathĩna ka network. Nĩ ndahoera thimũ ĩyo ĩnyite wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha twarĩrie andũ a Ngai na nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame. Amen, amen. Nĩ Saitani ũtarenda andũ mamenye hitho. Rĩera rĩthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũnyitane. Amen, amen. Karibu sana. Wakorwo watwĩra ũhoro wĩgiĩ communication. Communication. Yes. Communication nĩ njega mũno. Nĩguo. Na nĩyo ĩtũmaga, na nĩkĩo ndagwĩte ũhoro wa Isaia atĩ Ngai nĩendaga andũ ma listen together. Na mũndũ angĩhĩtĩrio mũno na ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo pia
Mathayo kindu 18 ri o haria ungithoma bwana Shohi muhari wa 15 guikuruka ri Mathayo 18 muhari wa 15 no iraria horo wa kindu gitagwo communication iraria atiriri na muru wa thoguo angikwihia ri thie umuonie rihia riake mwidundu inyueri iyo ni point uthie utekwenda guthie kuga kuri mami wanyu kuga kuri mutungatiri kuma kuri murata muikare the listen together muonie mahitia make negacoke kauga na angikuigua ri ni mwacokaniriria na muru wa thoguo angikuigua ni mwacokanwo ni mwacokanwo ni hagia thayo riu ni hagia thayo ucio riu eheria kiugo muru wa thoguo wikire mutumia ni mwacokanwo niguo na muture no wathi na mbere bwana Shohi communication yegiaga ri no nginya hagie kindu gitagwo kurianira nguru thigi eho na communication yegiaga tondu andu ntakuhitania mahitania ri niguo mundu na muthuri mahitania ri iria gikaga kuhitania kuu guthiaga na mahoya kwaga gucokerio mahoya ni Ngai niguo kuhitania kuu kugiragia magongona to twititwo ni Ngai turutage magongona we according to that we serve him twititwo ni Ngai mutungatagire niguo thino tutikwete guikara uguo Shohi ona hinde mundu ahikania ri na ahikane guthie athia guciara nigetha ahingie kio kia Ngai na in fact tukiaria ciugo icio Shohi andu mahitania magikugucia especially muthuri angia gutia mutumia wake na mutumia tondu igerio ria muthuri ni kwaga gutia niguo igerio ria muthuri ni kwaga gutia mutumia igeria ria muthuri ni kwaga gutia mutumia kumwenda gutia kana kumwenda kwaga gutia kana kumwenda riu ni igerio inene muno niguo na koguo ni agerie muno ni ageretie muno na mandiko ni maugite kwanza muthuri ahoe ugi guhota guikana mutumia ti mbeca kana ng'ombe ahoe ugi ugithoma gikuyu kiria kihuthu ri ugithoma ibuku ria Petro wa mbere gwiciria ni 7 ri tathoma hau na gikuyu kiria kihuthu tiga kiria kiru kiria tuthomaga thiaga na mbere ni ndahona ongiroraga uguo ri ni ngukwira no muthe tuguthoma mandiko maingi muno nigetha tuhote guthondeka micii nigetha point iyo ingire he mundu uroria atiriri haha na SMS ati tia nini ta andikite ati ambia pastor sio wadogo kama disciples wa Jesus mmoja akikusumbua unachukua mwingine ukisonga leo ni tugucoka tuthoma maraki nigetha njokerio cio nyitite thimu na kiguoko kumwe ni kĩo ũraigua ngĩthiĩ kahora ndũkaigue thĩna First Peter gwĩciria ũgĩthoma First Peter rĩ mũhari-inĩ wa 3:7 First Peter 3:37 3:7 kidogo First 3:7 aya irauga atiriri oguo toguo na inyue athuri oguo toguo taguo na inyue athuri turaniai na atumia anyu kuringana na uria muĩ ari wega turaniai na atumia anyu kuringana na uria muĩ ari wega thina mbere na mutiage mundu wa nja tondu wa uria atari nona kindu kia mbere tondu wa uria atari na hinya wa mwiri ta inyuĩ ndikoka hau thutha erauga atiri na mutiage mundu wa nja atumia tondu mundu igerio ni kindu igerio riria inene muno ria muthuri niko ungiona akiandikirwo mutiage ri ni kuga ni tugeragio rimwe kumena tondu ni andu ahuthu ukaigua ni wanyarara tukamamena kana kumanyarara ukamanyarara riu ungiona Bible ikiandika mutiage ni kuga ati riu ni igerio rigeragia athuri niguo uguo mundu ni abatie kugeria juu chini agerie gutia
mutumia wake kwanza ukithoma version nyingi yugite ati nyinyi wazee nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili muikarage na ugi muikarage na ugi ona niho ngwenda guthoma na Bible haha na no wega thoma ringi mundu ria kunyita gwatiriri oguo noguo ona inyui athuri mwagireirwo ni guturania na atumia anyu na njira ya ugi mwagirire guturania na atumia anyu na njira ya ugi na atira gutu mutigane aca ni wikare nake na njira ya ugi na hati mbeca kana ng'ombe avana kana ngari ungikona kindu ngai arakiro ikana kio na ugi ni kuga ati ni kindu very delicate ni kindu kihuthu ni kindu kingi funjuka rimwe ni kindu ungihitia guikara nakio na njira ya uritu kana wana ni giguthuka ni nona urero uikare na ugi niguo na hani kio tubataraga kuhoya ugi tondu umenye mundu uyu areretwo ni mithingi ingi ya kwao mucii na yorereirwo kungi niguo na ni mwanyitithanio ni ngai to ni ngai ugire mutumia muthuri ni agatiga mwanake ni agatiga nyina muthuri na mutumia nake atige ithe nyina na ithe manyitane mambiririe gwaka mucii na nuona urero uikare na ugi niguo koguo haha ngiaga ugi no nginya kugena conflict na nikio turacoka mandiko-ini getha tutigake mithingi iria itagiriire niguo na ugithii na mbere rauga atiri mukimatiaga nona mukimatiaga yes mukimatiaga koguo ni kuga ati no munyarare niguo ungiona mandiko makio umutie koguo mutumia tondu arehagwo ari muteithia no nginya umutie niguo tondu ni aruti wira hamwe na inyui na tondu matire hinya niguo ati matire hinya cohi matire hinya koguo no tumaire to matire na hinya that one niguo matire na hinya mwingi ni mandiko Bible na rauga wa mwiri ta inyui igakiuga atiri ningi tondu muri agai hamwe na hamwe atumia anyu akiheo kia utugi wa muoyo haya ikarikie kuga atiri njohi ndiki ndathoma kahora ikagai uguo niguo gutikagie undu ungigiriria mahoya manyu koguo gutiana kungehera kwaga kwendana kungeheria kana kugena conflict kuu gutumaga mahoya ngai ahinge Mungu afunge bingu mahoya matigathire niguo riu koguo ni wega kumenya uikara na mutumia kurabatara ugi na hii dukani wega njoki kiuria kia tuthome Maraki nigetha noguo ni karugano kanene kana rigakuoti handu ha guthoma angikorwo no gakuoti tu atire na thina ungithoma Maraki cohire ngwiciria ni igire kuma 13 wikurukite ni aritie ikauga ati andu mariraga magaita maithori magikayagira ngai nake ngai akarega kuigua mahoya niguo na andu magacoka makoria atiri ndiki gitumite ngai arage kuigua mahoya araga gutuigua niki akauga ati gitumi ni tondu ni urireire mutumia uria wa withe waku ucio wahikirie ukamurira ng'uru ng'uru ndiramenya niki ukiri kwingihuthira nigetha muthikiria witu hote kunyita ni tariri ni ta kumugerera kumugira wara yani gwika kaundu ka wara one riu kiu gigakiria mwathani ahote kuigua mahoya niguo uguo riu ngai akagiria ukarira maithori mugakaira ngai mathina ni mokire no ngai tondu he mirango tuhingite ni undu wa mutumia ucio wa withe waku ucio urireire ng'uru yaikurukani aritie atiriri ni kuri mundu utigarite roho wa guciara ruciaro gwitigira ngai niguo tungithukia muthingi ciana iria tiroka na haiti kumenya ngai witu tondu tungia kuiguana mone uria turatiriti nyina mone uria mutumia aratiriti ithe niguo ona gikorwo ni turahoya tondu turabatara ngai na turathikana tukaruta magongona niguo ruciaro ruria turaciara ni rukurega ngai na ithuĩ nĩ ithuĩ role model kuri ciana icio niguo nake ngai arege kuigua mahoya maitu cohi na thĩ ĩno tũngĩkorwo ndũngĩikara ũtarĩ na ngai ndũngĩikara ũtegũtongorio nĩ ngai rĩrĩraga andũ kanitha atĩrĩrĩ mũthenya wa Sunday niguo thĩinĩ wa ibuku rĩa ngai thĩinĩ wa Thaburi 23 Thaburi tũĩ mũno rĩ
haria muhari wa ithathatũ tugite atiriri ati mercy and goodness shall follow me all the days of my life. Kana wega no tugi ni si kagatia ni ire turashi ni gutura cinyumite thutha matuko makwa mothe matuko mothe. Yes. Ungithoma kile giatumite Daudi andike uhoro ucio nagwite hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Niguo ungiona kiari uguo ri ni wega kura muthingi wo uritu waki ukiwara ati ena mate wega no tugi no igwa iretwo wega no tugi gutura cinyumite thutha. Niguo matuko mothe makwa. Ungirora kitu giatumite augi undu ucio ri ugucoka muhari wa mbere. Yes. Iyo yatwendithirie kagwa atiriri ati Bwana ni mchungaji wangu, Jehova niwe muriithi wakwa, andeithagia kuria kwinya kinduru. Niguo nona gutiri kindu kiagati kuga Jehova niwe muriithi. Riu thina uria andu maregete kana family nyingi igwite ni tondu ni maregete gutua Ngai muriithi. Niguo nio marenda mereithie nio marenda mereithie. Niguo na kuo kuria kwinya kinduru riu matigukiriithio. Jehova ndekumutwara kuu tondu inyu muragitereba na he kindu mekwaga hari ni wega kurwa kiria kirakuma thutha ungitongorio ri no nginya umwo thutha ni kindu kingi. Yes. Riu thina uria twinaguo ithui tandu ri ni turarega gutua mwathani muriithi Ngai witu muriithi. Na kuriithio ni kuga atiri wendo ugitongoria no nginya ufuate instruction ya kiugo nigetha umwo ni irathimo iria Ngai athanite thutha. Goodness and mercy cihote gutufall. Ungenda kumenya mundu ni urora kiria kimumite thutha. Tondu hindi ciothe ungiaka nyumba yaku na muthingi wa Ngai ri no nginya urore nginya ruciaro rwaku ria rukurathimo. No nginya wone ni goodness and mercy no nginya ikume thutha. No nginya tondu Ngai ndatumbite thi tuikare tuteceke. Ni cohi ndirona mundu ni ithu tuhitagiria Ngai. Niguo tungikara muthingi ni haria tuthomire ati mithingi ingithuka na ri andu athire thingu megwika atia. Niguo uguo cohi mwanadamu ri niwe uthukagia mithingi ikiritwo ni Ngai na mundu agacoka kunegena mundu agacoka kuona ndagutirathi wega. Niguo na soluhisho iria mundu agika no gute mutumia akahikio ngi no yo tio mubango wa Ngai. Mubango wa Ngai ni mutumia ucio umwe. Ngai ndathondekete tuhikia atumia ingi. Aikorwo mwe ni ukurema ri ucio acio ingi ni ukuhota. Ndungihota. Ngai athondekete tuture na mutumia umwe. Kuma kiambiriria. Niguo riu cohi kwenda kuga atiriri kurianira nguru ni kindu kiuru muno muno muno. He maundu maingi muno maria matumaga kihiko kinaine na kiage gukorwo kina mithingi mirumu kindu kia mbere ni kiu twaririe horo wa kindu gitagwo communication. Yes. Communication ya bata muno cohi. Undu uria ungi ningi utumaga kihiko kiage gukorwo kirugamite wega. He maundu kugerete kwandika ngono ngoro ni kando na hiki uria kire kirorio atire na thina no sawa. Undu rimwe ukoragwo ugituma kihiko kiagage. Utuonie ni kindu gitagwo communication. Communication, yes. Undu uria ungi ni muthingi wa uria one tuhutirie muthingi na twathoma Bible. Niguo nona muthingi kihiko ni kibati kiroro muthingi kiambire to kindu giothe kia ni kiambagira muthingi mwega. Niguo na nikio ukorwo na courtship nigetha wambe umenye mundu uyu nu wambe ugituirie njira cia mundu uyu itari ate uigue kana rubaru ru ni rukuhota gutonyana. Na wi hau to no akigweta mutungatirire ke ngurie courtship ni tuikare ihinda rigana ate tondu ni ndungi ndanaigua ngimakiuga we've been courting for 5 years. Mundu wirega kwandika handu akandika ati when I court somebody for more than 5 months she automatically becomes my sister. Riu kurigana nawe tondu wewe mundu ugicemanagia na maundu maya ni adviceaga na kendi ria marenda kuhikania kuria kanitha-ini. Courtship njega ni ya ihinda rigana atia? Thengi muno ni kiuria kiega muno cohi. No nyende gwikira atiriri ngiaria horo ucio. Courtship ikoragwo ringi ya gutuiria tumaru tunini. Niguo na ndungihota kumenya mundu hindi iyo. Ina courtship no kugeria tu guthondeka meciria maku kumenya mundu uyu na no njuge hindi iyo tirio njega ya kumenyana. Aca
tondu kaingi na kaingi ukoragwo na wendo wa kwihithanira hindi ya courtship hindi ya courtship mundu ndangihota kumenya mundu tondu andu makorwo mehithaniire mundu ucio ndangenda gukurakaria nawe ndungenda kumurakaria na niĩ nĩnjĩraga andũ ethĩ atĩrĩrĩ rĩmwe wĩrakarithie nĩgetha arute kara yake wega wone karere gakorwo mwĩ nake nyũmba wĩbundithie ona mũkĩrana nĩ mwendanĩte nĩgetha ndũĩ wendo nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ ogo nĩ wendo wa ma nĩ ũkuona mbica ĩrĩa kumĩra hau nĩguo maciaro nĩ ũkũmona oro hĩndĩ o ĩyo tondũ mwona mwatonya nyũmba hau nĩho kara ĩrĩa ĩyo biũ yumagĩra na kaingĩ hau nĩho andũ mambagĩria kũmenyana matonya nyũmba na gũkũ nja no kũmenya mũndũ no ndũmũkũranĩte nĩguo ciugo nĩ nditũ mũno harĩ kũmenya mũndũ na kũmũkũrana exactly rĩu mũndũ na kũrĩa nja ndamũmenyete wega no kũmuona ũngiuga atĩ ũyũ nĩ ndĩmũĩ no kũmũmenya kũu no kũmũkũrana tu oro kũmũmenya tu kũrĩa kwathurana kĩ good yes na smile no watonya nyũmba niho gũkũranĩra mũndũ no mwehumbĩre na mũrengeti ũmwe mũtukanie thithino kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩrĩo mũndũ ambagĩria kwanza andũ matukania thithino mahumbĩre na mũrengeti ũmwe kwisha kuma rĩu hau nĩho rĩu mũndũ ambagĩria kũgarũrũka mwaikaranga mĩeri ya mbere 2, 3, 4, 5 ũndũ akambĩrĩria gũgwĩta we na aragwĩtaga baby wona rĩu ndũĩ kĩu kĩpindi kĩa ina courtship nĩkĩo mũndũ etaga nginya sweet ũgetagwo babe marĩtwa macio matitũraga ihinda inene aca mathiaga kĩpindi kĩa mwaka kana mĩaka 2 wona Ngai amũrathima na kana rĩu gũthia change ĩkambĩrĩria gũka harĩa ngũgweteire cohi nĩguo atĩ he maũndũ mũtũrĩre-inĩ no nginya magathi meyumĩrĩtie change ĩrĩa ĩkambĩrĩria gũingĩrĩra rĩu na yũkaga na challenge tondũ mũthuri mũtumia gĩa kana na kaume kwanza kahua na mũthuri ũyũ kana kahua na kwao mũtumia kaingĩ nĩ wendo nĩ ũgayagwo ũrĩa uma harĩa wa mũthuri ũgatwarwo he kana karĩa nĩguo rĩu ũngĩthaka nĩ kana nĩ yambagĩria kuona tondũ wendo wagaĩrwo harĩa nĩ ũgũtiga rĩngĩ mũtumia nĩ abangĩirwo kaũndũ nĩ mũthuri nĩguo ũgakora nĩ gacereirwo nĩma rĩu hau tondũ mambĩrĩria kũmenyana no nginya mũthuri agĩe na gũkirĩrĩria na ndakae kũnyarara mũtumia ũcio wake nĩguo tondũ hau nĩho kũnyarara kwambagĩrĩria na conflict kambĩrĩria handũ hau rĩu kuma hau no nginya macommunicate na mũndũ wothe etĩkĩre gũsubmit harĩ ũrĩa ũngĩ nĩgetha kĩhiko Ngai ndakae kũingatwo Ngai atũre thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩguo rĩu koguo cohi mĩthingi ya kĩhiko ĩgĩkĩrwo no nginya mũndũ ahoe ũũgĩ wa Ngai ĩyo nĩyo point gĩcohi na wauga nĩ ihinda rĩigana atĩ hau nĩ ũrorĩra mũtungatĩri ihinda rĩa courtship niĩ ndinguga inene kana inini ona ũngĩtũra mĩaka 5 he handũ mũndũ utakamũmenya wega ona ũngiuga ũgũthi 20 ona ũngiuga ũgũthi 20 ndũkamenya mũndũ ũcio itheranie biũ ti wega mũndũ gũcemania ũmũthĩ na mũkĩhikanie rũciũ nĩ wega kũgĩa na time tondũ na Ngai ombire thĩ na thikũ 6 nĩguo na thikũ 3 icio nĩ ithuĩ tuonaga tarĩ thikũ icio 3 ti cia wiki mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 he Ngai na mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe he Ngai nĩguo koguo ina courtship no mũikare ithe mwaka ũmwe mũkĩbanga maũndũ manyu mũkĩaranĩria nĩgetha mwatonya cioneki cianyu mũcihingie mũkorwo nĩ ciakinyanĩra yes good nĩ ndĩgwĩta twarie ũhoro wa courtship ĩika yes tondũ I think it's a big topic on its own surely tondũ nĩ ũrabatara gũtwĩra nĩkĩ mwaka ũyũ wothe tũgũkorwo tũgĩka atĩa nĩ tũrabatara gũthiĩ counseling nĩ tũrabatara kuona mũtungatĩri tawe tũgoka ũgatwĩra ũrĩa tũbataire gwĩka maũndũ macio mothe ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ rĩrĩ cohi thĩinĩ wa Job yugĩte atĩrĩrĩ harĩa ibuku rĩa Job 12 nĩguo warĩ wa 12 atĩrĩrĩ tathomera hanini cohi please Ayubu Ayubu 12 Ayubu ona nĩ thimũ ĩno ĩkire Ayubu 12 ũngĩthoma hau mũhari wa 12 Ayubu cigana Ayubu 12 12 yes ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ũũgĩ atĩ wĩna athuri ũũgĩ atĩ wĩna athuri arĩa akũrũ
na kuraihia matuko nikuo kwene utauku. Gitumi kirega tumanyende tuthome hau ri ni undu ogwo uhoro wa gucaria ugi wa kihiko kiria murenda gutonya niguo onogo nitugwaka twari uhoro ucio njugi atiriri cohi kihiko nikio kiheanagirwo certificate mundu atathiite thukuru utari wa kiambia muthie na ku certificate ukuheo warikia guthoma thoma ni Ngai no thirikari henaga marua ma kuona ati ni mwanyitana niguo na mukahoerwo ni mutungatiri na mukaheo maratathi certificate yake hiko ati ni mwahikania where you are pronounced husband and wife. That one. Yes. Riu muna kumbere gwithigithigi koragwo na kuthi kwiragwo ni ndogo na andu he ndogo rungu hakorwo mwaki niguo nema riu mwaki ucio giakana niguo wendaga counseling na ugi ukoragwo na andu aria mbere yaku maikarite matuko maingi niguo tona nio mena umenyo ndira kurikia njuge atiriri coi handu hau kamwira turi giuka no wega guceria mundu wina experience ya kihiko mundu uri gutaraga na njitikitie hau ni wakorwo na murugamiriri na atitagwo murugamiriri anake no nyende kumera ati no wega guceria mundu wina tumiaka hanini wina knowledge kana gake ni gathiite ringi ta secondary riu ucio ena kaumenyo ena thigithigi oi ingihota guteithia riu gwicira horo kiri hau cohi. Good. Eyo ni topic na ni ngwenda umiandike handu ni turi uka gukorwo tukimirora. Ngai ni akuhe ugicohi. Niguo tareke turikiririe tukirikia ha tondu ndirenda ono gituhoere no tuhe na bori ngiri. Yes. Na kuria kiuria atiriri. Ni kuri githimi kia kuga kihiko giki ni kiegai kana ni kiuru. Ni nguragia andu kiuria kiuwe. Aingĩ arĩa mekunjĩra ũngĩkiuga gĩakwa nĩ kĩũru atĩ nanjikarĩte mĩaka 29 na nyina wa ng'ania ngakĩũria atĩrĩrĩ mĩaka-rĩ nĩ gĩthimi ũrĩa cohi kana mũthuri ũngĩ kana reverend anyitaga mũtumia wake magĩtembea-rĩ na gũkũ rĩngĩ mathiĩ kanitha tukona manyitanĩte guoko kiu ni githimi no uge kihiko kiria ni kiega niki gabiru kau gakoragwo ge kariku niki kingituma riu tawe undore unjire ina cohi you have a very good marriage wina kihiko kiega ucoke orore ungi umwire na muthuri uria cohi ndathire wega uria gwake ti kwega githimi gia kihiko ni kiriku tukirikiriria. Thank you so much. Nikiuri kiega muno cohi na mathaa macio ngane mathira na ihenya mathira narua muno ro hindi point ciroka njega yes no turi tukagia na ihinda ringi kiumia kiria kingi na kiu kingi Ngai ni egututeithia niguo riu githimi kiega fiu gia kuonania kihiko kiu ni kiega ri niguo ni kindu gi wendo uria wa ma na wendo wa madukaga ha kiambiriria-ini avana wendo wa hari wendo ukaga andu marikia gutiga riu wendo uria wa haria murenda nigetha mwendane mwambirie guka nyumba wendo wa ma ukaga mwambirie kumenyana wega mwatonya nyumba tondu andu matonya nyumba niho mamenyanagira niguo wendo wa ma ni ukorwo na gukiraniriria wendo wa ma ni ukoragwo na gutugana tondu ungithoma thiini wa ibuku ria wa Korintho wa mbere 13 wambiririo o inya uthi nginya 8 ni ugukuonia maciaro ma wendo ya gweta ugu nigetha muthikiria kandika handu niguo 1 Corinthians 13:4 up to 8 13:4 up to 8 ironania maciaro ma wendo wendo gutirikiru gutari matunda kiugo giki wendo kina matunda wendo uria witagwo agape no nguthomere ithomera tu please ati Akorintho wa mbere 13 agoma muharini wa cigana wa inya uikuruke inya njikuruke ni hode ekauga atiriri ati wendani ni gukiraniriria that one no anyita wendani ni gukiraniriria ukiranagiriria that number 1 wendani ni riu kwihiko kiria kiega cohi ni gukiraniriria tondu ukiraniria gari itunda ya wendo niguo ina mbere coke kauga wendani ni gukiraniriria ukiranagiriria na ni utuganaga
wendani utuganaga thii na mbere ningi wendani nduri uru nduri uiru wendani ndwigathaga nduri mwitio thii na mbere ningi nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna mwene niguo thii na mbere ona nduri marakara niguo na ndwicokagia athikitari takururira hau nduri marakara na ndwicokagia thii na mbere ningi ndukenagira maundu maria matari ma uthingu no uhoro uria ukenagira naguo no uria wa ma riu no teguthi na mbere muno cohire kihiko kiria kiega ri niguo hau niho kibati gukorwo gikithimwo naho ati wahetirio ni ugukiririria ucio ungi exactly kihiko tuturaga na gukiraniriria wambiriria atiriri cohi gutiri hindi uthakaga kuma Januari nginya December abana na ningi kihiko kiega ni kiria andu guthi na kuria ugicambanagia nducambanagia niguo tuona ukaruta mutumia waku ukathii kuri iniro ugathii ukama kana kuri andu anyu ukamucambia kana ukamwanika social media ndwikaga uguo kwanza riu kuu ni kuri waria uhoro wa kuruta kihiko kianyu ugo mukacambanagiria social media iratangatha urimu niguo tondu kihiko ti kia andu acio renda mamenyera muikaraga riu na nduratuika role model nginya kuri ciana aca kihiko ni andu aria maikaraga thi makaraniria na haria tuguthoma mathayo ngirora mathayo aria tuguthomete 18 haria muhari 15 ri tuthomirio hanini tauga ati mungihitania uthikuonia mahitia makwa tucokanu no ni ikurukite kagwa atiriri ungira mundu wona ni aregoceria mundu ungi uke umwire undiageria kumwaria ndaraigua ni njiraga ndungamira atiriri cohi ni wega thina ukorwo na murata waku murata uria wa ma uthure murata ati mungihitania ri niguo ni uguthii umwire mundu ni twahitania niguo na ndiramuonia mahitia make ndaretikira ndugaikare cohi utari mundu ungithii hariwe na mundu mwega utukiruta hitho cianyu cia nanja niguo na andu matirie kwanikana media ine cohi kihiko gitiria guthi kwaragio kuria media ine aca ona ni njiraga ari ithe witu kana ngeraga atumia tiwega ati gutire ukianeka ciana ciaku kana wina nda gutire ukihurahurwo mbica ndukoragwo na arata hindi ciothe aca na kuri andu merurimi ruru muno na ona kihiko guthii mukiraga kuga maundu manyu ria mureka ti wega niguo ucio witagwo mwitio niguo na he mirango mukuhingura mutekumenya niguo riu kiuga ngera gutiriha ni kuga ati kihiko cohi ni gukiraniriria kiu nikio kihiko kingiro kiu ni kihiko kirugamu na handu harakiraniririo na kurekanira ri ni handu harari na thigithigi no ugacieheria ni tondu wa wendo niguo kihiko kiu ni kirugama na ciana ni ikurugama muthingini uria mwega waharundukiri ucio kiu kiuria wacokia na njira iria itangiuria kingi thank you so much ajeo ri iyo ni njiganu ati wendo ni mukiririria wendani ni uri ukiririria nduri marakara nduri ruturiko ngociria riu ndiroraga riu kihiko na njira mithingi ndona na muonere ungi itaronete kau niko kabiru karia kama riu ri mundu akuhitiria ri nduguika kwanza ugithoma wa Efeso inya mundu gwitwo cohire Ephesians inya guikara ndui wahitirio ni mundu igwa kauru ngoro no karakara niguo yugite atiriri ugithoma muhari wa ki tathoma tu cio tukirikia wa Efeso inya tathoma 26 na 27 tumihari twiritu 26 and 27 tareke thome wa Efeso inya 26 27 26 erauga atiriri mwarakarari mwimenyagirirei mutikanehie ambe tutaririe hau hanini mundu ahitirio ni kaingi muno angirakara na ni tuwe matunda ma marakara uria mekaga niguo andu ingi ni mekorete ugwatini ndu wa marakara ni ndu wa gotho ni marakara menjera-ini tha ici andu ingi ni marerire menjera meka miti niguo ona ni maraigua uria turaria ati warakara wimenyere ndukehie wihia ni kuria TV ukamiringithia thi
kwihia ni kuoya kahiu gatheca mundu niguo warakara wigiririe control your anger. Yes. Ũngĩikũrũka mutathoma kamuhari kau kangi cohi ne karikia kauga na mutikana thuithie riũa mũrakaire rĩu 27 ikauga atiriri ona mutikana rekererie mucukani one kamweke oguo tu. Yes. Oguo hĩndĩ ya mwa apply wendo ri na mwakiranĩrĩria ri niguo ni mwathima marakara gũtirĩ hĩndĩ shaitani angĩona kamweke niguo na hau yauga atĩ na mutikana thuithie na rimwe na marakara niguo ni twĩkĩrĩirwo limitation ya gũtũra na marakara na kũrĩ andũ maikara na marakara nginya mĩaka 2 ya mũndũ thaici cũcũ fulani wĩna marakara ma 1965 yes na marĩo mwĩrĩ na marakara kengwĩrĩ tondũ nĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ rĩ nĩ rũhingũraga mĩrango ya mĩrimũ niguo na nĩ tũrĩka study ya marakara haha rĩmwe mũndũ gwitũ cohi niguo nĩ ma Ngai atũteithie mũno tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩte nĩ mathira. Yes no na nĩ twaria wega. Thank you. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ Ngai atũteithia rĩ nĩngenda twarie ũhoro wa rĩrĩ arata kĩhiko nĩ arĩkũ na thũ cia kĩhiko nĩ irĩkũ? wena point njega mũno cohi. The friends and enemies yes of marriage. Yes. Tondũ hĩndĩ ya cohi ndakiuga nĩ ndahikania rĩ ndĩragĩcera na arĩa matahikanĩtie rĩ nguona hihi ta ingĩkorwo ngĩhĩtia. Iyo nĩ ũhoro wa macohi. Nĩngenda mũno na nĩngũkwandĩkĩra geka message harĩa WhatsApp nĩgetha ndĩkabange wega. Ũgabange wega. The enemies and friends. The friends and enemies. Yes. Kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko. Arata a kĩhiko. Arata na thũ cia kĩhiko nĩ irĩkũ? Good. Ito no nginya kĩũndũ gĩgagĩkorwo kĩna thũ na andũ arĩa ega. Nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Rĩu o rĩngĩ ngũkũhe kamweke gaka kamũira ũtũhoeire ũtũririkanie kanitha ĩkoragwo kũ na ũcoke ũgĩtũhe namba yaku. Nĩndacokia ngatho mũno cohi. Asante sana. Na nĩndacokia ngatho na nĩ tondũ wa mũthikĩria ũrĩa aratũthikĩrĩria. Nĩguo. Niĩ ngĩkoragwo Kahawa West. Nĩguo. Hau niho tũthomaga na mũthikĩria witũ angĩũka na mũthenya wa Sunday Ngai nĩekũmũrathima. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkagĩa kamweke nĩngahota gũtangatha nginya service iria tũkoragwo gatagatĩ-inĩ ingĩkorwo na rũtha. Nĩgetha mũndũ ũkoremwo nĩ gũka Sunday no oke gatagatĩ-inĩ na atũkore. Nĩguo. Nĩ tondũ he bata gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai o mũthenya ũmwe ũkarĩa kiugo kĩa Ngai na ũkagĩa na ũgĩ tondũ tũraria handũ haha. Nĩma. Rĩu nĩngwenda kũhoya nĩgetha njokere namba yakwa. Yes. Na nĩgetha mũthikĩria witũ arathimwo na angĩhũrĩra gwake akĩatwa rĩu tondũ tũkĩrĩ ũtukũ ũgĩũka gũkĩa rĩ. Nĩguo. Thaa ici nĩcio ikoragwo ci njega cia mahoya. Nĩma. Rĩu koguo to wega gũkĩhũrĩra thimũ thaa ici. Nĩguo. Ahũre kuma thaa igĩrĩ na hau ũguo. Nĩguo nĩ hega. Namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332. Nĩndacokia ngatho gĩcohi ũngĩnjĩtĩkĩria no tũhoe. Nĩguo. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrĩ ũtukũ gatagatĩ cirĩ thaa 9 Mwathani nĩtwacokia ngatho Ngai nĩ gũtũhe mweke Ngai twarie kiugo gĩaku tũkĩrekeria rĩera-inĩ Baba nĩgetha Ngai gĩtuĩke ũteithio kũrĩ mũthikĩria witũ mũthenya wa mũthĩ na kĩhiko kĩrĩa wambĩrĩirie gĩtuĩke gĩa kũrũgama mũthamaki wa thamaki. Nĩndagũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno mĩhũrani ya inoro Ngai mwega ĩno Ngai ĩkũhete mweke kũhĩtũkĩra cohi Ngai wa kĩgongona. Mwathani tũĩ kwĩna thĩna kwĩna moritũ maingĩ mũno ihiko-inĩ Ngai na nĩ ũroria nũ ũngĩhota gũciara rũciaro rũgwĩtigĩra Ngai na kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratũbanga na gĩgatũiga mũbango-inĩ waku Mwathani wa tha. Nĩndakũhoya wĩtĩkĩre Mwathani ũrĩa wathikĩrĩrio mũthĩ harĩa huma hathũku Ngai neema ĩrĩa yuma igũrũ rĩa kiugo gĩaku ĩhota gũteithia mũthikĩria witũ Ngai nĩgetha mĩciĩ hone Baba nginya mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo andũ matekũiguana shaitani akona mweke Ngai wa matuinĩ thĩinĩ wa family kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩaku Mwathani witũ igũrũ rĩa mweke watũhe Baba nĩndahoya wĩtĩkĩre kũingĩrĩra Mwathani witũ nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya. Tũkĩrĩkia Ngai ũrathime cohi na mĩtambo ĩno Ngai ũreke tũre Baba na mweke ũyũ Ngai eheanaga
utume mwathani ati inoro Ngai rigia na kibali bururi-ini na nja mwathani witu ni undu wa mweke Ngai muthamaki tuheagwo ni tondu wa kwaria uhoro waku mwega na gutia Ngai wa kigongono ngigatuhe mweke uyu ringi ni tugucokia ngatho na twarie kuringana turia cogia rauga ni twina topic turi aria haha mwathani tuteithie kumiona maandiko-ini nigetha utuke uteithio tukirikiria na cogia murathime akirikiria Ngai witu aria meguka Ngai ona marathime baba makihota gwikira andu aku hinya ni undu ugo ciwari turi aku twacokia ngatho ni mweke uyu mwathani thiini wari turi Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you muno mutungatiri. Asante. Kiria tugugutuma na ngeithi cia ashirika CFF Kahawa West. Niguo. Ukamageithia muthenya wa kiumia. Niguo. Na Ngai agiteithia tukionane kiumia kiria kingi. Ndegi ndacokia ngatho. Thank you, God bless you. Icio nigukinyia wega cohi. Asante. Thank you. Thank you. Ucio tuma nake ni Reverend David Mwangi. Reverend David Mwangi wa kuria kanitha wa CFF kuria kundu gugwitwo Kahawa West na ni muthuri mwega muno gucia ni wakinyitana ni waigua uhoro wa mithingi ya kihiko guciria ukirio mundu mugi ni wanyita kaundu na ni njui ni wakinyita kaundu thakenda riu niyo eno ihandite ina ndagika 3 guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugi no Tana. Good morning, jetago General Shohi wa the Fed. Kuamukira rwimbo gacumbiri rwa Sara K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo gacumbiri rwa Sara K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Uria muti
urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi Nĩ umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitakufa. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, Shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, Shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba ona nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi
Oh yeah, so tumwetaga mudogo to etago Eddie Thwairi Mo rwiboro etago nitasimama rwiboro wega muno rwiro atukinyiria wega riu thaici iri thaa kenda na ndagika 13 thaa kenda na ndagika 13. Good morning guku ni kwa Inoro ni mucio wotugi no tana riri ni ithaa ria muthia ria tabarira ya racuria kiroko giki kia umuthi koguo reke tutwarithanie wega ni ithaa tuhuthagira riri ithaa ria kwarahurana na ni ithaa riega riri nirio ithaa riria ningi ngukorwo ngikinengerana kimanjika gia ciringi 5,000 cia keri cia mbere ni cithire kwi mundu gwitwo Rispangena no kuire ciringi 5,000 citu cia mbere riu ndenda tukorwo tukinengera mundu ungi tondu thaa kenda ina ndagika 50 nigukorwo ngika draw na tukorwo tugita muhotani nigetha tukorwo tukinengerana ciringi 5,000 ingi iria twina cio haha kuma gwa Changamkia Chris. Kireni ndenda wike ni uhanyuke na rwa na nijwe ni ugwika uguo uhanyuke na rwa wingire kuria gwa *236 na ndenda woe thimu yaku. By the way reke nguonie toya thimu yaku. Yes, ambe woe thimu yaku ro riu ndo hinye haria handikitwo phone niho ndirenda thie na ndenda hau uthie nigetha ngunengere ngirici 5 ndatigia already neneanite 5 cithire kwi Rispangena ndenda kunengera na 5 ndenda hinye *236 *2 na hash *236 *2 hash *236 *2 hash ahinya uguo haya hinya karia gakuhura hinya kau gakuhura wahinya kau gakuhura warikia kuhinya kau gakuhura kiuria immediately gikaumira na kiambiririe na Inoro FM utaru ya juria cia handa thaa 10 ginya thinashara cia rucini kwa Inoro FM ni tabarire ri kuyukaga na ni andikite hau hena kigoco rurie-ini ni hari na thereruka riu ni ukioya nja ni thereruka to ni iragiuka oro riu ndori atiriri endu anyita *236 wona wacokia kiuria giaku riu haha nja ni 2 wacokia kiuria giaku haha wacokia the correct answer iragutwara immediately igaguikiria kindu gigwitwo prompt. How prompt ni horekira kindu gigwitwo M-Pesa pin yaku wekira wakorwo warikia gwikira ni uguo kiria riu igwika ni atinia ciringi 100 no ne igitinagia riu 100 riu riaku rimwe ri ni yacoka yakunengera yagutumira message tathi kwa message urore message yambiririe na kiugo congratulations. Yes, yo wakora hau yambiririe na congratulations, you've earned 100 points from Changamkia Chris. Kiri na maundu maingi hau iyo niyo ndiakwira uhoro wayo sawa. So ndenda ugerie nigetha riri ikiuga ni kwihanda thaa kenda na ndagika 50 ndenda kuhura thimu yo thaa kenda na ndagika 50 thaa kenda na ndagika 50 nigukorwo ngigwita we muhotani *236 *2 hash ndoka kuoya thimu yaku oro riu *236 *2 hash. Makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata igikara thenie huroke no ndige thone konyita nyabate tekere makere na hinya
na thutha thuno idengerete koigwata igikara theni euroke no nigetho nikonyita no haya nidirona Jesu no ajetereire quiero Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe mathe na aje nawe mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajetereire na aje ewe moto Leverona Jesu no aje tere namoko namoko namoko
watamaliza safari. Jipe moyo dada, jipe moyo. Inua sauti sema pale kilele, pale kilele, namuona Yesu, anafanya nini, ananisubiri, nami nifanye nini, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, naseme Oh yes, rwĩmbo wega mũno hau rũinĩtwo nĩ Dr. Sarah K. Rwĩtagwo gacũmbĩrĩkana pale kilele, rũgĩtũkinyĩria wega thaa kenda ndagĩka inacio 24, na thengio mũno nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũrana, na no ithaa rĩega rĩa kũguthũka harĩa hachangamkia Krisi nĩgetha ũkiume na kanyamũ. Ndenda ngorwo ngĩtanĩra ciringi 5,000 ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 itigĩtie ndagĩka 10. Thaa 10 saa 10 kasoro dakika 10 nĩ tũgũkorwo ngĩneana kana nĩrĩo ngũkorwo ngĩtanĩra ciringi 5,000. Ndenda mbeca ici ikorwo igĩgũkinyĩra, na ndagĩkwĩra njĩra njega tu no gũthiĩ harĩa ũhihinyagĩra namba kana harĩa twĩtaga phone, ũhihinye star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Hau niho ũgũkorwo gĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩcokia kĩũria gĩaku kĩgiĩ Inoro, na wona wacokia kĩũria gĩaku kĩgiĩ Inoro FM, kĩũria kĩhũthũ mũno, coke wĩkĩre pin yaku. Hau he prompt ĩkumĩra, wona prompt ĩyo yaku yaumĩra, maũndũ maku namo magĩkorwo me sawa. Wekĩra pin yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra point 100 o harĩ kĩũria kĩrĩa wagĩa. Ndĩũka nĩ ũranyita, harĩ kĩũria kĩrĩa ũkũgĩa rĩ nĩ ũkwamũkĩra point 100. Koguo nĩ star 236 star 2 hash, na gĩkũyũ nĩ kuga star 236 wĩkĩre star ĩngĩ, ũcoke wĩkĩre 2 na wĩkĩre hash. Ũgũkorwo wĩgwa changamkia Krisi. Ndĩna ciringi 5,000. Already nĩtũkũneanĩte ngiri cia mbere 5, rĩu ndĩrenda tũneane ndĩrenda tũneane ici ingĩ. Cia mbere ithire na mũndũ ũgwĩtwo Rispagina. Yes, 5,000. Rispagina nĩ wothire nacio cia mbere, rĩu ndĩrenda twĩke draw ya kerĩ ya gũthiĩ na mũndũ ũngĩ o ũmwe, na no korwo nĩwe. Koguo tafadhali star 236 star 2 hash, cokia kĩũria, maũndũ makorwo me sawa. Gĩtawa Talbo nĩ ndakuona mũnene. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo, thengio ranjia ndĩ mwarahũria Mwarimũ Njagoni na wa Kang'ara, ndaĩrwo me mitambo-inĩ mũno. Ngigĩ wa Corai wakwa Nyakinyua, thank you very much. Enda ndĩmũgeithĩrie Njoroge wa Kĩhuyo akiwa na bibi yake na watoto, thank you. Good morning Shohi. Uria Beyonce atĩrĩrĩ, what mood niĩ ndiramenya atĩ what made Clarence Clyde Seedorf to convert from Christian to Muslim. Ona Beyonce no amenye. Rĩu nĩ Beyonce ũrĩkũ nderwo njũrie Mwathani Ngai nĩ mũgũre kano. Aya, hena mũndũ anjera he kũndũ kũrahĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kariobangi Light Industries. Nĩ ngũ-confirm na mũndũ gwĩtwo Sam Njũgũna. Njarahũrĩra ndereba ciothe cia Mororaini nĩ J Bull Junior wa Tulimoro, thengio mũno. Aya, asante sana. Ndona mũndũ gwĩtwo Mwagiza Kayo, thank you brother. Good. Ngigĩ wa Corai, thengio mũno. Njoroge wa Kĩhuyo aranjĩra mĩtambo-inĩ ndĩmũgeithĩrie Dedani wa Kamano. Dedan na wa Kamano, thengio mũno. Jimmy Kihen, asante. Good. Mwagida wa Thibukia ndakuona nawe mũnene ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Aya, sawa nĩ ndenda ngũhe kamweke gaka ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa ũgũre tigiti waku, nĩgetha ngiuga nĩ kũneana ngiri 5,000 rĩ, no ũkorwo no gũkorwo wagũra oro rĩu ikorwo cigũka kũrĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ndona Ruce wa Twana, Shosho Wendo
ajira happy new year shohi niko ndani ya mitambo happy new year. Happy new year na ngwihoka mwaka ni ugakiambiriria wega. Engineer wa Marema thank you muno ndakuona naje na nimekuwa tuned in tangu ulipoingia na show imekuwa poa sana. Mawaidha ya Reverend itajenga wengine heko kwa kazi. Thank you ndakena. Very nice. Betty Mrich thank you muno. Mudogo to Tom Kangethe thank you very much. Ndiramenya niki ukwandikaga wacoka wavuta no ni wega ni ndagikuona muthuri. Ezekiel Igesha thank you muno mwina Mark Adams Nyaga wa Gicovi asante sana. Riu ri gicokererie to ni ndiracokereria oro riu ri ndiroka Joethi Mushiga nona nawe okorwo ni waingira kuria gwa star 236 iyo ndukariganirwo. In fact by the way ndukae kuriganirwo star 236 star 2 hash. Ndoka kuoya thimo yaku njigua urenda kwarahura. Wakire muthenya umwe ta mithenya ringi ngiigua thimu yahurwo na nina bang'eni makiuga marenda manyandike wira ngimoria tena niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩma tondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai
ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩo na kana icoka Ngai nawe tereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtika makio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyuĩka hana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana yoe wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana yoe wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana yoe wakirete ũnyonie wetereri Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Gianni Ndung'u rwĩmbo very nice rwĩmbo rwega na hatirĩ rũtangaja gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũrathiĩte wega na ngagĩkena nĩwe ngakena nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ngakena nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria harĩa hothe ũrĩ thank you very much asante sana ndĩrenda kũigua kana nĩ warahũkire hello good 0722 200 720 0722 200 720 reke twaranĩrie hello Halo. Kwaru atia muthuri? Ubena oru Karibu sana wa furaje. No apajo marima de huko. Gikope gigiri. Nda ukawega. Good. Urenda kwarahura ukiroko giki. Narugire mwaka wega. Ni wa kwararugire wega ndihurũkĩire itarĩ na gathĩna. Twarugire wega. Kalima hore. Good. Kaja hore krea umukera wake otoka bathi. Gitawaru magogo. Mwagi wa beni. Itwacaiwa marigiti. Na kamano. Hamwe na ndama wa karatu. Hamwe na mukera hamwe na Adeyo Mege. Na Johnny Githenya kwa Tiboroa. Hamwe na Paul Midama kwa Subukia. The man kene ukeire. Makora mwaka mweru mwega. Asante. Hamwe na my sister in law na wabene koya. Ile akora kila gari kora gikoyo. Magena kila na mwaka mweru mwega. Asante. Thank you mono. Thank you. Aya, wenu wejetereire ujaririe na ndeterera ujaririe ngikwira gothie kuria gwa Changamkia Krisi enda gukonge kineana shiringi 5,000 already cia mbere ni iguthiete na twakirikanira wega nawe icingi ndenda onawe igukinyire twarikania ni *236 *236 *2 *236 *2 anyuka hau thie hau reke tuneane ici nawe maundu maku magikorwo mesa wingi kuringa 5 gukorwo wi mbere hello Inooro Shohi kwerwo atia Ukina uruda dinu machira muza mukolino karibu sana asante sana tabia jara urajira wake huyo inamegue mwagiwa jogo mudhuri wetu choro mae na wanyoko na kimari na wakanyama makoro mari maikorite Inooro ini macharia muza mukolino dadi nigu asante haya 0722-200-720 0722-200-720 Daria Terere wenu warahukire hello kwerwo atia ne soso wale muru karibu sana soso wale muru die na kaoru amatuko nie ona nie die na kaoru
Mwaka mweru wakwa ni mwega Ngai no anjigite. Pole sana. Watito wasaiya kiuga cucu ndangĩikara atekũgeithania inoro-inĩ. Ambi arathimwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu anjĩkire. Asante. Na njaroga akĩhurio nĩ mũtumia wake. Ataria mũkũrinũ ndamũigua. Nĩndaigua mũndũ gwĩtwo Lucy wa Twana. Wanjai wa Kĩgogo-inĩ. Nĩguo. Ndendani wa Mũkũngi. Na mwanake wakwa gwĩtwo Steve Gĩkaru. Na ũngĩ gwĩtwo John Ngara ũnjĩra ndimũgeithagia. Na andũ othe a kũrĩa gwitũ Ngũirũ iria menge ndakariganĩre. Na Mwangi wa Ruaru. Asante. Aya, thank you. Aya, nĩ thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 39, nĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 39. Twatigaria ndagĩka 10 ngorwo ngĩneana ciringi 5,000 hanyũka harĩa ha star 236 star 2 hash. Munyamarori Ngai ũtengeshaga inamerĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi
ũkĩona nĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩ ũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno hau rwĩmbo rwĩtagwo mũnyamarũri-inĩ rwa Steve Ng'ethe na rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Yes, na he ngari mũthemba wa Noah. Ngari mũthemba wa Noah ndĩramenyithio nĩ ĩirwo kana nĩ aiywo mathaa maya ma ũtukũ. Ngari KCZ 602P. Gari KCZ 602P. Gari muthemba wa Noah na nĩ ya mũthuri wĩtagwo Andrew nderwo ya kana ndamenyithio yakorwo ĩkĩiywo mĩena ĩno ya Machakos. Mũndũ wothe ũngĩkorwo amĩonete ngari KCZ 602P, tafadhali ũngĩmĩona handũ ũramĩona hũra riboti thĩinĩ wa borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nayo. Mwene etagwo Andrew. Yes, ngari ĩyo nĩ Noah, mũthemba wa Noah KCZ 602P. Na nĩ yakorwo ĩkĩiywo kũrĩa mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Machakos. Na Ngai tũkũhoya ateithie ĩkĩoneke. Ũngĩmĩona ngari ĩyo KCZ 602P, mũthemba wa Noah, ũngĩmĩona tafadhali make sure nĩ wakĩhũra riboti thĩinĩ wa borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, tondũ ngari ĩyo nĩ kũiywo ĩiyĩtwo. Yes, na mĩkora ĩno kana mĩkora ĩno ĩkaga ũguo, Ngai nĩ ekũmuona, Ngai nĩ ekũmũrora, nĩ ekũmuona. Rĩu rĩ niĩ ndamenya ndatigia ndagĩka 4 ngorwo ngĩka draw, ndakorwo ndatigia 4 minutes ngorwo ngĩka draw. Yes, ndenda gũkorwo ngĩka draw in the next 4 minutes. Ndenda gũkorwo ngĩka draw nĩgetha tũhũre. Hello Inoro. Ai sohi. Kwero ate JM Menges. Mlima totally moro niko ngangari. Iko wima kabisa hiyo. Hata mimi nasikia hata wewe iko wima kabisa. Na gakena rĩu rĩ. Hey. Karibu sana. Rĩu tukimaikia kuo. Yakĩigua mũndũ gwĩtwo Francis wa mare my friend mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Cecũ warĩ Muru. Bakĩhĩtũka na JM. Otherwise rekejara hore mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti, mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo, mũndũ gwĩtwo wa Kamano, mũndũ gwĩtwo Ruce wa Ciana, mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ wa Mbombo, mũndũ gwĩtwo Maina wa Isiũrũ, mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Hiroshi Kanyoro wa Timboroa, mũndũ gwĩtwo Hilary Studio Moro na Ann wa Moro, na mũndũ gwĩtwo Ithe wa Ngirande tayarĩ Moro na Isaac Kame tayarĩ, na andũ a Moro othe arĩa marigicĩirie ndere kona ciothe 4 marahuke nĩ marahũrwo nĩ JM Menge, Mlima totally molo. Asante sana Mlima totally iko wima. Aya, ndenda gwĩka draw *236 *2#. Na ũthake oro rĩu na ũkorwo atĩ nĩwe ngũnengereria mbia *236 *2#. Ndenda kũneana ciringi 5,000 5,000 Kenyan shillings *236 *2#. Dakoro rĩ wena ndagĩka 2. Hello. Salama sana. Karibu sana. Karibu mara magoke na gofu. Karibu sana wa Gaceri. Ndagwa vile nataka kwa ndagwa je Menge na wetu afraji wa mare hau. Hege na mtumia wakati wa Kamano.
Anyono waki dona John Githenya. Ama karate kakirete muno Peter Githenya na Peter Sherere. Yes. Wa bida enda men emtambo ina jogo waki hiyo na jogo mu watundo. Ogi medicine. Muruto weta deda ina zeuri. Jagasia mania muruto weta Desha papa mkuma mugo na mero wa murugaro. Neguo. Ata naje ni wakano amatunguru. Itawata bona jaga wa thoko. Muto weta wajeni wa giga deke na mzema gijogo. Neguo. Na beni gizi na tito wasa iwa marigiti daikireta muno. Daka na muno shohi witu. Asante sana wajeni. Thank you. Aya *236 *2#. Tunada gikegemwe. Karoge kadro. Karoge sharia muhotani. Wachangamkia Krisi shiringi 5,000. Yes, tukunegerete rispagena riu reke goroge kadro. Kandiga no gishoko kyuga ndokandirika ona ndwe mange twekanya maheni wendo hana mondo ndo enanagia noria wothe woiga ndio ingagia nani ngigutura we mwihokeku nani ngigutura we mwihokeku gitumi kianyene Bona mudenyonge nikumenya tewe ndukandiga Ugetero mode ni wanogyo nenye Bigeda goturo na gatha kamwe Bigeda goturo na gatha kamwe Wehende dano na tawandigire Onanda na igwa kayo tanyendete Nikuona wiroyo wanga indutaga Tiyo irwa ni wendo kori watu No kiugo kiugaga enyurehaga Rumirira kiugo gya kukehinge Babae rumirira kiugo gya kukehinge Gitumi kianyene Bona mudenyonge Nikumenya tewe ndukandiga Ugetero mode Ni wanogyo nenye Bigeda goturo na gatha kamwe Bigeda goturo na gatha kamwe Hakerugo nongo weterera Nongo dhina mbere na gugutungata Nuhari na ihoya gukuhoya baba Dukareke jeterere muno Yohana ruaongi ye maidori Dukareke jeterere muno Ui, dukareke jeterere muno Gitumi kianyene Bona mudenyonge Nikumenya tewe ndukandiga Ugetero mode Ni wanogyo nenye Bigeda goturo na gatha kamwe Bigeda goturo na gatha kamwe Dukareke Oh yes, muhotani wito etagwo Rufus Thiongo. Rufus. Goya gayoyo akorwa kiamukira Rufus tafadhali. Rufus Thiongo. Wewe nike. Rufus Thiongo nike. Watuholerie thimo tafadhali Rufus. Haya wacha tuone kama tapata Yohana rwa udhengerie geshonoko Ukana rwa ongirie maidori Baba Dakare ya moto rire wakwa Nukare
Oh yes, turacaria mundu gwitwo Rufus Thiongo. Rufus Thiongo ucio niwe wakorwo akihetukana ici na nigukwirite ni kuria gwa changamkia Krisi star 236 star 2 hash na wakarura wanyutu na mundu gwitwo Wanjiru wa Fosto onao mari na indo. Rufus Thiongo tafadhali Rufus Thiongo asha ni urahitia Rufus Rufus na niguo nguga ni urakioya asha ndigukua ngorore kende mugerie ringi rimwe just one more time. Rufus tafadhali agiko ni uratuigwa tiga kurenga thimu rumirira kiugo giaku kihingia gitumi kianyene bona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga aya ya mwisho riu tukigeria mundu gwitwo Rufus gaita makana ya kerega guthie Rufus Thiongo shone wagithie na cito cia kere umuthi ndaheana maita meri ndagayania 5 abere yumare ya Rispangena akere athie na Rufus Thiongo riu hatiri ati udonge ona mundu gwitwo Wanjiru wa Fosto ari haha mena mundu gwitwo Karura awanyutu ni magiukona omena indo wakona pesa kana mutire no ngoro ngiuga mwina indo arafu gore ni mehe ndahe ana itari na kuria ati ngode ahenia muthikiriria endo kuona na ningi ndahenaniria cui-ini ya kigoco tondu mwina indo good nehega pesa ciekuo cohi mwina indo kirikanio kihanijwo nikio racaria thank you kuhana atia ni kwega biu uri okuo ni kwega biu ndio ku happy new year uri okuo mwana indo no wi umiti no ndireyumia na mwaka uyu mwaka uyu reke ngwire mwaka uyu no nginya tugie ngerathira mwaka uyu no nginya tugie by fire by force kiria twagire 2025 mwaka uyu tunapata ni mwaka witu mwaka uyu ngai ni mwaka wa double hatire ati kindu kingi ngai ni egutwika wega na eguthia turathimite riu ri ti gukingira uraingira ni kwambiriria riu ithaa ria thereruka nigetha wambiririe wira ni ngoretwo ndi haha officially by the way tondu ira ndina kuona muthenya ucio ngi wari matangatho-ini ndungata akiuga atiriri ndungata ndungata akiuga uyu wira ukanyanga na ningwicira ndaiguite mirugamo miruru yake twi handu twari giikaro na ngakigua ngiruta mirugamo yario miruru githemba kiu na yari na kihoto na no Akarura ni akinyitiriire ro wega akinyite tene nginya no he hindi Akarura muheago rutha ugathie rivu nginya umisage wira we ni wonekanaga we ni wamisita wira arari gukutene na tuofu fani gutire saigwa mwako ni kuchapa kazi kuchapa job kabisa Twakarite ragitwirire ati udongi korja augie gutukura ngira mundu no ni hari ngurani ya kuruta na gutukura alafu akatari wewe turaruta riu hatari ithere karibuni sana thank you muno shohe na shui mwenjega ngai amurathime asante wega na mugitindike ro muthenya wega ameni ngai endari rucio muthenya niguo to tugakionaniro giikaro giki niguo ma na mukimanengere indo ngiri 10 ene good ni hega riu ri nierekei ngoro ngiumagara githemba kiu nake ngai atuonithania rucio ri githe tugucokia tugacokia ngatho niguo cohi thank you have a good day muthikiririo tinde wega ngai akwende na gwike wega tucemanie muthenya wa rucio kiroko gia tene ona ngai enda have a good day.
icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinye na rwoko ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu korona uningere kiama no ndware nginya na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjui na mati ahuthu no angiuthika hinya waku no njoe unjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenye no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu ndirabatara hinya mweru ndirabatara ihutia riaku ngie hinya wa gukwamuka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na withita wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu etagwo Sami Irungu na Sami Irungu ni arakina wega akauga uhoro wigie weru uyu ndikani wake muthikiriria wega wa Karura bigaturarire na thiguku no we ndirari ihinda ria kwinyerekia na ihinda ria gukorwo ati ni ndeima muno nduhana mundu ureima kuima gya kuria niri no njae kuhana no niguo kuri ndireimite muno ndithembe no na ndeto no ndeto njega kejuge nduhana niguo ndirerwo nginya na guku uguo ni weima muno mwana witu ni acio marakuhenia ni weima muno ya ruru na ndukeime ringi acio ri acio ni marakuhenia na mwaka mweru aija na ujire ni ya nigetha ngwire nginya mwiroreri ndirakiigua kiugwa kuu mwiroreri mweno ri ungi aruga mwana witu ni weima muno tugikiria hau riu ningi ari ihinda ria kunyerekio
na nĩ rĩega rĩa kũhoya nĩguo ihinda rĩaku na Ngai rĩa kũmatha Ngai rĩa gũcokia ngatho tondũ reke tuge tarũ mwaka ũcio wakĩhetũka mwaka ũcio wa 2025 twakorwo na mahinda mega na twakorwo na mahinda maritũ no Ngai witũ ndanacenjia atwarana na ithuĩ atuhe mwaka mwerũ na happy new year ona muthikĩrĩria wa Thererũka tũticereirwo gũkwendithĩria rĩu kenjuganie tondũ nĩnjĩ wakarũa nĩ agĩkwendithĩirie Monday mwaka mwerũ wa kĩrathimo nĩguo na nĩ tũrahoya Mwathani atwarane na ithuĩ atwarane na tabarĩra ya Thererũka ikorwo ĩrĩ kĩrathimo harĩ o ũmwe witũ harĩ muthikĩrĩria witũ harĩ Inoro ona harĩ ithuĩ ene na arĩ othe magũkorwo magĩtungata thĩinĩ wa tabarĩra ya Thererũka mwaka ũyũ Ngai witũ arotuĩka wa kũmahe hinya kũmahe ũgĩ kũmomĩrĩria na makĩria favor yake irokorwo ĩrĩ igũrũ rĩa o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo amina amina ti thaa 10 nĩ thaa 10 na dakika 5 good morning na twakiuga atĩ mũthenya wa mũthenya tarĩki 14 nĩ ukuona ũrĩa Ngai witũ aratuĩka wega January nĩ yakinya gatagatĩ itengerete ũrĩa kwagĩrĩire nĩ irabatara ithirange tondũ rĩu nĩ gĩũkaga na maũndũ maingĩ maũndũ mayo nigetha tuingire mweri wa wendo tondu tukuriki mweri wa wendo ri maundu makoragwo mathirite ndirakwarĩrio wanjũ na nduranyona ni nyagiri gukwaria nginya na ciko na ndurona ati riu reke ngwire maundu ma tene rigana nikite ndona wa karusi Jehova ni atuikite wega ameni na riu maundu ma mwaka muthiru muriganirwo mwe na Jeff ndamenya wiharirie kuoya riu ati mweri wa wendo stage o yothe ya muturire tondu we ni ukoragwo bangite maisha maitu makirima maria mangi mothe tukamwira ati mwaka uyu areke utwagirire ihoya ritu no rimwe mwaka uyu ati areke utwagirire muno makiria maruo maria turagirire mwaka muthiru ndakareke tugirire mwaka uyu tondu ni kuri na andu maragirire kirathimo Wanjiru but uria ndikitie kuona muturire ni ati gutiagaga oga challenge ono gikorwo ari murathimi atia gutiaga oga challenge mundu akicamanagia nako haha kana haria twakira Ngai mwaka uyu atuike wega na ni atuikite wega so far so good kuna muthi ni mweri 15 mweri 14 wa Wanjiru ri ndiru kuna Ngai ni atwaranite hamwe na ithui ati ni tuthiite nuthu ya January ni atukihoka ati ona nuthu no ingitigarite thiku ici 15 kana 13 itigarite ri ni egutwarana hamwe na ithui wiki ici ni ekorwe hamwe na ithui ni egutuika murithi mwega na ndari noga gutuika uguo na ndari atuirira ngoro na ndari ahuka na kungi akauga ndegututhikiriria na rimwe ni njikaraga ngarora ngona Wanjiru ti wega witu ti uthingu witu tutikinyaniirie nginya ikiro cia kumwitaga baba witu no na uthingu wake na tha ciake ri tamaka no atuiguaga amen na taru kiroko kia umuthi ni tukuhoya Ngai witu na ni tukumwariria maundu maingi tukumwira mabataro maitu ni tukumwira maria aturenda na mwaka uyu ni tukumwariria tumwihokere mibango itu tukuhoya tu o atuigue atutegere gutu na atucokerie na ni Ngai wa tha nyingi na kiroko kia umuthi tukera muthikiriria witu ageithike haria hothe ari atukamwendithĩria muthenya wa kirathimo kunyitana na ithuĩ rucini ruru rwega reke tuge ti undu wa kawaida aca ni mubango wa Ngai gukorwo gituthikiriria kiroko kiega ni Ngai ubangite it is not by coincidence it is not by chance aca ni mubango wa Mwathani koguo kiria tukuigwa muthenya uyu kiria tukwamukira muthenya wa umuthi gikukorwo kiri kirathimo thiini wa ritwa riake ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ni na nigetwo wa Karura wa Nyuto ni tabetu ikiria tu hanini hari thaa 10 na dakika 8 kuria ugitwariria ugitutumira ndumiriri ya good morning kuria kwa 22989 na kure mwana wa Facebook ya Inoro FM ri watwandikira wega ta wega nituko tukiona ndumiriri ciaku orodumwe na kure mwana wa YouTube ya Inoro FM asante sana tugira magi n aigire kiharo na rwimbo ndukareke njiterere muno ri ithiti hoya karibu sana Itiwe boigire ndukandiga ndugicoka ukiuga ndukandirika
ona muthenyonge nikumenya tewe nukandiga ungetero mothe ni wanogio nenie ingenda goturo na gatha kamwe ingenda goturo na gatha kamwe wehende dano na tawandigire ona ndana igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wanga indutaga zioirwa ni wendo kuri watu no kiugo kiugaga eliurehaga rumirira kiugo gyaku kehinge babae rumirira kiugo gyaku kehinge gitumi kianyene ona muthenyonge nikumenya tewe nukandiga ungetero mothe ni wanogio nenie ingenda goturo na gatha kamwe ingenda goturo na gatha kamwe hakerugo nongo weterera nongo thina mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba dukareke jeterere muno Yohana ruaongirie maithori dukareke jeterere muno ui dukareke jeterere muno gitumi kianyene ona muthenyonge nikumenya tewe nukandiga ungetero mothe ni wanogio nenie ingenda goturo na gatha kamwe ingenda goturo na gatha kamwe dukareke jeterere muno Ngai dukareke jeterere muno Yohana ruaothengerie giconoko ukanarua ongirie maithori ndakareria muturire wakwa ndukareke jeterere muno baba ndukareke jeterere muno ndukareke jeterere muno ui ndukareke jeterere muno Yohana ruaothengerie giconoko ukanarua ongirie maithori baba ndakareria muturire wakwa ndukareke jeterere muno Ngai ndukareke jeterere muno. Amen, amen, amen. Ndukareke jeterere muno Ngai jehereria giconoko jehereria giria maithori jehereria mathina ma muturire wakwa ndukareke mwathani jeterere muno he mundu rahoya tahana arahoya muthenya o muthenya akera mwathani ndirikana hari urahoya ta Ibrahimu na Sarai turirikane na ihinda rĩake rĩgakinya akarathima mũndũ na akamuhe kĩheo gĩake ona rucini rwa umuthi Ngai ena ũhoti wa gũkũhingĩria macio ũrerirĩria Ngai ena ũhoti wa gũkũnengereria kĩu ũrenda Ngai ena hinya wa gũgũcenjeria rũgano rwaku mwaka wa 2026 turerirwo maũndũ marĩa Ngai abangĩte timo ma mwaka mũthiru maũndũ marĩa abangĩte mwaka ũyũ nĩ ma mwaka ũyũ na nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ ma gũtwambararia ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tondũ ihinda rĩu twetereire wakarura gĩkorwo rĩrĩ ihinda very vital nĩ ihinda rĩmwe tũgũaga nĩ ihinda rĩmwe tũhĩtagĩria Ngai nĩ ihinda rĩmwe twĩkaga ũrĩa tũtagĩrĩire gũkorwo tũgĩka
na ihinda riria twikoragwo tukihana ta ciana cia Israeli tugecokia na tukahana ta tukuga ona kaba ugauga ona kaba uketha undu ungi ona kaba ugakorwo ukihitiria mwathani. Koguo ihinda riri ria gweterera muthikiriria, ihinda riri twetereire mwathani atwehererie giconoko, ihinda riri wetereire Ngai akuhe ritwa rieru, ihinda riri wetereire Ngai akurathime na kiu ukoretwo wirireirie, kiu weriragiria mwaka muthiru na gitionekanire na no wetereire. Ihinda riri ni ihinda ria gwihoka Ngai muno makiria, na reke mwaka uyu twihoke Ngai tutari na gwitukania. Agikorwo mwaka muthiru ni twetukanirie, Ngai witu ni watha nyingi, ni ari kuriturekera maita maingi na ithuĩ tugatuĩka gwĩka atĩa wa Karura akwamũkĩra kĩrĩa Ngai atwĩharĩrĩirie na kĩrĩa Ngai atũigĩire. Koguo tũtigetĩkĩre gwĩtukania mwaka ũyũ, tũtigetĩkĩre gũthiĩ na njĩra tũtagĩrĩire gũkorwo tũkĩgera, tũtigetĩkĩre kũhũthĩrio maũndũ na njĩra cigũtũma mũtũrĩre witũ ũtuĩke wa kũraihanĩrĩria na Ngai kana ũkorwo ũiyũrĩte mehia. Ameni, ameni. Na tuiguire tha muno makiria. Nima. Na makiria ciugo cio wakorwo kiuga tondu Ngai agikuruta handu. Korwo Ngai ateithia aria maratuthikiria muthenya wa umuthi na aria merugura mugambo witu muthenya wa umuthi, ati maundu maria hihi mundu angikorwo arekite mwaka muhituku ndakamacokere. O maundu matiganite Wanjiru, o maundu matiganite tu tondu tugithi mbere-ini ya Ngai aroraga ngoro citu, akarora meciria maitu, agataukwo ni ithuĩ wega muno makiria. No ukorwo hihi turekite o tutineka o Ngai angireka tu tutikacokere o undu wothe tu utanamukenia mwaka ucio muhituku, no tugoce ritwa riake muno makiria. O undu wothe utanamukenia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũhũthũ witũ tũrũma wega-inĩ wake, angĩreka mwaka ũyũ tu turugame na twihande wega, tondu ha ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũrũgama na kwĩhanda wega nĩ Ngai ũteithagia mũndũ. Ngai angĩtũiguĩra atũteithie no tũcokie ngatho. Amen, amen, amen. Na he ciugo cingenagia muno muno makiria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2:25 wa Karura, kana ũgĩtũthomere nĩgetha ũcoke gwĩtũhoithie thĩinĩ wa Joeli. Joeli 2:20. Au no turaguthukana no wega nginya muthikiriria kahinguraga hamwe na ithuĩ 2 mũhari wa 25 hau niho turi. Mariko maraiga atiriri ndire mucokeirie kiria mworirwo nikio. Oh my goodness. Miaka ĩrĩa mĩrũmba ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu rĩ, niĩ ndatumire mbũtũ ĩyo ya ngigĩ ĩmũtharĩkĩre. Ati kiria kiurite, kiria kihurunjitwo, kiria kianangitwo, Ngai witu ni atucokeirie. Amen. Turerwo rucini rwa umuthi he favor wari nayo tokorwo nduri nayo ringi. Gwitikirika wari nakuo, ideas wakoragwo nacio cia biacara, opportunities wari na mieke ya kuhingukagira, breakthrough ciari ho, na riu tokorwo citiri ho no ti kuga ati ni ciorire tondu Ngai ni acokagia kiu kiurite na kiu kiiyitwo. Ati marika maraiga atiriri ni ndimucokeirie kiria mworirio nikio, kiria giothe mworirio nikio ndimucokeirie. Miaka ĩrĩa mĩrũmba ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu rĩ, niĩ ndatumĩte mbũtũ ĩyo ya ngigĩ ĩmũtharĩkĩre. Amen. Nimwe Ngai ni ekaga rĩrĩ nigetha kwĩ hĩndĩ twĩyambararagia mũno. Mwini nĩ kiuga nĩkĩ wonire ũkĩriganĩrwo. Rĩmwe nĩ tuonaga tukariganĩrwo, nĩ twamũkagĩra tukariganĩrwo, tukona tarĩ kĩo gitũ mũno, gũthoma gwitũ, kwĩrutanĩria gwitũ, gũcora connection citũciĩtaga atĩa, twĩragwo networking itũ kari mũno, tukariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe ũheanaga, tukariganĩrwo Ngai nĩwe ũtũmaga mirango ĩno ĩkahingũka, mĩeke ĩno ĩkoneka, maũndũ marĩa twĩnamo magatuĩka ma gũtherema, biacara yaku igatherema, mbeca iria ũramũkĩra cigatuĩka cia gũciarana. Koguo rũcinĩ rwega ngĩkorwo mwathani nĩonete arĩ wega, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tugaga mothe mahanĩkaga kwa rĩtwa rĩake. Kiu ũrona kiurĩte
ndugecokie ringi Ngai ni agugucokeria cokerera Ngai na gutiri hindi agikuingata ndahana ta mundu wa karura ati ni akuhitirio muthi na rucio oke harini no ni undu wa kurakara na mwite ori ingikorwo ndinaguo ndikwenda kumurekera nuona na ruo ruria ingikorwo ndinaruo no Ngai witu ndahana uguo ni watha cia mwanya na tha ciake ituraga tene na tene. Reke tucokerere Ngai mwaka uyu. Amen, amen, amen. Tutue matua ma kumucokerera nake ni mwihokeku. Amina. Nake ni agutwika wega. Ni tondu tha ciake ri ikoragwo injiguo o kiroko. O kiroko. Tukireke wakarura tukihoere tha ici na tuhoere muthenya wa umuthi tukihoyagira mibango ira twi nayo mwaka uyu muthani witu atwike wa gutuhe hinya na gutuhe ugi na kureka mieke ino twi nayo itike wa gukinyanira tondu Ngai witu ndahotekaga ndari ahotwo na kiria giothe auga kigie nikigiaga nikionekaga. Amen, amen and amen. Tugitikia na tuhoe nditone gukorwo injaga muno makiria nitwagutia muno Ngai mwega Ngai muigua tha we utwara hurire rucini rwa muthenya wa umuthi watuhe mihumu yaku mukira ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku ni wega muthamaki mwega ni tondu Jehova Ngai ni utuhete gia kuria gia kunyona gia kwihumba ni wega ithe wa kigongona githeru ni tondu amoitu mwathani ni waturehe na ngari thondeketwo na moko ma andu ona waturehe barabara ire mwathani mitino ya nahanika na ngi mwathani magatera mioyo yao ku no ithu ni watukinya ni undu wa tha ciaku Ngai mwega undu ucio ni twagucokeria ngatho ni undu wa guo muthamaki mwega ni wega muthamaki mwega ni undu wa gutuhe kanya gaka ga gukaga mbere-ini yaku gukuhoya na guguthaitha muthamaki wa mari muoyo oro we uteanagiria wagarari witu wa mehia muthamaki mwega oro we tuhagira mehia maitu maria twikite na maria mwathani tungicire tutiikite baba witu ni twagutia muno kiroko kia muthenya wa umuthi amukira ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku ni wega ni undu wa gutuhe kanya mwathani na gaguka gukuhoya baba witu no gacoka mwathani ugatuhingiria uthingu waku no theru waku mwathani ndutwitikiritie mwathani gukaga tu o gugwitaga baba witu no tha ciaku mwathani na thakame ya muruguo Jesu Kristo muthamaki mwega igatuhe kanya kau ni twagucokeria ngatho baba witu ni undu wa kanya kau ni twagucokeria ngatho ni undu wa gutwenda mwathani ona gutuhe muru waku wa muthamaki mwega wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru na riu baba witu we twirite Ngai na ni ngumuhingurira ni twaroka mwathani kuringaringa mbere yaku guthaitha na gugwita tu we wihuirwo ni tha muthamaki mwega tugikuhoya witikire gutwarana na ithe mwathani mweri uyu na mwaka uyu muthamaki mwega itikira mwathani gututongoria thiini wa mibango itu muthamaki mwega na githikirikaniro giaku githeru gitiugite ngoro ya mundu ni henagia mundu muthamaki mwega ithu no tuheneke ni undu tu ithu turi andu muthamaki mwega ngoro citu no ituhenie Jehova Ngai ni tondu ithu turi andu muthamaki mwega indi roho mutheru ndangituhenia baba gitikire gututongoria na undu wa roho mutheru mwaka uyu Ngai itikira mwathani mibango itu yothe kinyanire itha wa kigongona githeru tungikorwo tukiuga maheni tungiuga ithu no tuhote gwitongoria Ngai twaguthaitha witikire kuingira gatagati ga kioneki giothe kiandikitwo na gikandikwo na namba nene muthamaki mwega utwiriire mwathani twandike kioneki gitu na namba nene na ni mandikite mwambiririo wa mwaka uyu Ngai twaguthaitha we mukinyaniria wa iroto na cioneki Ngai gitikire mwathani gutukinyaniria cioneki citu na iroto baba gitikire maundu maria tuguthugunda magacire gitikire mwathani kurathima wira wa moko maitu gitikire kurathima riumagariro na ihundukiro itu Ngai mwega na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku ni twagucokeria ngatho Ngai witu tondu ni twi mwathani oro gwataria matandikite cioneki ciao Ngai ni ukumahe cioneki baba ni twagucokeria ngatho ni tondu ni twi muthamaki mwega aria merungua wa mugambo witu ni ukumarathima ni ukumeka wega baba na githe kiugo giaku gitiatwira wega baba ati kiria giothe kiarirwo ni guka gukiriha muthamaki mwega gitikire gutuiguira tha baba ugiturihe kindu na kingi muthamaki mwega kiria twateire ni undu wa kunyihirwo ni umenyo Ngai kiria twateire Ngai ni undu wa kunana gwitu baba kiria twateire mwathani ni undu wa toro wa kiroho kiria twateire tutakumenya itha wa kigongona githeru twaguthaitha tucokerie tu ni undu wa tha ciaku o turia kiugo giaku githeru kiiga muthamaki mwega we nduri mwathani wa aria ta wi bururi-ini wa nduma ithe witu we ni uhiuhaga na ugacoka ku mwathani kuhingia kiugo giaku Ngai mwathani kihiuhe utucokerie na utuhingirie kiugo giaku Ngai
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuwi muthamaki mwega hatari nganja ati ciugo ciaku ni cia mababa ni tuwi ni utite kiugo giaku muthamaki mwega twaguthaitha tuwe wiwirwo ni tha mwathani witikire mwathani gutucokeria kiria giothe kiari irwo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you ngaito ni gukorwo wi hamwe na ithwe, thank you ngaito ni gukorwo wi hamwe na ciana citu na cimathukuru-ini baba, thank you ngaito ni gukorwo wi hamwe na ithwe mawira-ini baba, na maundu maria mothe tugukorwo tugika muthenya wa umuthi twahoya tutongorie mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ningi Ngai ni tukurugama thenya-ini mwathani ni undu wa atongoria aitu baba, aya Ngai twethurire muthamaki mwega, ithe witu we niwe ungimacenjia na we niwe ungimahe wisdom yaku muthamaki mwega, twakimaneana na kuri we muthamaki ware mari muoyo, na nigetha bururi witu twiturire na thayo Ngai, itikira kumarathima na kumahe ugi waku Ngai, ona ningi kumahe mwathani gugwitigira baba, ona we koguo ngumo gathori-ine gitio ciothe ni ciaku, ni twagutia ni tondu wa mwathani guku watuheire turokage Ngai. Ni thengio Ngai ni tondu makiri na makiri Ngai no marakuhoya mawira no maitu Ngai ni watuheire baba, ni twagutia mwathani giturathimire anene itu muthamaki mwega, turathimire ne kioneki giki Ngai mwega, turathimire aria matutongoragia baba witu kumagia uria munene muno nginya uria munini muthamaki mwega, na aria tuturutanagia nao wira kundu guku Jehova Ngai, turathimire muthamaki mwega, na wona weka uguo yawe no tukumbararia ritwa riaku baba. Thank you muthamaki mwega ni tondu wa mundu wothe mwathani uratuthikiriria, thengi muthamaki mwega ni tondu wa mihumo ya muoyo, thengi the witu tondu ni ugutwikira maundu macio Ngai, ona ungikia gutwikira baba we ugutura we Ngai, ngumo yaku baba igutura urio Ngai muthamaki mwega, ugutura ugocagwo iguru na guku thi baba, ni twagigutia muno ni tondu wa wega waku no tugi waku, na twahoya na macio manini tutikiti orogwata macio tutanagweta baba ni umoi, na ni ugutuhingiria wega-ini waku no amuru gu mesia yashua twahana twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Mahoya mega rucini rwa umuthi ni maguteithio gwitu kumanaga hari Ngai, uteithio witu umaga hari Ngai. Ena daika 26 thaa 10 tugicokereria ni tukurora no guingirite ani tukurora no cio twandikiire ngeithi cia kiroko kia Wednesday, muthi ni Wednesday, umuthi ni Wednesday, hakuhe juga ni Monday na ni ukuona mundu akugira wira Wednesday ri oruka gwako wekega muno haru no amya no rucio Friday kinye awire hega no rucio tu Friday gakoro kinyete. Thank you muno akarura tukwirite muthikiriria witu nkora gwa 22989 na WhatsApp number ya 0722200720. Yes, kure mwana wa Facebook Inoro FM, kure mwana wa YouTube Inoro FM. Asante sana. Tuma na 10,000 nitukukite na 10,000 ona mundu gwitwa Shohinia gukoretwe ra muthikiriria witu ati Wanjiru mena wa Karura mena 10,000 kuma kure wachangamkia Krisi na 10,000 ni besha nyingi muno makiria ciru no igukoro igukuboost handu especially we uratuthikiriria muthenya wa umuthi, especially we rungu rwa mugambo witu muthenya wa umuthi we uraiga ni ukwenda kuona ugaruruku o hanini tu tondu 10,000 no irehe ka ugaruruku kanini tu kuri amwe na kuri amwe ungikorwo ati ndukirihite school fees nona ni guteithiriria ndukirihite rent nona ni gukongerera handu ga shopping no gukiongerera handu tumaguta twa ngari no gukiongerera handu na tutingirigarirwo ni irio cia ngũrwe na ng'ombe na mbũri ito no cirabatara kurio nacio na bia cikuingira ri ona ungiega maundu macio mangi mothe kiugo tumire muciari ri bia cikuingira ri ndigwicia no ciage ha guthie na koguo ni undu muhuthu muno makiria ni undu muhuthu muno makiria kwigwatira mbeca icio mareka ate ciro muthikiriria muhotani wothe aramba koya thimu yake tegwa Karura nyitite yake moko-ini agathie haria ahihinyaga namba agakihinya *236*2#. Warika kuhihinya na wahura namba eno he kiuria giguka kihutanitie na Inoro FM tondu ciuria ciothe iria uracokia ni ciuria huthu muno makiria, ni ciuria uwi anja yacio tondu ni ciuria cirorio horo wigie ceceni ya Inoro FM. Cokia kiuria kiu
warikia gucokia ni wegira na points ciaku ni waigira kuria wachangamkia Krisi ukauga nie ni ngwenda gucokia kiuria kingi ugagicokia tondu guti mundu ukugiritio na gucokia ciuria 10 uria ugwika ni ati wacokia ciuria 10 wina mieke mingi kana wina points nyingi mwena ucio wachangamkia Krisi uyu wacokia 2 onake ti kuga ati ndangeinuka na mbeca onake no ainuke na ciake tugaga kirathimo giaku ni giaku niguo kiria kia wakarura ni giake kiria kia murata witu wi kuria Nyandarua County ni giake koguo tokorwo mbeca cituri nacio na iria ciroka haha na timu Hagaria muthenya wa umuthiri hihi ni wihariirie kuinuka nacio na kuingira na kindu gigwitwo *236*2#. Good, wona wa hura mutaratara ucio ukamenya ati we ni waingira mbeca-ini already na tondu ni mwaka mweru na tondu ni hindi mwaka wa ambiriirie ndigwicie ni turabatara kwambiriria mwaka na maundu ma mwaka muthiru Asa ni tuigire mwaka na gwitikia kweru ni tuigire mwaka na kwa kuga amanga mwaka igithe mothe ndatwira ati kiria giothe kirarirwo muga kiria giothe kirarirwo na nini nyenda kunyita kiugo kiria kiarekererio Shiruni ndi mundu mwa ona miaka yana hau gatene hindi ndaikuagwo ni matatu ri ndari mundu mwe uria wathiaga ndende guikara hau mbere muno makiria ngari-ini ha hendereva na ingionire kavas nona tuvas tu twandikagwo ngari-ini ni ndamenyaga ngai ndanareka ndikone oro uguo aca areka ndikone tondu he kaundu enda kunjariria tondu kiugo kia ngai mandiko maugaga kiugo ari kuo tondu kiugo kia ngai ki muoyo naguo we gukora ati ire tutinathoma Joeli ona kone ndingiathoma Joeli no ngai ekira thiini waku horo ucio ni tondu ni kuri mundu kwenda kwaririo na nie ni ngwenda kwekira kirato kia mundu ucio kwenda kwaririo njira muthikiriria wakwa ati muthenya wa umuthi angikorwo ndukwenda gukorwo gatagati-ini ka andu acio ati indo cio cikurihwo agagwitikia no angikorwo ni ukwenda gukorwo gatagati-ini ka andu acio marerwo ati indo cianyu ni ndaheanite rutha niguo na riu uhoro ucio ndiuga ni nguka kumuriha ni ukinyite muico kindu na kingi bakorwo ni biashara tuigireire cigitu cina ni aguka guturiha wakorwo ni ta mundu wageretie hi mwaka ucio wahetukire na agicokia kiuria ndaheirwo mbeca kiuka ngiuga atiriri ni nguka kumuriha ciana cia witikio ni turarihwo kindu na kingi thiini wa ritwa ria Yahshua Mesia. Amen amen. Akutire kindu akarura kigenagia ta witikio witikio wanatwara andu aingi kundu kuraya muno makiria witikio wanatuma mundu ugukinyite muico akona muthenya ungi niguo mecire make maramwirite gutire na mwihoko ringi agacoka akaregana na ciugo icio tondu icio ciugo cia gukwira gutire na mwihoko ringi we ni wathira we ni uguthira citikoragwo ciumite kuria kwega na citikoragwo cikiuma kuri mundu kuguma mwena uria ati urenderwo wega cindaga gutunina na guconorithia Ngai na ithe tutikwenda guconorithia Ngai witu koguo ithe o ni tukurugama tugwakarura atwira kurugama na kiugo na kurugama na witikio na gwitikia thiini wa ritwa riake. Ngai arotuhe hinya roho mutheru rotuteithia tukahota kumagaraga na witikio. Amen. Etagwo Philip Kimani arauga atiriri ati nie ni njui niwe Ngai nie ni njui ati we niwe Ngai. Tugicokereria tuthome ndumiriri cianyu na 11 yatigaria 28 minutes. Mutungi wa Israeli Loringa yore hinyana ndohotagwo Nyondo wa wako wakunyene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukogosha Ngai monana na mutungi wa Israeli Loringa yore hinyana ndohotagwo Nyondo wa wako wakunyene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukogosha Enjoy niwe Ngai no gutura uri Ngai Ndoinainagio ni maundu kano ka muoyo gionemo Tekanage nyandumaine yukakonde ere oderi Enjoy niwe Ngai
meweruine ĩrĩa wamoirĩire mĩgate tambura okerero oromakueire nyama weniwe ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'ara nĩnjũĩte nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndĩninagio nĩ maũndũ kanua kaguo yũkio nĩmo njĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kunde nĩrĩ ũtheri nĩnjũĩte nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndĩninagio nĩ maũndũ kanua kaguo yũkio nĩmo njĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kunde nĩrĩ ũtheri nĩnjũĩte we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩ kũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩnjũĩte we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩ kũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩnjũĩte nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndĩninagio nĩ maũndũ kanua kaguo yũkio nĩmo njĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kunde nĩrĩ ũtheri nĩnjũĩte nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndĩninagio nĩ maũndũ kanua kaguo yũkio nĩmo njĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kunde nĩrĩ ũtheri ndoa rĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku riki ĩtĩkĩra njoke wĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe nĩondoa rĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku riki ĩtĩkĩra njoke wĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe nĩnjũĩte nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndĩninagio nĩ maũndũ kanua kaguo yũkio nĩmo njĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kunde nĩrĩ ũtheri nĩnjũĩte nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndĩninagio nĩ maũndũ kanua kaguo yũkio nĩmo njĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kunde nĩrĩ ũtheri Amen, amen and amen. Nĩnjũĩ atĩ we nĩwe Ngai. Akigwa rwĩmbo kwagĩra wa Karura na rwĩna ndũmĩrĩri njega etagwo Philip Kimani nĩguo ni atĩ all our needs Ngai nĩ acemanagia na mabataro maitũ mothe na Ngai ena ũhoti wa gũcemania na mabataro maitũ
we urabatara kuhonio Ngai ena uhoti we urabatara mucii Ngai ena uhoti wa gukuhe mucii na to mucii tu ni mucii wina wendo mucii wina thayo mucii wina uiguano we urenda mwathani akwehererie thoni akuhumbe na riri wake Ngai witu wina uhoti uratikaga rimwe ni kuona ithuĩ ene ta tungĩgĩrana kana tungĩonera maũndũ mau no Ngai witu niwe wina uhoti wa gutuhe kindu gĩgwĩtwo muoyo kĩheo kĩa muoyo kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria nginya gũtũgitĩra kumana na mĩbango ya thũ ĩrĩa bangagwo nduma-inĩ ĩrĩa bangagwo hitho-inĩ ĩrĩa bangagwo nginya kũrĩa tũtarakĩmenya na in every situation tũgatuĩka conquerors ahotani tondũ Ngai witũ ndainainagio na kĩ nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ amen and amen and amen. Yes. He tu video mũndũ acemanagia na tũngĩ nĩcio kinyanĩria njũkĩte gũcemania na thutha ũyũ ũkona korwo Ngai akũhingũra maitho wone maũndũ marĩa akũgiragĩrĩria nĩguo ngĩmenya atĩ ti itherũ Ngai witũ nĩ atũgiragĩria maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtonaga ũguo wakorwo ũkiuga korwo Ngai atũhingũra maitho wone maũndũ marĩa akoragwo akũgirĩrĩria mĩtino ya barabara ĩrĩa ngĩgĩcemania nawe you know kũgwa irima kũrĩa ũngĩgũire ukamenya atĩ ti itherũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno magũcokeria Ngai witũ ngatho makĩria marĩa tuonaga na maitho amen tondũ athiaga mbere itũ agatũthikathikĩra marima agatũteithia kũrĩa tũtahotaga kuona na koguo tukĩna itũmi o nyingĩ cirũ cia gũkorwo tũkĩmũcokeria ngatho maita maingĩ o tũgĩthiaga na mbere na kũmũhoya na kũmwĩtĩkia mũno makĩria nĩma atuga mwaka ũyũ tũtigwĩtukania ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na kiugo na ngwĩre gũtarĩ kwĩhitha na ngwĩre ti mwaka ũyũ nĩ itua mũndũ atugaga tondũ wa rĩrĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ũratũra muoyo kana nĩ ũgũkua ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ maitho-inĩ ma Ngai nĩguo na ndũkoragwo ũhithũrĩirio mũndũ koguo gũtirĩ hĩndĩ atĩ tũbatiĩ kuga atĩ rĩu haha nĩho tũgũkorwo nĩ hĩndĩ ciothe Ngai angĩtũteithia hĩndĩ ciothe tũtigwĩtukania na tũmwĩhokage mũno makĩria na tũmenyage ti hinya witũ ti ũhoti witũ ti gũcora gwitũ tondũ ona mwĩhoki ngoro yake rĩ no mũrume nĩguo nĩma mwĩhoki mũndũ rĩ no mũrume amina ithuĩ tauga ũhoro wa gwĩtukania isa no na to ũmũthĩ nĩ matukũ maitũ mothe marĩa tũgũtũra muoyo hamwe na mũthikĩrĩria akauga amina thank you so much kũrĩa gwa 2989 mũrathikĩria akauga wanjũ tatwĩre gwĩtukania nĩ kuga atĩ ũngĩtũgũthathaũra gwĩtukania nĩ rĩrĩ wakarura reke heane na ngerekano na niĩ nĩ ndĩraumbũra Kristo na nĩ ndĩrauga nĩ njũĩ Ngai na nĩ ndĩrauga nĩ ndĩmwĩhokaga na nĩ ndĩmwetagĩrĩra no rĩrĩ nĩ hakinyaga ngakorwo nĩ magerio ta Ayubu ngakorwo nĩ kĩũndũ tu ngona tarĩu mũciĩ wakwa gũtiikairĩte wega ngaikara ũguo ngona biacara yakwa ti njega ngawĩra wakwa ndĩreciria ngona kũrĩ ũndũ ũngĩ ingĩka niĩ mwene ngamba ngaikara thĩ na ngacora wega na ngoha thabarĩ na ngathiĩ gwetha ũteithio handũ hangĩ gwĩtukania nĩ rĩrĩ wakarura nĩ ũrahoya nĩ ũrauga nĩ wetereire Ngai no nĩ ũretha easy way out ya maũndũ nĩ ũramũkĩra mahaki nĩ ũramũkĩra kũrĩa ũrutaga wĩra nĩ ũrageria gũthiĩra mũrata waku wĩra-inĩ kana nĩ ũrageria gũthiĩra mũndũ ũngĩ wĩra-inĩ nĩgetha atĩ we okorwo nĩ promotion nĩ nĩ ciraheanwo we ndũgweterera yaku we ũgũthiĩ gwĩka atĩa kũhijack ciene harĩ kaũndũ ingĩenda mũndũ wothe amenye atĩ Ngai witũ nĩ akoragwo abangĩte mĩtũrĩre itũ na rĩmwe wanjirũ ũrĩa kĩrĩa Ngai angĩenda ũtuĩke he mũini wa inĩra nĩ angenagia mũno makĩria augaga atĩrĩrĩ atĩ ona mangĩnyitana moko kĩrĩa Ngai augaga nĩ gĩaku gĩkoragwo gĩ gĩaku kĩrĩa Ngai augaga nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩkoragwo gĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ no rĩrĩ we nĩ ũgũtua matua ma kũrũgama wega ũguo wanjirũ arakorwo akiuga tondũ it is a personal decision ĩyo ĩkoragwo personal decision na he maũndũ mangĩ mokaga na
tukiuga atia he maundu ona tukiugaga kwa ndore mekete theology kwa ndore mekete research yao he maundu mokaga na kwenyitithania maundu-inĩ marĩa maingĩ ihaki no ũkĩoherwo but the moment waingĩra kũrĩ altars gukorwo ukiruta altars icio tore wakorwo kiuga ati he kundu ngithi nigetha biashara yaku irugame hagibataraga hinya ungi munene muno makiria na ndore hi mana gika theology no magikwira ogwo ndore mana korwo makanitha-ini no makwire ogwo mana cemana na ndutacio na koguo mbere ya gutua matwe ni wega kumenyaga ati ona hindi ria Ngai araiguka takirite ari o hamwe na ithu oho na ria Ngai araiguka jugaga atirire Wanjiru he mahitia magwikora na macio aingĩ itu nĩ twĩkoraga twĩkĩte no mahe mahitia ma gũbanga